Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite oginya mukire minogamite yukaituruthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire.
makenano makiruga iruga mamigose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa
ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24
ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
2025 bila wewe my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you my God. Thank you my Father for all the services in 2025. They are in your hearts my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We say thank you my God for the healing my God that will take place here my Father. Tunasema ni asante Bwana for the gift of healing you have released my God. Dear Lord, we pray that you exceed my God as we get into 2025. We are waiting for more testimonies my Father of healing my God in 2025 my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana for you are releasing the grace of salvation. Tonight my God. Tonight my God. We are praying for the grace of salvation in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana even for the things that you have prepared to do in the altar in 2025 my God. In 2025 my God. My prayer is that dear Lord, you take all the honor and the glory my God. Honor belongs to you my Father. Glory belongs to you my Father. In the mighty name of Jesus. You have made us to be vessels my God, but you are the one to receive the glory. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we are commanding this atmosphere my God to listen to this voice my God, to listen to your voice my God. This atmosphere my God, may it obey you my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunanenea anga Bwana. Tunanenea hii anga Bwana. Usiku wa leo my God. We are commanding it, oh Lord. Dear Lord my Father, that it is going to obey to your voice my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana for the chance you have given us, oh Lord, to serve you my God. 31st my God. December 2024 my Father. We say thank you for that my God. Tunasema ni asante Bwana for those who have already arrived here. I speak a blessing to them my God. In the mighty name of Jesus. We pray for those who are on the way my God. Wherever they are my God. Those who are following us online my God. We pray that dear Lord, you will visit them at the point of their needs my God. We pray for those who are traveling my God. We speak a cover my God. A cover of the blood of Jesus my God. Even as they prepare to meet us here. We rise against any form of accident my God. We rise against any form of confusion my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we are also commanding this light my Father. We are commanding this light my Father. It is going to obey you my Father. Tonight my God, we speak dear Lord, your presence in this place my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We cancel all the agendas of the enemy. All the agendas of the evil one. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We pray that dear Lord, you will walk with us. You will be with us my God. We say thank you for the word that will be shared. We say thank you for the prophetic word that will be shared my God. In the mighty name of Jesus. Even as we continue with worship my God, we pray that dear Lord will be with us. In Jesus' name we do pray and believe. We say amen, amen, amen. Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya lile, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya lili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Uniseme nini, siwezi kueleza Baba, nina kushukuru.
umefanya mengi siwezi kueleza. Baba ninakushukuru, umefanya mengi siwezi kueleza. Baba ninakushukuru, yatenda kwangu ni mengi,
muthĩnjĩri mwega, muthĩnjĩri munene, muthĩnjĩri uri hinya. Turaiga ni wega we utatwirikaga no tatwiragio muthamaki. Turaiga ni wega we Ngai wa ngai ciothe. Turaiga ni wega ni tondu wa hinya waku na tha ciaku na wihokeku waku. Niwe kiambiriria na niwe mwisho mwathani. Kigogona githeru na kigogona kia matu-ini ona niwe riuriro ritu. Riria iraya na iguru kigogona kia matoria mandiko maku moigaga. Nikio turagucokeria ngatho twi thiini wa nyumba yaku. Kuri undu umwe twiriragiria twi mbere-ini yaku mwathani. Naguo ni gutura nyumba-ini yaku matuko matari muthia. Twionagire wega waku na twitwiragirie kirira giaku nyumba-ini yaku. Na uguo niguo wikite muthenya wa umuthi. Urari kiambiriria kia mwaka uyu muthamaki wa thayo. Twikite kirikiro kia mwaka uyu muthamaki wa thayo. Amukira ngatho citu itari githimi. Amukira ngatho citu muthinjiri munene. Amukira ngatho citu kigogona kiama. Amukira ngatho citu tondu gutire na ngai ungi tawe. Turakwambararia na tugakunenehia tondu wi mwihokeku njira-ini imwe na njira ingi mwathani. Twina mwihitwa nyumba-ini yaku kigogona kiama. O uria tugiaga kariko nawe hindi iria mwaka urathirikira na uria ungi urambiriria. Ni tondu muthenya ni ukinyagiria muthenya uria ungi uhoro muthamaki wa thayo. Naguo mwaka wa 2023 werekeire gukinyeria mwaka wa 2024 uhoro. Tugakuhoya muthingi mwega kigogona kiama. Uria utwakaga papa naguo na uria utuhandaga naguo mwathani. Twi njira-ini ciaku na twi njira-ini ciaku kigogona kiama. Tukiugaga niwe Ngai na gutire na ngai ungi tawe. Tutierireirie kugia na ngai ingi muthamaki wa thayo. Ona magaruruka no the makweria muthamaki wa thayo. Ona the Ngai the witu wa matu-ini mataho ni maundu maya na maya mwathani. Ona ria amure kigogona kiama kwahotekani tondu niguo kigo kiraiga. Mahitithio kigogona kiama mahitithio muthinjiri mwega. Mwihitwa uria wihitanagira na ithuĩ twi nyumba-ini yaku Ngai. Urekio urumia wega muthamaki wa thayo. Tondu twagiire kiriko nawe Ngai wa ngai ciothe. Ati watugitira na waturiithia watumenyerera mwaka ucio. Watwika maundu matugi na ithuĩ no tugacoka nyumba-ini yaku. Tukwira ni wega kigogona kiama. Na tukarugama nyumba-ini yaku tukwira ni wega Ngai. Na uguo niguo tureka muthinjiri munene baba. Ona the magaruruka Ngai matigane na ritwa riaku. Ona the magaruruka kigogona kiama muthenya wa umuthi. Na ndirakuhoya mwaka uyu ukinyerie mwaka uyu ungi uhoro baba. Mwihitwa murumu nyumba-ini yaku kigogona kiama. Ati nie ngutwarana nawe Ngai wa ngai ciothe. Ati nie nguthie nawe Ngai wa ngai ciothe. Tondu ni kiriko twagiire nawe muthamaki wa thamaki. Ati matuko mothe maria gutura guku thi no Ngai. Unduragie na tha ciaku na wega waku Ngai. Unduragie na hinya waku na oti waku Ngai. Ndiriagire na ndinyuagire baba maciaro-ini ma nyumba yaku. Njikage Ngai waku utugi waku nduritio niwe nyumba-ini yaku. Ni undu umwe ngoro yaku iriragiria Ngai. Na ndigutigitheria gukwira uguo muthinjiri. Tondu na ndakwirire uguo Ngai wa ngai ciothe. Hindi iria baba witu twambagiriria mwaka muthinjiri mwega. Ati ndi undu umwe tu ngoro yaku iriragiria. Na noguo yendaga kigogona kiama. Ati kaba mothe mangiikara Ngai wakwa. No undurie thiini wa nyumba yaku. Tondu ni kuri na ria na ni kuri na nyuo. Ona riu nditigithiria ndi mbere-ini yaku. Ngukuhoya mwitwa mwega mbere-ini yaku. Waguturia nyumba-ini yaku Ngai. Matuko matari muthia mwathani. Ndionagira mawega maku Ngai. Nditwiragiria kirira giaku Ngai. Awa muthingu Jehova Ngai waria mari muoyo. Ona makombe makihurutana Ngai. Ona njira ikiaga muthamaki wa thayo. Ona njira ikigaragara na ithuke. Nijui undokoirie no wega muthamaki wa thamaki. Tondu ndingitirio ni makombe mwathani. Tondu inya waku Ngai wa ngai ciothe. Wenyenyagia irima na itina ciacio muthamaki. Inya waku Ngai wa ngai ciothe. Ukuaga mundu kindaya ya nginya mogwati-ini.
ngagwetekia ngakwambararia Ngai ati we niwe wari kuo na niwe wikuo ni warari kuo kiambiriria Mwathani ona gitagati Ngai ona na ici turainekereria niwe tugagutia twinyitie tondu ti ugi na ti hinya ti uhoti Muthamaki mwega ti gwika wega tugagukenia Ngai indi ni tha Muthamaki wa thayu na irio twaraga andu aku nacio muthĩnjĩri tugakwihoka makiria na tugakwenda makiria Ngai wa Ngai ciothe nigetha Ngai bara citũ ciothe agacirwaga Jehova kundu tũtoĩ na kundu tũtarĩ Muthamaki tukaimĩraga na ũhotani waku Muthamaki wa thamaki ngerirĩria Baba gũtũũra hema-inĩ yaku na ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku na arĩa othe maingĩrĩte mũromo-inĩ wa nyũmba ĩno no merirĩria mao maratandaia mbere-inĩ yaku ngagũthaitha ngĩgũcokagĩria ngatho tondũ nĩ ũhingagia merirĩria Muthamaki wa thamaki kiugo gĩtwĩraga andũ marahaga mbarathi ciao arĩa angĩ makaraha ngano ya ũrĩa ciarĩte arĩa angĩ makaraha mĩthabibũ ya ũrĩa ciarĩte arĩa angĩ Ngai makaraha motonga mao Mwathani no ithuĩ twĩ njĩra-inĩ yaku Ngai tũrahaga mawega marĩa ũtwĩkĩire Jehova ma gũtũrĩithia na gũtũmenyerera gũtũtuga na gũtwenda kĩgongona kĩa ma tondũ we nĩwe ũĩ nĩ tũbataragio nĩ kũrĩa kũnyua na kwĩhumba mũthĩnjĩri mwega macio mangĩ nĩguo kiugo gĩaku kĩratwĩra tũcarie ũthamaki waku mbere Ngai namo macio mangĩ nĩ mekũbuata kĩgongona kĩao twacarie ũthamaki waku mbere nĩ tũĩ riri waku nĩ ũkũbuata nĩ tũĩ hinya waku nĩ ũkũbuata nĩ tũĩ wega waku nĩ ũkũbuata nĩ tũĩ ũhotani waku nĩ ũkũbuata we wĩ Ngai mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we wĩ Ngai wĩ hinya na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku we wĩ Ngai mwĩhokeku na gũtirĩ wĩhokeku tugagũtĩa tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũtwĩkĩire mũthĩnjĩri mwega tũkaiga wewe mũtheru na wĩ hinya Ngai gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe theria maroho maitũ no theria ngoro citũ nĩ harĩa watũkinyia Muthamaki gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra ũrĩa ũrutĩte wĩra Ngai wa Ngai ciothe ũtangĩrutwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ĩndĩ nĩwe ũrutaga Muthamaki wa thamaki ũgatwendithagia nyũmba yaku o ithaa na ndagĩka Mwathani Ngai ciothe ũgatwendithagia hinya waku Ngai wa Ngai ciothe ũgatwendithagia thayũ waku Ngai wa Ngai ciothe ũgatwendithagia wĩhokeku waku Ngai wa Ngai ciothe ũgatwendagia njĩra-inĩ ciaku Ngai wa Ngai ciothe tondũ nĩwe Mũthamaki wa thayũ tondũ nĩwe kĩgongona kĩrĩa kĩriri tondũ nĩwe wĩ hinya mũno mũthĩnjĩri mwega kĩgongona kĩa ma kĩgongona gĩa ũtugi twagerera njĩra-inĩ ĩno yaku mũthĩnjĩri ĩno Ngai wa Ngai ciothe wonagĩrĩria rĩaku amũrera Ngai kiugo gĩaku kiuga atĩ kwahoteka na rĩamũre matoria mũthĩnjĩri mũnene tũrarĩra twĩ mbere-inĩ yaku ndũkareke tũtorie Mũthamaki ndũkareke tũtorie Ngai wa Ngai ciothe ndũkareke tũtorie nĩ mĩĩrĩ ĩno Ngai ndũkareke tũtorie nĩ merirĩria Ngai ndũkareke tũtorie nĩ kwenda mũno Ngai ndũkareke tũtorie nĩ thĩ Ngai ndũkareke tũtorie nĩ gĩkuũ Ngai ndũkareke tũtorie nĩ mĩrimũ Ngai ndũkareke tũtorie Ngai wa Ngai ciothe tũige rungu rwa mathagu maku tondũ kũu nĩkuo kwĩna wega mũingĩ tondũ kũu nĩkuo kwĩna riri mũingĩ tondũ kũu nĩkuo kwega gwaku Ngai gĩtũteithie tũtũũre gwaku tũtingĩhota gũtũũra Mũthamaki wa thayũ tũtangĩhotithio nĩwe Ngai tũtũũrie nyũmba-inĩ yaku nĩtwagũthaitha Ngai nĩtwagũthaitha Ngai tũtũũrie nyũmba-inĩ yaku
tutwiragie kirira giaku kiuria kwenda tuikare no rio kwenda tuthie Mwathani kigongona kiama kuri maratoranirie muthamaki munene baraga kwiya na mbere na Ngai ina ubite na ndakamuthĩnjĩri ona rĩu no twĩrirĩirie gũthiĩ tũnyite na guoko gwaku Ngai tondũ twaicĩtie kĩrĩma igũrũ tũkona bũrũri wa kĩĩranĩro watũtoranĩria na watũnyita guoko no tũgũthiĩ mũthamaki ngagũthaitha Ngai wa ngai ciothe nĩũrahotanĩire na ndĩragũtũgeria Ngai nĩũragitaraga rũrĩmĩ rũrũ Baba rwakinyĩrĩrio kinyio mũico mũthamaki Ngai gwĩtũingĩyũrĩria Ngai wa ngai ciothe nĩũranyitaga rũrĩmĩ rũrũ ona rĩu nĩkwenda gũthiĩ ũrũnyita Ngai wa ngai ciothe ndikanerumĩre ndikaneyũrĩrie ũnjanĩte ndathimane na ũguo nĩguo ndĩrahoya ũiyũria irathimo rũrĩmĩ-inĩ rũrũ iyũria irathimo rũrĩmĩ-inĩ rũrũ igũrũ rĩa gĩconoko kĩrĩa kĩerekeire ndagũthaitha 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 Ngai wa ngai ciothe ndũkareke thũ itũthekerere ndũkareke thũ itũkenerere ndũkareke gĩconoko Ngai wa ngai ciothe gĩtũhumbe Ngai ndagũthaitha ndũkareke thoni tũhumbe Mwathani mwaka ũyũ werekeire Ngai tũkue na tha ciaku nĩtwagũthaitha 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 Ngai wa ngai ciothe arĩa maratũririe ũthingu mwaka ũcio maratua mĩĩrĩ yao hekarũ theru tondũ nĩguo Paũlũ oigaga kiugo-inĩ gĩaku atĩ tũmenye mĩĩrĩ itũ nĩyo hekarũ theru ya kũruta mahaki marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩwe ona rĩu no tũrenda gũthiĩ mĩĩrĩ ĩno Ngai haleluya ndũkareke kwĩhie Ngai mĩkuetu Ngai ndũkareke arĩa maratogorire mwaka ũyũ Ngai no thingu ndũkareke magwe Mwathani makuetu tũkue Ngai tũkue Ngai tũkue mũthamaki woi twagũthaitha Ngai wa ngai ciothe tũracarenda mĩĩrĩ ĩno nĩ hekarũ yaku ĩgũkenagia na kũrutagĩra wĩra Mwathani kĩrĩa yabatara ũkamĩonia wega waku yabatara ũkamĩonia tha ciaku twagũthaitha Ngai twagũthaitha mũthĩnjĩri nĩ kũrĩ marageririe mararemwo no atĩrĩrĩ mahotithie tu nĩtũragũthaitha twĩ nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩtũũrie ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi tũrarĩria meciria maitũ mũthĩnjĩri mwega we nĩwe Ngai ũrĩa ũnyitaga meciria ma mũndũ na ũgatũma makindĩrie harĩ we matekũhagaiga kana matekwaka ngono nyita meciria maitũ ũmakue kĩndaya tondũ Ngai wa ngai ciothe kũrĩ karĩko tũrĩkanagĩra nawe ũkara mũthingi mwathi wa thayũ wamerirĩria marĩa tũrerirĩria mũthamaki nyũmba ĩrĩa yakagwo mũthanga igũrũ itiyũkage kang'aũranio na nyũmba ĩrĩa yakagwo mũthingi-inĩ mwega nĩenyenjaga twagũthaitha na ndungata ciaku Ngai nĩtwagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai gũtũnyitĩria wendo waku ĩtĩkĩra gũtũnyitĩria mũthamaki wa thayũ ĩkarĩko tũrĩkanagĩra nawe akwara mũthingi mwega Ngai akũrekereria mahoya mũthamaki
tondu mahoya nĩ mohinya wa theru othe. Karĩko ga kũrekereria mũthamaki wa thayũ, hinya wa gũtooria mũcukani. Karĩko ga kũrekereria ũhoti wa kũrũa na ũrĩa mũũru. Karĩko ga kũrekereria kũnyita andũ othe Mwathani, tondũ nĩ ciũmbe ciaku Ngai. Nĩtũragĩkwambararia tũgĩgwĩtĩkagia Mwathani atĩ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mwathani wa athani ũndũ wothe ũgwĩkwo nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ mweke mwega watũhe Ngai. Ũndũ wothe ũgwĩkwo nyũmba-inĩ yaku Ngai, mũndũ wothe ũkũingĩria magũrũ make nyũmba-inĩ yaku, nĩ kana nĩ kũrwara kĩgongona kĩa ma, tũĩ nĩ ũhonanagia Ngai, ũhonanĩtie na tũkona, tũĩ nĩ wĩkaga Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrerirwo tũrabatara wĩtĩkio, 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 nĩguo tũrerirwo tũrabatara harĩ we kĩgongona kĩa ma, ũrĩa ũkũingĩra mũromo wa nyũmba yaku, ona ngoro ĩgũka kũrũgia tu mwaka, tondũ mwaka nĩ wathira. Na gũthaitha ta ndungata yaku ndĩ mbere-inĩ yaku ndĩnyihĩtie, ũmũhingĩrie tu omerirĩria ma ngoro Mwathani. Na gũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, na wothe ũkũrũgama nyũmba-inĩ yaku akĩaria ona akĩina o ũndũ wothe ũrĩa arĩka, Ngai ndagũthaitha ũkorwo hamwe na ithuĩ. Wĩra ũrĩrutwo nyũmba-inĩ yaku, igongona rĩrĩrutwo nyũmba-inĩ yaku, ndagũthaitha ta ndungata yaku, twĩ hamwe na ndungata ciaku Mwathani, ũrĩigua mahoya, tondũ nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia. Nĩ twakwambararia na nĩ twagũtĩĩa, twagũkumia na twakwĩnyihĩria, twagũcokeria ngatho na twagũthathaiya, twagũtĩĩa mũno, twoiga nĩwe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro. Tũkuue kĩndeo tũtware nginya harĩa Ngai tũrĩkinyia mũthamaki, igũrũ rĩa mothe mũthĩnjĩri mũnene, nginya ndungata yaku mũthamaki wa thamaki, ũkorwo hamwe nake mũrĩithi mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 mkono wa Mungu. Haijawa rahisi kufika hapa,
haijawa rahisi. Hata kwa kanisa ni mkono wa Mungu umetubeba, umetubeba, umetubeba. Ni mkono wa Mungu umetubeba, umetubeba, umetubeba. Mkono wa Mungu gaware mwena wako kendo tosia ngoro yako nishingia otire tiga wandaragirio kanjera gatere mona mekekaga nigunyone wega. Amen. Ngai tuikare thĩ ndagĩka ĩmwe. Jesu akumio. Haleluya. Karibuni sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwĩigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Twarĩrio nĩ Ngai, tũtugwo nĩ Ngai, tũrĩithio nĩ Ngai, na tũhingĩrio merirĩria ma ngoro citũ. Tũrĩ o ihinda-inĩ rĩa gũthaitha Ngai, rĩa kũhoya, tondũ no tũĩ wega mũthingi wa nyũmba ya Ngai nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩ mahoya, nĩ kiugo na kũinĩra Ngai na gũtuka mĩĩrĩ ĩno tũkĩmĩhatagĩrĩria gwĩka kwenda kwa Ngai. Ũguo nĩguo Paulo akaugaga nĩ ngũtuka mwĩrĩ wakwa ngĩũhatagĩrĩria gwĩka wendo wa Ngai. Haleluya. Ndĩrenda tũthiĩ maandĩko-inĩ thĩinĩ wa 2 Samuel 23, Samueli wa kerĩ 23. Haleluya. Na nĩingĩhoya arĩa mena twana maikare harĩa ũguo haigwo gĩkondoro harĩa, kana gaku gakome hau ũgakarora gokĩra ũgakoya. Tũtigakĩnoge mũno tondũ twĩna gathabarĩ kanene ga gũthiĩ. Haleluya. Koguo andũ arĩa mena twana no maikare harĩa ũguo raini ĩrĩa gakoma ũgagakomio hau ũgĩgacũthagĩrĩria ũgĩthikagĩrĩria, na Ngai no egũtwĩka wega. Haleluya. Nĩtwakinya namba cia gũtara nĩ 399. Mũraini wa mbere nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, ici nĩcio ciugo cia Daudi cia kũrigĩrĩria. Haleluya. Ici nĩcio ciugo cia Daudi cia kũrigĩrĩria. Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩa kũrigĩrĩria, rĩa kũrĩkĩrĩria mwaka ũcio. Haleluya. Atĩrĩrĩ, Daudi mũrũ wa Jesii ekuga ũũ. Nĩtũrathikĩrĩria andũ a Ngai. We ũrĩa watũgĩririo mũno ekuga atĩrĩ, o we ũcio mũitĩrĩrio maguta wa Ngai wa Jakubu, na akendeka mũno nĩ ũndũ wa gũthugundĩra Isiraeli thaburi. Haleluya. Daudi ũrĩa waitĩrĩirio maguta na ũrĩa wathugundĩire Isiraeli thaburi. Haleluya. Twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, o mũndũ nĩ aitĩrĩirio maguta nĩ Ngai.
tondu korwo nduri muitiririe maguta ona ndungĩigua ũkĩenda kwendithio gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ tondũ Ngai nĩ akwamũrĩte na agagũthura na agakwendithia ũthugundĩre Isiraeli thaburi, ũthugundĩre nyũmba ya Ngai thaburi, nĩ tondũ wa maguta marĩa wũitĩrĩirio thĩinĩ waku. Ũgũthugundĩra Jehova thaburi nakĩ? Ũgũthugundĩra Jehova thaburi na ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai na ũgathĩka nĩkĩo. Werwo nĩ gwĩtĩkia ũkera Jesũ nyongerera wĩtĩkio. Werwo nĩ kũhoya ũkoya maandĩko thĩinĩ wa Mathayo ũkauga Jesũ nyonia kũhoya, nake agakwĩra rĩrĩa ũkũhoya ugaga ũũ. Icio nĩ thaburi ũrathugundĩra Isiraeli. Ũgathomerwo kiugo kĩa Ngai ũkaigua hau ndirahotaga, ũkaigua kĩndũ kĩrakwendithia, maguta marĩa wũitĩrĩirio thĩinĩ waku ũkaigua nĩ ũrendithio kwenda kũgarũrũka, na wenda kũgarũrũka ũgetio ũteithio, ũkaneana guoko ũgateithio kũhotana, ũgoka ũgatuĩria kĩrĩra he Ngai. Njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Tondũ ũndũ ũyũ nĩ wananemera, ndũrĩte naguo nĩ wananemera. Kũu nĩ gũthugundĩra Aisiraeli thaburi, na Isiraeli nĩ rũrĩrĩ rũthure rwa Ngai, na rũrĩrĩ rũrĩa rũthure rwa Ngai rwĩ thĩinĩ wa hema ya Ngai, rwĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ta ũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya! Koguo gũtirĩ mũndũ to Daudi haha tuge atĩ nĩ Daudi weragwo. Mũndũ wothe ũraigua Ngai agatũma matũ maku mahingũke na wũigue kiugo gĩake, akarekereria ũguũrio na ũtaũku, ũgataũkĩrwo nĩ ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai arauga. We ũrathugundĩra Isiraeli thaburi, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wetĩkia ona wĩna mũrimũ mũũru mũno, ona ũtangĩhota kwaria, ona ũngĩconoka gũthi kwaria na ndungata cia Ngai, we ũkiraga tu no maithori maimaga tondũ ndũngĩhota kuuga. Nĩ ũrathugundĩra Jehova Isiraeli thaburi, nĩ tondũ wetĩkia, kuoya wĩtĩkio tu, wĩtĩkie kiugo kĩu werwo nĩ kĩama na nĩ gĩgũgũtwarania na gĩgũgũtwara hanene. Icio nĩ thaburi ũrathugundĩra Isiraeli, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahonio wĩ mũira atĩ Ngai nĩ ahonanagia, na icio no thaburi tũrĩinaga tũkiugaga Ngai nĩ ũhonanagia tondũ nĩ wahonirie ng'ania, Ngai nĩ wohoranaga tondũ nĩ wohorire ng'ania. Kuohwo-inĩ kũrĩa tuohetwo nĩ tũgũthugundĩra Isiraeli thaburi, nĩ tondũ wa kwenda kuohorwo, na kwenda kuohorwo tuoya kiugo kĩa Ngai. Oya ndeto ũcokerere Jehova. Haleluya! Nĩguo maandĩko ma Hosea maroiga wenda kuoya ndeto ũcokerere Jehova, wohorwo nĩ ũrathugundĩra Isiraeli thaburi. Nginyanagia na hau tũkinyĩte, no ũraigua ndarĩ na thaburi arathondekera nyũmba ya Ngai? Mũndũ ũraigua ndarĩ na thaburi arathondekera nyũmba ya Ngai? Ithuothe nĩ tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda. Haleluya! Nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtwendithia. Tũthugundĩre Isiraeli kĩ? Thaburi, nyĩmbo na thaburi. No wĩna thaburi thĩinĩ wanyu? Aine. No wĩna rwĩmbo gatagatĩ-inĩ kanyu? Aine. Ona no harorio no mũrwaru gatagatĩ-inĩ kanyu? Ũcio nĩ ete athuri a kanitha. Haleluya! Koguo kila mũndũ nĩ arathugunda thaburi. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya! Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 2, Roho wa Jehova nĩ kwaria aririe na kanua gakwa, na kiugo gĩake gĩkĩgĩa rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ngai wa Isiraeli oigire atĩrĩ, owe rwaro rwa ihiga rwa Isiraeli akĩnjĩra atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wathaga andũ na kĩhoto agathana na ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai rĩ, agatuĩka ta ũtheri ũrĩa
twĩraga rũcinĩ riũa rĩaratha. Haleluya. Mũndũ ũrĩa ũtuaga cira na kĩho atekuogogania, rekei gwĩtĩkia na kũgwatĩria irĩkie gũtorania thĩinĩ wa ngoro cianyu, tondũ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ, aroragia roho ũrĩa mũthuthĩku. Ngai atuaga cira na kĩhoto, ndogoganagia, na ithuĩ twĩrirĩrie kwaga gũtua cira hatarĩ kĩhoto, tondũ ũcio ũtuaga cira kana agathana etigĩrĩte Ngai akahana ta riũa rĩrĩa rĩrathaga kĩroko. Haleluya. Riũa rĩaratha kĩroko nginya kariũa kau ka rũcinĩ nĩ ũiguaga ũrĩa gekega. Haleluya. Riũa rĩarathaga ũkona nginya indo ciothe nĩ ithakarire nĩ tondũ wa kariũa. Wona watua cira na kĩhoto, wathana wĩtigĩrĩte Ngai, atarĩ gwathana na gĩthũri, atarĩ gwathana na gũthugundĩra Jehova ũgwati, na kũiganĩrĩra igenyo, na kwanjia atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mararĩra maime ũru-inĩ kana maime mehia-inĩ, nawe nĩguo tobokete kuoka. Nĩ hĩndĩ ũracaria mahinda mega ma gũtoboka waganu-inĩ, nĩ hĩndĩ ũracaria mahinda mega ma gũtoboka ũru-inĩ, nĩ hĩndĩ ũregũtha gĩthũri, ndũkwenda cira wa kĩhoto. Haleluya. Twĩrirĩrie Ngai, twathane twĩtigĩrĩte Ngai, tondũ tũkũhana ta riũa rĩrĩa rĩrathaga kĩroko. Haleluya. Haleluya. O rũcinĩ rũrĩa rũtarĩ matu ma mbura, o hĩndĩ ĩrĩa nyeki ya mũmera no yaitĩka kũmera tĩri-inĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkĩte gũgathera wega thutha wa mbura. Haleluya. Na githĩ tũtiroraga tũkona hĩndĩ ĩrĩa kwaura gwathera ũrĩa gũkoragwo nginya kwĩna matu mathaka, igũrũ rĩ ithaka tondũ nĩ rĩathera, gũtirĩ rĩu marurumĩ, gũtirĩ heni, igũrũ nĩ rĩtherire. Haleluya. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga mũthenya ũyũ wa mũico, tondũ twerwo ici nĩcio ciugo cia Daudi cia kũrigĩrĩria. Haleluya. Na ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, ti Daudi ũmũthĩ, tũrerwo nĩmo maũndũ ma kũrigĩrĩria. Wona twathana no thingu, twĩtigĩrĩte Ngai ũrĩa tũkũhana, ũrĩa tũgũthererwo nĩ ũtheri mwega. Haleluya. Ngai amũrathime mũno. Githĩ ũguo tiguo nyũmba yakwa ĩtariĩ ĩkĩonwo nĩ Mũrungu, nĩ ũndũ nĩ arĩkanĩire na niĩ kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene, kĩrĩa gĩthondeketwo wega maũndũ-inĩ mothe na gĩkĩrũmu. Haleluya. Kĩrĩkanĩro, taigai kĩrĩkanĩro. Nĩ arĩkanĩire kĩrĩkanĩro kĩega na kĩrĩkanĩro kĩrũmu. Na kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩrũmu arĩkanĩire, mwarĩkanĩire nake kũ? Kana arĩkanĩire nawe kũ? Kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩega na kĩrũmu kĩha na gĩkũ? We nĩwe ũkũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩrũmu na Ngai waku, wanjie gũcaria ũthamaki wa Ngai mbere, tondũ wona nĩguo maandĩko moigaga mathai ũthamaki wa Ngai mbere, na mwacaria ũthamaki wa Ngai mbere, macio mangĩ nĩ mekũrũmĩrĩra. Haleluya. Ũcarie ũthamaki wa Ngai mbere. Ngai, ũngĩnjiguĩra tha nĩ ngwenda gũthiĩ. Ngai, nĩ ndĩratoranirie mwaka ũcio nĩ ũrathirire itagũtĩra nyũmba yaku. Ngai, ona rĩu nĩ ngwenda gũthiĩ ndũrie nyũmba-inĩ yaku. He hinya wa mwanya, he ũhoti wa mwanya, he mahoya harĩ haleluya. Angorwo ndirathomaga kiugo, Ngai he gũthoma kiugo, Ngai he gũtaũkĩrwo, Ngai he gũtuĩria kĩrĩra, ona ndathomerwo ũhoro ngathiĩ gũtuĩria. Haleluya. Igongona rĩrĩa warutĩrwo, wathĩnjĩrwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai,
mbere-inĩ ya Ngai, nawe ũgakinyĩrĩria ũndũ ũcio na ũndũ wa kwĩhoka Ngai na kũmwĩtĩkia atĩ gũtirĩ kĩrĩma ũtangĩambata. Haleluya. Koguo ngoro gwĩkĩrĩma tũrambataga tũgakinya harĩa tũkanyoroka tũgacoka. Rĩu gũtirĩ gũcoka, nĩ kwambata biũ. Haleluya. Nĩgetha angorwo ũrarĩ mbere, mũbira ndũkagarũrũkanwo ũtuĩke nĩwe rĩu wĩ thutha. Tondũ ingĩkorwo nĩ niĩ ndĩ mbere harĩa ndĩrokaga nyũmba ya Ngai tene, ndĩrahoyaga Ngai, nĩ ndĩrahotaga kwarĩria andũ a Ngai, nĩ ndĩrahotaga gũtuka mwĩrĩ wakwa, nĩ ndĩrahotaga gũtuka meciria makwa, nĩ ndĩrahotaga kũrĩithia rũrĩmĩ ndikae kwĩhia Ngai na rũrĩmĩ, menye niĩ ngĩũĩ rĩu acio matahotaga rĩ akĩrĩ o rĩu. Haleluya. Ndũkae gũtuĩka wa kuorotana na kĩara gĩa kĩmeno, ũthiĩ mbere na ndũkarore na thutha. Ndũkaende kũmenya kana kiugo gĩkĩ kĩrarĩria ũ, uge nĩ niĩ angorwo ti niĩ nũ. Ndũkende kũmenya kana he mũndũ ũngĩ ũrũkaga nyũmba ya Ngai tene. We ũthiĩ na mbere nginya Jesũ agĩre kanitha. Haleluya. Na gũtirĩ gũcoka na thutha. Arĩa marathiĩte mbere gũtirĩ gũcoka na thutha. Arĩa mararĩ na thutha nao nĩ kwĩrutanĩria tũmateithie. Tũtengerete ũguo tũmonagie kamũtĩ ũũ, moke matũkinyĩre. Githĩ itiguo? Tũgatengera kahora mahũma tũgathiĩ kahora, tũgatengera tũkĩmeraga hiũho nyite kamũtĩ. Haleluya. Gũtarĩ gũtigana na thutha. Tũtuĩke agitanĩri na amenyanĩrĩri. Tũtuĩke arorani, tondũ ũguo nĩguo Ngai atwathĩte. Haleluya. Kĩrĩkanĩro kĩrũmu. Haleluya. Kĩrĩkanĩro kĩrũmu gĩkũrũmĩra haha. Merirĩria marĩa wĩrirĩirie kana kwĩrirĩria mbere-inĩ ya Ngai, mau nĩmo mahingaga, tondũ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ngai ndaroraga ithithi. Wamwĩra Ngai, mwĩrirĩrio wakwa no nyũmba yaku, mwĩrirĩrio wakwa no gũtũũra nja-inĩ ciaku, mwĩrirĩrio wakwa no gũtũũrio nĩwe, mwĩrirĩrio wakwa no kũhũnio nĩwe, atĩ ona ũngĩkagĩa ng'aragu, gũkorwo kwĩna kĩndũ kĩrahũnania haha na gĩtiumanĩte na Ngai, ũkaiga nĩ kaba gũkua na ndũrie kĩrĩgĩrĩro. Haleluya. Kaba gũkua na ndũrie kĩrĩgĩrĩro. Koguo tũtigũcenjania mwĩta ũrĩa Ngai witũ atwĩtĩte naguo, tondũ arĩkanĩire kĩrĩkanĩro kĩrũmu na ithuĩ tene na tene. Haleluya. Nawe kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai ũrĩkanĩire nake na akarĩkanĩra nawe, gũtirĩ mũndũ wĩ kĩhoto ta Ngai, tondũ ũngĩthiĩra Ngai ndatigagwo na henwa, akũrĩhaga hau hau. Na gũtungata Ngai ti wĩra wa tũhũ. Haleluya. Na mũmenye tũrĩ o mahoya-inĩ. Haleluya. Twĩ verse K. Verse 5C. Nĩ ũndũ ũhoro ũcio noguo ũhonokio wakwa wothe, na ũkahingia maũndũ mothe marĩa ndĩriragĩria. Haleluya. Wĩriragĩria atĩa? Haleluya. Wĩriragĩria atĩa? Githĩ ndũĩ ũrĩa wĩriragĩria? Na githĩ ũrĩa wĩriragĩria toguo merirĩria Ngai egũkũhingĩria? Tũtikĩrirĩria gũtũũra njĩra-inĩ cia Ngai, na tũrĩrĩaga indo iria njega, tũrĩrĩaga na tũkanyua. Haleluya. Tũrĩonaga maũndũ mega matingĩonwo nĩ andũ, no mwĩrirĩrio wa ngoro yaku nĩ ũrĩhingagio, tondũ ndũgakũrania Ngai na thĩ. Haleluya. Haleluya. Ndũkanyitanĩra na mũcuki wa arĩ na ariũ a ithe witũ, nĩgetha ũcukage andũ arĩa angĩ, atĩ nĩgetha wonwo ũrĩa wĩ mwega. Haleluya. Gũtirĩ mũndũ mwega gũkũ thĩ ĩno. Mwega no ũmwe tu na nĩwe Ngai. Ithuĩ nĩ tha tũiguagĩrwo, tha cia Ngai ciatũkinyĩrĩra tũkoneka ta tũrĩega na tũtiriega. Tũrĩ oru ĩ? Tũtiriega. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũũru, tondũ ona mũndũ nĩ ũkinyaga ũguo ũkaigua handũ ũgakinya ũkaiga na matiga nĩ kũhonoka ũingĩbĩrĩrĩkĩtie hĩ. Haleluya. Tiga nĩ kũhonoka, ona ndingĩrakirĩrĩria maya ingĩrĩ kũna.
no mwega no ungirekio ni tha cia Ngai haigana uguo niguo ungimenya tha iria wiguagirwo ni Ngai. Ungikora wanjitie kuhura andu guku guothe nginya na mateke na makofi ukimetaga ciugo iria ciothe nginya ikananagia ibuku-ini ria Timotheo cia irira cia iheti tungituru muno tugo turu. Haleluya. Turu twetanagwo ni acucu aitu karigagwo riu tutu Ngai mwathani Ngai. Haleluya. Ungitanaga tuma nginya makiria maoguo ungiri muru we ni ngiri muru woi ingiri muru we tiga ni tha na ningenagira tha iria Ngai anjiguagira o rucini o muthenya tondu no huruke no ngome umuthi ndi uguo ndingiuga ndi muhonoku rucini ngoro ni ndiracemirwo ni Wainga. Haleluya. Ndikore mandaremwo ni gukiririria ndikore tu nginya turia cucu akuire atetanite ni nie ndiretana nginya mukoragia Ngai ucio no pastor yo no mutate uo ni athukire riu nake uria uragia turu agakianika guku guothe gutire pastor mwega mekago mahano. Haleluya. Haleluya. Niono ngiuka unjire ene ngania ekite ona ndimwiraga we niwe mwikite nake tini koguo nie ndukende ndimumenye undu ungi kana ati ugia mapastor othe we niwe mwikite oguo tutiikite ni kuigua ndiraigua ria kurerwo ukamutumithia kanua. Haleluya. Injiri igathie na mbere githe itigua andu a Ngai na injiri ni guthie na mbere twihotore ta rumeki turuwe ni undu wa andu aitu na bururi witu twikire nyumba ya Ngai hinya na tumikire orugari angikorwo ndurahotaga guthie nyumba ya Ngai anjia gucaririria guthie nyumba ya Ngai no korwo niwe murutwo uria ugukorwo ugika wega piu ona kinyage tene mbere ya andu othe. Haleluya. Munogire. Haleluya. Verse 6. Verse 5 tutirikitie ni undu uhoro ucio noguo uhonokio wakwa wothe na ukahingia maundu mothe maria ndiriragiria ona haria atari aratuma uhoro ucio ukure no riri andu aria othe aganu magatuika o ta miigua ya guteo ni undu ndinginyitika na guoko no riri mundu akimihutia no muhaka akorwo agwatite kindu gia kwigitira gia kigera ona muti wa itimu nayo ecinirwo handu hayo na mwaki eninwo biu. Haleluya. Ati andu aria aganu mahana meigua nginya mundu ndangimihutia na guoko no acaririe kindu kihana kigera acoke akorwo na kindu ta itimu amihutirie haraihu uguo ni guthecwo. Haleluya. Meigua iria uthecetwo nao ni andu aria aganu tondu wira wao ni kiugo kiaheanwo magakeria wigarie nigetha utige kwihoka Ngai uyu. Meigue we guthecete tondu noigua nginya ndingihutika na moko ni cokaniririo na itimu ithie eikio handu icinirwo hau. Haleluya. Ndugetikire meigue ri guthecangite tondu ramenyete yoyagwo naki ndukae gwitikira iguthece rita ringi teanga meigue yo. Haleluya. Rekania meigue yo leke uthingatanie na kiugo kia Ngai na uge kiria kiragiragia njuke nyumba-ini ya Ngai kiria kirahingite
ndaetia itimo muthenya wa umuthi na ndacokaniriria na ndacina meigua wehie na no meigua yacinwo igambaga yani ni guturika turikaga ona ndingi ndona ndiri kindu ingiriuga ona korwo ni itumbe uigirire hau ndingiruga tondu iturikaga ikirekagia tumihu tungi turugaga uguo ni igana mana cina meigua Ngai amurathime koguo ni hinda riega ria gukira tuthie mbere-ini ya Ngai twambe turegane na meigua tondu tuturangitwo nginya ona mundu arageria guthii uguo na no irwo ni ndutu ikurite haleluya haleluya ni guturangwo ni tumeigua tururui tumeigua turui waigua ni ugoka thande ni gathande kau ndigagakinya haleluya ugacoka ukaigua mugambo ugikwariria ugakwira ndirakwenda nyumba-ini ya Ngai ukoria ni oi ndathire a muico oi wathire a muico ugakora hindi yo niguo uthinjiri waku urekereirio ukagia na mururumo ugathie tou tumeigua turatoma riu haleluya na tuge gutire waganu ono mwe tukurekereria kiraro-ini gitu ni mundu oe handu hake no ri ongi handu hake angikora ni uwi na ni urutitwo ni njui na ni ndutitwo ndirabatara ati kwirwo thiaga kanitha ukahoya thiaga ngwataniro inagira Ngai thomaga mandiko winyihagirie Ngai winyihirie wathani ndirabatara haleluya ni kurangiriria mawaganu macio mahana meigua haleluya turaragia hindi ingi kundu twathiete twina o mabataro ma kanitha twina ndungata cia Ngai a kanitha uyu tukirika hare kuria twathire twaimite mathiko na guku Embu haria twathire tugiikara twaikarire handu ikumbi-ini twaikara ikumbi-ini twendirwo tuikare hau ikumbi-ini tukiambia kuririkana uria o mundu akaiga gwitu ni kwari na ikumbi na ha niho twarutagirwo ndutu angaki haleluya ni ndakirire uguo ngicuthiriria uguo ngio Ngai aya no athuri aria makoragwo kanitha makoragwo makirite uguo urona mundu arokiriria gati ikumbi-ini agekaga kuguru ati twathoithagio uguo ati na ni guthie turathie yani makiaria maugage nginya uria ungiakaiga ritwo nginya guku magokora haleluya ngiona ihinda riega nginya mwariria gicoka akiuga Ngai katwina pastor bisi guku eguo meigua ya gutheca ngo kuhana ona makiria mori uritwo ni ndutu karemwo ni guthie tuteanirie maundu macio mothe twanjiririe mweruho wa Ngai ngoda kuga weru wa Ngai no weru wa Ngai no weru no woe na njira ingi waririkana maweru uria watukunya mwaka ucio ukaigua ni ona ndikwenda pastor gwete kiugo kiu ringi haleluya mweruho wa Ngai wa kweruhia maundu tondu Ngai ni mwihokeku na ni eruhagia ki maundu koguo ukatutwarane njira ina thina na ni njeke ukatutwarane na ni ngukuonia mucii ukatutwarane haleluya haleluya mutiukire na iguru tutwarane haleluya ukatutwarane njira ina thina na ni njeke ukatutwarane na ni ngukuonia mucii kiu ni kiugo kia Ngai kirauga uguo tukiheo nyimbo ni aini aitu tugithie na mbere na mahoya tugithagathaga ngoro citu nigetha maundu mega na motugi
maria tuhariririo ni Ngai witu matukinyirire muthenya uyu wa umuthi. Ririkana we mwamure, ririkana we muitiririe maguta, ririkana we wa kwendeka ona wa guthugunda thaburi thiini wa njira ino. Ngai amurathime. We mutheru, we mutheru, we utemaga njira iurũrũka-inĩ, we mutheru, we mutheru, we mutheru, we utemaga njira iurũrũka-inĩ, we mutheru, mutheru, we mutheru, we utemaga njira iurũrũka-inĩ, we mutheru, we mutheru, we mutheru, we utemaga njira iurũrũka-inĩ, we mutheru, kĩhoti Ngai wa maroho maitũ, we utemaga njira iurũrũka-inĩ, we mutheru, mwĩre nĩ mutheru, mwĩre nĩ mutheru, we mutheru, we utemaga njira iurũrũka-inĩ, we mutheru, we mutheru, oh, we mutheru, we utemaga njira iurũrũka-inĩ, we mutheru, njira iurũrũka-inĩ, mutheru, niwe mutheru, niwe utemaga njira iurũrũka-inĩ, niwe unyitirĩire ona inya rĩa wothe niĩ ndigarĩtie, ici nĩ tha ciaku, we mutheru, we mutheru, we mutheru, we mutheru, ewe utemaga njira iurũrũka-inĩ, ewe enderera uge nĩ mutheru, nĩ mutheru, we mwĩre nĩ agĩrĩire na nĩ mutheru, ewe
tokinetia muthamaki ni gukorwo ngai igoro ria ngai ciothe muthamaki munene Theruwe mutheruwe turakwira we mutheru igoro ria ngai ciothe muthamaki munene we mutheru muthamaki
Ngai wa mbara mwana 2024 nitukuonete Ngai na njĩra ya mũthamaki mũnene Kumwana ni wetu kinyetia Kumwana ni wetu mwana Kuona kete mwana Katoa igawe mwaderukai Katoa igawe mwaderukai Otuko wao mothe mwathani netwagutia tuya moko maito na iguru tukienda gukwambararia tukienda gukunenehia muno na thengio ni tondu uria wikite thiini wa miturire itu mwathani otuko wao mothe Jehova tuoka kigongona-ini gwaku gugucokeria ngatho mwathani ni tondu wa mawiko maingi Jehova maria utwikiire muthinjiri amukira nguma na ugoci amukira nguma na ugoci mwathani amukira nguma na ugoci Jehova thengio ni tondu ni muthenya wa mwisho wa mwaka wa 2024 Jehova thengio mwathani muthamaki wa thamaki ni gutuma tukorwo ho muthenya wa umuthi thengio Ngai ni gutugeithirio honokio waku ni twagucokeria ngatho ni twatia ritwa riaku mwathani thengio Ngai wa matu-ini amukira nguma na ugoci wegete-ini giaku kia uthamaki twenyihia magoro-ini maku Jehova Ngai wa matu-ini nigetha wigue mahoya maitu ni utuoka Ngai nigetha utuigue ni wega ni tondu wi Ngai amukira nguma na ugoci mwathani thengio ni tha ciaku iguru ritu thengio ni utugi wa magegania thengio ni riri waku Baba ni twaguthathaia muno ni twakugoca muno tuya moko maitu na iguru kuga wi Ngai munene kuga wi Ngai mutugi otuko wa muthenya wa umuthi tukagucokia ngatho Jehova tukakuga ni wega muthamaki ni wega ni tondu wa uria wikite thiini wa ngoro citu muthamaki thengio ni tondu wi muroi mbara munene thengio ni tondu ni uturuiriire thengio ni gutukinyiria muthenya wa umuthi thengio ni tondu wa mwaka ucio wothe tukagucokeria ngatho Ngai muthamaki wa thamaki Ngai wa matu-ini twi haha kigongona-ini giaku muthamaki wa thamaki tuthikiriria muthenya wa umuthi ni twacokia ngatho Ngai ni twatia ritwa riaku ni twagoca ritwa riaku kuma riria mwaka uyu wambiriirie Ngai wa matu-ini muthamaki munene ugituma tuone Januari ugituma tuone February ugituma mwathani tuone March ugituma tuone April Jehova ona me muthamaki wa thamaki ona June na July August na September October na November na December ni werathie kurikiriria ni twacokia ngatho ni kiheo giaku thengio mwathani ni kiheo kia muoyo thengio mwathani ni ugima wa mwiri thengio Jehova thengio ni gukorwo ho gwaku thengio ni gutwarana na ithuĩ thengio ni tondu wi muroi mbara munene thengio ni tondu uruite mbara citu Ngai wa matu-ini no ugacihotana ni twagucokeria ngatho ni twaiga wi muthamaki wa thamaki ni twaiga wi munene wa anene ritwa riaku Ngai rirogocwo thengio mwathani ni tondu wa gutuhe kanya tuka nyumba-ini yaku tugutungate tuka nyumba-ini yaku tuge ni wega muthamaki wa thayu ni wega kigongona kia ma ni wega muthamaki wa thayu waria thayu tuko wa umuthi waria wega waku tuko wa
wa umothe muthamaki wa thamaki harorokia hinya waku harorokia hinya wa roho mutheru muthenya wa umothe Ngai wa matu-ini ucerere andu aku thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wa matu-ini ni twacoka kuga ni wega uga kigongona-ini giaku Jehova mundu ni athie mbere ya Ngai era Ngai ni agiriire cokeria Ngai uyu ngatho mwira ni agiriire utuku wa umothe mwira gutiri ungi take utuku wa umothe na nehia Ngai uyu utuku wa umothe niwe ugutuite oguo uri niwe ukuhete maguru meri niwe ukuhete mwiri ucio winaguo niwe ukuhete moko macio maku meri niwe ukuhete kiheo kia meciria niwe ukuhete ugima wa mwiri we ndungihota Ngai atariho mucokerie ngatho utuku wa umothe mwira ni agiriire utuku wa umothe era Ngai akuteithie era Ngai akuongerera mweru era Ngai akuongerera witikio era Ngai akuehererie guoya nigetha hote kumutungata ukiruga mwaka wa 2025 era Ngai akuongerera witikio era Ngai akuongerera hinya era Ngai akuehererie guoya wa utungata nigetha mutungate uria kwagiriire thiini wa ritwa ria Jesu utuku wa umothe era Ngai ni ukwenda gucerera na njira ya magegania thiini wa ritwa ria Jesu kwenda hinya mweru utuku wa umothe ni tondu Ngai witu ni mwega era Ngai agucerere utuku wa umothe ugithie kurikia mwaka wa 2024 era Ngai akuiguire tha era iguire tha ni tondu Ngai ni aiguanagira tha era Ngai akuiguire tha era Ngai akuiguire tha era Ngai akuongerere hinya mweru era Ngai akuiguire tha hinya waku wothe umaga na kuri Jehova uteithio waku umaga na kuri Ngai era Ngai akuhe hinya mweru utuku wa umothe ugithie kuruga mwaka uyu ungi uruge na hinya ungi extra thiini wa ritwa ria Jesu twahoya hinya mweru muthamaki Ngai wa matu-ini muthamaki wa Israeli kinya mathaa macio matigarite twahoya Ngai wa matu-ini utwaroherie hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu ugithie kuruga mwaka mwathani twahoya kuheo hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu twehererie guoya mwathani ugithie kuruga mwaka wa 2025 na tukwenda hinya mweru Jehova wathani turuganie hamwe nawe thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu wewe Ngai munene wewe Ngai mutugi we Ngai utacenjagia we Ngai utagarũrũkaga we Ngai waiguaga mahoya ma andũ ake Ngai wa matu-ini utuku wa umothe twahoya hinya mweru nĩ tũkwenda kwerũhĩrio hinya nĩwe nĩ tũkwenda kwerũhĩrio hinya nĩwe Jehova nĩ tũkwenda kwerũhĩrio hinya nĩwe muthamaki thengio nĩ tondũ wĩ Ngai thengio nĩ tondũ ũrĩ mwega ikira maguru ma maitu hinya Jehova nigetha mwathani makinye kuria matari marakinya mwaka wa 25 Ngai wa matu-ini 2025 Jehova God ni mwaka wa restoration ni mwaka wa kũriniũrwo ũtungata thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wa matu-ini we mwega Ngai wa matu-ini we ni wagiriire amukira ngumo na ugoci ni twagutia muno muthamaki twagoca ritwa riaku Ngai thengio nĩ kĩheo kĩa muoyo thengio muthamaki wa thamaki kwĩna makomete mathibitarĩ na nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku iria tũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo tũrĩ muoyo Jehova ũkorwo hatarĩ na handũ haratũtura imegharimu mkono wako Bwana tunakushukuru siku ya leo twasema wewe ni Mungu muweza pokea sifa zote ewe Mungu ni wega Ngai wa matu-ini ni twagutia muno ni twakugoca muno twambararia ritwa riaku rugama na maguru maku rugama na maguru maku rugama na maguru maku simama kwa miguu yako ili tukaweze kukupokea nguvu za Bwana na Roho Mtakatifu siku ya leo. Aya moko maku na iguru. Aya moko maku na iguru. Aya moko maku na iguru wega. Dada ya Ngai uyu. Tumura kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega. Nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Nĩ tondũ wa wega ũrĩa
tũgũthairia mũthenya wa ũmũthĩ ambararia moko maku na igũrũ. We have a reason to say thank you. Twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Ambararia Ngai ũyũ, goca Ngai ũyũ, na nĩhia Ngai ũyũ, nĩ tondũ nĩwe wĩkĩte maũndũ marĩa ekĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. We hauwezi, lakini Mungu anaweza. Shukuru huyu Mungu. Era Ngai nĩ agereire, era Ngai nĩ agereire, era Ngai wega wake mũkũigane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nataka ukaweza kutafakari yale yote Yesu amekutendea, yale yote Mungu amekutendea. Umekuwa mzima mwaka mzima katika jina la Yesu. Haujalazwa hospitalini, hauko kaburini, uko uhai siku ya leo. Ukaweze kutafakari wema wa Jehova siku ya leo. Kwena inya wa Ngai tuko wao mothe, wega wa Ngai koigana tuko wao mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oya moko maku na igũrũ, ambararia moko macio maku. Moko macio maku nĩ ma Ngai. Ambararia Ngai ũyũ, ambararia Ngai ũyũ, ambararia Ngai ũyũ. Mwĩra nĩ agereire, mwĩra nĩ agereire, mwĩra nĩ agereire, mwĩra nĩ mũtheru. Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũtheru. Mathaa macio matigarĩte nĩgetha mwaka ũrĩke, nĩgetha mwaka ũthire. Ĩra Ngai akwarũhĩrie hinya, ĩra Ngai akwarũhĩrie hinya, ũhote kũrũga mwaka wena mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Ngai akũhe hinya mwerũ, ĩra Ngai akuongerera hinya mwerũ, ĩra Ngai akuongerera wĩtĩkio nĩgetha ũhote kũmũtungata mwaka ũcio ũroka wa 2025. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 118 na mweri wa 17 atĩ ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo, tũtũũre tũrahaga mawĩko ma Jehova. Nĩkĩo wĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ we ndũrĩ kaburi, we muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, ili ukaweze kutafakari wema wa Jehova, ili ukaweze kumshukuru huyu Mungu. Ona maũndũ marĩa Ngai witũ agwĩkĩire, mũcokerie ngatho tu, mũcokerie ngatho tu, mũcokerie ngatho tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru, Ngai witũ nĩ mwega, na ndahana ta mũndũ. Ngai nĩ akwendete, nĩ akũgaithĩirie ũtungata wake, nĩ akũgaithĩirie ũhonokio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thakame wa kũruta mũrũguo Jesu Kristo agĩgũkuĩra mũtharaba-inĩ nĩgetha we na Ngai wendo waku ũcoke. Ĩra Ngai nĩ wega, shukuru huyu Mungu. Ĩra Ngai nĩ agereire, ĩra Ngai nĩ agereire, nĩ tondũ nĩ mwega. We praise you, oh God. We say thank you. Thank you, Lord. We mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu. We mwega, we mwega, we mwega Jesu, we mwega,
Ngai witũ nĩ mwega, nĩ agĩrĩire, na nĩkĩo wĩho mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũmũthathaiye. Ngai witũ ndahana mũndũ, Ngai witũ ndekagĩra mũndũ mathabu, Ngai witũ ndaroraga mũndũ gĩthithi, wona akuona ũguo agakuona wĩ mwana wake, na nĩkĩo ararutira mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nĩgetha gũkuĩra mũtharaba-inĩ nĩgetha ũgaithĩrio ũtugi wa matu-inĩ. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku, nĩ twathathaia rĩtwa rĩaku, nĩ twoiga wĩ mũtheru Ngai, nĩ twoiga wĩ mũtheru mũthamaki, nĩ twoiga wĩ mũtheru Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe igũrũ na maura wa riũa Jehova. We nĩwe ũrathamaka, we nĩwe ũrathamaka Ngai, nĩwe ũthamakĩte mũthamaki mwaka ũyũ wa 2024 Jehova. Nĩ wega nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ wega nĩ gwĩkĩra magũrũ maitũ hinya, nĩ wega nĩ kũgiria mahĩndĩ maitũ maunĩke. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ wega nĩ kĩheo kĩa muoyo tuoka nyũmba-inĩ yaku Jehova, tũgĩthiĩ gũtiria mwaka Ngai wa mwaka wa 2024. Nĩ tuoya moko maitũ na igũrũ, nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũnenehia, nĩ twoiga wewe Ngai, thamaka ũtukũ ũyũ Ngai, thamaka mũthĩnjĩri mũnene, Roho wa Ngai cera thĩinĩ wa andũ aku, mekĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thamaka ũtukũ wa ũmũthĩ, thamaka mũthĩnjĩri mũnene, nĩ twacokia ngatho, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũkumia mũno, nĩ twagoca rĩtwa rĩaku, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, nĩ twoiga wewe Ngai, nĩ twoiga wewe mũtheru, wewe mũtheru Mwathani, wewe mũtheru kũna, wewe mũtheru Jehova, nĩ twacokia ngatho. Thengio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ, twamuneana na kũrĩ we mũthĩnjĩri mũnene. Thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ woneanĩte te mũrĩithi wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai wa matu-inĩ mũthamaki wa thayũ, twamweteria hinya mwerũ ũtukũ wa ũmũthĩ, twamweteria hinya mwerũ ũtukũ wa ũmũthĩ, twamweteria wega waku ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngai wa matu-inĩ ũkamwĩkĩra hinya waku, wega waku ũmũigane Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio nĩ tondũ wewe Ngai mũrathime mũthamaki wa thamaki, igongona rĩrĩa kũruta ũtukũ wa ũmũthĩ rĩtĩkĩrĩke matu-inĩ na rĩtĩkĩrĩke nĩwe, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twetiganĩria moko-inĩ maku Jehova, nĩ tondũ nĩwe mũrĩithi witũ Mwathani, na nĩ tũrĩithia Jehova, nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Kinya hau tũkinyĩte Jehova, wewe ni Ebeneza, tunakushukuru, twasema ni asante, twasema ni asante Bwana. Pokea sifa zote na utukufu Mesaya, maana ni zako. Shakiria huyo Yesu, shakiria huyo Bwana. Thank you, thank you, thank you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mungu abariki, watende mema, muikare na thayo wa Ngai, wega wa Ngai umuigane. Tũgĩthiĩ kũrũga mwaka wa 2025, Ngai akorwe mũtugi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndũkĩhũrĩre Mwathani ũyũ makofi. May the Lord bless you, may the Lord keep you in Jesus name. Karibu sana Pastor Lucy. Amen. Maggie.
ikũmi n'ũmwe kũmũhereranĩra kwa rĩerũ inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwa naguo watho wakwa no mwendane Jesũ erire atũmwo ikũmi n'ũmwe kũmũhereranĩra kwa rĩerũ inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa naguo watho wakwa no mwendane merirwo ndanaga inyuĩ ene andũ othe mamenye mũrĩ akwa inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩte naguo watho wakwa no mwendane andũ a gũkũ thĩ mamũthũra niĩ marũrire mbere yanyu nĩ inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwa naguo watho wakwa no mwendane mũndũ wenda Ngai nĩathuragwo athani makairĩra yo nĩ inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩte naguo watho wakwa no mwendane merirwo ndanaga inyuĩ ene andũ othe mamenye mũrĩ akwa nĩ inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte naguo watho wakwa no mwendane thũ cia mũtharaba wa Jehova athani moinagwo no gũkena nĩ inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwa naguo watho wakwa no mwendane thũ cia mũtharaba wa Jehova no gũkena nĩ inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwa naguo watho wakwa no mwendane mũndũ wenda Ngai nĩathuragwo athani maitĩrĩre mehio nĩ inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte naguo watho wakwa no mwendane mũkĩrĩa gũkũ thĩ no mamwende nĩ inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwa naguo watho wakwa no mwendane merirwo ndanaga inyuĩ ene mũrĩ akwa nĩ inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte naguo watho wakwa no mwendane mũkĩrĩa gũkũ thĩ no mamwende tondũ andũ mendago indo inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte naguo watho wakwa no rugĩirwo maroho manyu nĩgetha mũkinyũkie mwĩna hinya mamenya mũrĩ athamaki mwĩrĩ ũthiĩ na mwaki na igũrũ na mwaki na igũrũ mũratha gĩathĩ kĩrugĩirwo maroho manyu nĩgetha mũkinyũkie mwĩna mamenya mũrĩ athamaki mwĩrĩ na mwaki na igũrũ kaninya theru agĩathĩ-inĩ nĩgũkorwo ndũmĩrĩri-inĩ inyuĩ amathaithana marĩa mwathaitha nĩamũmũhoyaga mũtũramo kaire nĩamũmũhoyaga mũtũramo
thĩinĩ nĩgũkorwo ndũmĩrĩri-inĩ nginyu na mathaithana marĩa mwathaitha na ũiye nĩamumoya mũtũra nĩamumoya mũtũra o mũndũ nĩamenye nĩ mũrathime nĩ kiugo kĩrĩa we mwene o mũndũ arũĩrĩre Ngai wake nderethi-inĩ ciothe nderethi-inĩ ciothe mũndũ nĩamenye nĩ mũrathime nĩ kiugo kĩrĩa we mwene mũndũ arũĩrĩre Ngai wake ũiye nderethi-inĩ ciothe ĩcokererie ciothe ĩcokereria cokereria tino rũĩrĩra gũtirĩrĩra ngenge kenagia gũkenia tũgondu twaku kenagia gũkenia tũgondu twaku ĩcokereria cokereria tino rũĩrĩra maro tirĩrĩra gũtirĩrĩra ngenge kenagia tũgondu twaku kenagia gũkenia tũgondu twaku handũ gĩathĩkĩrugĩirwo maroho manyu nĩgetha mũkindũkie mwĩgania wamenya ũrĩa athamaki mwĩrĩmo na mwakinya igũrũ mũgaramata na mwakinya igũrũ mũgaramata ũkaninyone ruara gĩathĩ-inĩ nĩgũkorwo ndũmĩrĩri-inĩ na mathaithana marĩa mwathaithana na mũmũhoyaga mũtũra ũiye nĩamũmũhoyaga mũtũra tumũra kanua gaku nĩ ithaa rĩa igũrũ rĩrekererio thĩnjĩri warĩo rĩtũkinyĩrĩra twĩ gũkũ thĩ. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai acokereria gũcokereria. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai arũĩrĩre o kũrũĩrĩra. Ngoro ici tũkirĩte kui mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri mũnene, twetereire igũrũ rĩtũthamakĩre na rĩtwarĩrie mũthĩnjĩri mwega. Tũtirigĩtwo nĩ mawĩko maku nĩtũkuonete kuma harĩa tũrutĩte Mwathani. Ũthĩnjĩri ũrĩa thĩnjĩirwo naguo mwaka mũgima nĩtũkuonete kĩgongona kĩa ma. Ona rĩu no tũrakũbatara twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩgweta rĩtwa rĩa ndungata yaku mũthĩnjĩri waku Ngai Archbishop John Gĩthire ihinda rĩrĩ na mathaa maya Mwathani. Tumũra kanua gaku ũgwete Archbishop John Gĩthire, ĩra Ngai aharũrũkie wega wake igũrũ rĩake, amũrutĩre igongona o rĩrĩa ekwenda, o igongona rĩrĩa Ngai ekwenda nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku. Kĩgongona kĩa ma na kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ithe witũ we nĩ worekagĩrĩria baba ũruti wa magongona Mwathi mũnene. Tũkwĩhokeire ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩ tondũ ndũtũtigĩte Ngai, ũtũtwarĩte ũgatũkua o wendi-inĩ waku Mwathani. Tũtumũrĩte kanua twĩgwatanĩro na ndungata ciaku, cia athuri, cia atumia, cianake na airĩtu, ona ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu.
Ngai ithe witũ tũkĩbatara kuma kũrĩ we Mwathani wĩtĩkĩre gwĩka ndungata yaku wega Baba. Nyitithania rũrĩmĩ rwake na igũrũ Mwathani, nyitithania moko make na igũrũ kĩgongona kĩama, ambararia moko make nĩ twagũthaitha ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno, amambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ, maũndũ manene mekĩke mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ tũtigĩte maũndũ maingĩ mũthĩnjĩri mwega, tũgoka gũkuma thutha kĩgongona kĩama, kĩmũhũthĩre ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthamaki wa thamaki. Roho waku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ igũrũ rĩake Mwathani, wambĩrĩria gũthamaka ithe witũ wa matu-inĩ igũrũ rĩake Ngai, akĩũrekereria kũrĩ ndungata ciaku Mwathani, kĩrĩa ekuohora kĩrohoka, kũrĩa gũkinyithia makinya kũrokinyĩka, kũrĩa gũtũma irathimo Ngai wa Ngai ciothe irokinya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wega waku ũrotũigana mũthĩnjĩri mwega, nĩkĩo tũrakwambararia twĩ mbere-inĩ yaku, tũgĩgũcokagĩria ngatho mũthamaki wa thamaki. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthĩnjĩri mũnene agĩthiĩ na mbere nĩ tondũ wa wega waku, ona nĩ tondũ wa hinya waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ, tũrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, kũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Rĩrĩa kwĩnduma ndũkandigĩre njĩra, mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku, tondũ Saitani nĩe Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ, tũrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, kũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Rĩrĩa kwĩnduma ndũkandigĩre njĩra, mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku, tondũ Saitani nĩarĩire gũthiĩka, na nĩkĩo aingĩ morĩire, ithuĩ tũgatũũra bũrũri wa magegania. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ, tũrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, kũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Kũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Kũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Kũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ, tũrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, kũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Rĩrĩa kwĩnduma ndũkandigĩre njĩra, mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku, tondũ Saitani nĩarĩire gũthiĩka, na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ-inĩ, na nĩkĩo aingĩ morĩire. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ, tũrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, kũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Kũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Kũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Thank you Lord. Ambararia moko maku na igũrũ. Awa kũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga, na nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera wĩra wa kũnyararwo, ona kuorotwo na kũmenwo.
nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai. Wanyararirwo itũũra-inĩ rĩrĩa waciarĩirwo rĩetagwo Nazarethi, rĩgĩgũkĩrĩra na rĩgĩkuorota na rĩkiuga nĩ wekire maũndũ maingĩ Kaperinaumu, no ndwairirio ngoro nĩ itũũra rĩu. Kinyũrũrio nĩ athuri maikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, makiuga gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩoneka kuma Jerusalemu, makiuga Nazarethi gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka kĩega. No nĩ wega tondũ roho waku nĩ watuĩkanagia. Ndarekereria roho mũtheru ũtuĩkanie kuoneke kĩndũ kĩega gĩkuma itũũra rĩa Njathainĩ, kuoneke kĩndũ kĩega gĩkuma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũhete hinya na wathani mũrĩithi ũrĩ tha, arĩa othe makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ, ona arĩa othe tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, gũtiramakania njĩra-inĩ iria maragerera, ta atĩ nĩ ũnengerete kĩhingũro ta kĩrĩa wanengeranire kwa mbarĩ ya Daudi. Wanengerire Daudi bungũro nĩ tondũ wa wathani wagĩa cianda-inĩ ciake. Nyũmba ya Jesii ĩkĩririkanwo, nyũmba ya Jesii ĩgĩtũgĩrĩka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ici nĩ cabi nyitĩte na moko makwa, ndũgamĩte na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaia 22, ngĩenda kũhingũrĩra andũ aya kũrĩa mahingĩirwo, ngĩenda kũhingũrĩra andũ aya kũrĩa mahingĩirwo. Ndahingũrĩra andũ aya cioho-inĩ cia mĩthemba yothe, ndahingũrĩra andũ aya mĩrimũ-inĩ ya mĩthemba yothe, na nĩ ndamũhingũrĩra ikuũ-inĩ mũtiĩkua. Ndahingamĩra ngo yothe ya ikuũ, ndahingamĩra ngo yothe ya mĩrimũ, ndahingamĩra ngo yothe ya ũru, ndahingũramĩra ngo ya ũthamaki. We ũteithagia andũ aku, we wambararagia andũ aku, ndahingũramĩra ngo yothe mĩhinge ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ndamũhingũrĩra cioho-inĩ mũtikuohwo rĩngĩ, nĩ ndamũhingũrĩra mĩrimũ-inĩ mũtikuohwo rĩngĩ. Mĩaka ũyũ wa 2024 kũrĩa guothe arahingĩirwo, ndĩna bungũro. We ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu, nĩ ndahingũrĩra kĩgongona gĩaku, nĩ ndahingũrĩra athuri aya, nĩ ndahingũrĩra atumia aya, nĩ ndahingũrĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Nĩ ndahingũra na kũhingũra kũrĩa ndahingũra, bũrũri ũyũ ũigue na thĩ ĩno ĩigue, gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ũkũnyitwo nĩ mĩtego ĩrĩa yambĩtwo 2025, tondũ nĩ ndamahingũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũrataũkwo nĩ oige ameni, ũrĩa ũrataũkwo nĩ oige ameni, ũrĩa ũrataũkwo nĩ oige ameni. Nĩ ndĩmũhingũrĩire inyuĩ, nĩ ndĩmũhingũrĩire, nĩ ndĩmũhingũrĩire, na tũtiĩhingĩrĩrĩka, mũtikũhingĩrĩrĩka, mũtikũhingĩrĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We wamũkagĩra magongona thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndũkae kũriganĩrwo. Nĩ ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, igũrũ rĩrĩ rĩtikae kũriganĩrwo. Nĩ niĩ wĩhokeire wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no mwaka-inĩ ũyũ nĩ wathira na nĩ wathenga, na andũ aku nĩ mahingĩirwo, no nĩ ndamahingũrĩra, nĩ ndamahingũrĩra, nĩ ndamahingũrĩra, nĩ ndamahingũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni, semeni amen. Ngai ũyũ we nĩwe wanengeranire kĩbungũro moko-inĩ ma nyũmba ya Daudi, nĩ tondũ nĩ watĩĩte ũthĩnjĩri wa Daudi, nĩ watĩĩte ũthamaki wa Daudi. Tĩĩa ũthĩnjĩri ũyũ, no tĩĩa ũtungata ũyũ, no tĩĩa wĩra ũyũ, no tĩĩa kĩgongona gĩkĩ. Mwario wothe ngwaria ndũgatuĩke wa tũhũ,
mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie mwene ũhoti, wĩgocithie mwene hinya, wĩgocithie mwene thayũ, wĩgocithie mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ kũrĩ andũ me haha ũtonga wao hingĩirwo ithandũkũ. Nĩ ndahingũra kĩrĩa ũrahingĩrĩirio mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ ndahingũra mwamũkĩre ũtorania, mwamũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ andũ me haha ũtũũro wao nĩ wa mĩrimũ, marahingĩirwo mĩrimũ-inĩ. Nĩ ndahingũra na ndagwathĩrĩria hinya wa gũtorania, ũtorie mĩrimũ na ũtorie maruo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, gũkũ ti kuo gũkũmera mbeũ ya ikuũ cia mĩtino, gũkũ ti kuo gũkũgethwo ikuũ. Nĩ ndakanja, nĩ ndakanja, nĩ ndakanja, nĩ ndakanja. Thank you, Lord. Limba sikuri da basai ukaya. Jehovah linasikuri. In the mighty name of Jesus. Mwaka ũyũ nĩ tũrĩrĩte Ngai. Mwaka ũyũ nĩ tũitĩte maithori. Mwaka ũyũ nĩ tũcaĩte. No rĩrĩ Jehova, tũtigũcaya rĩngĩ, tũtikũrĩra rĩngĩ, tũtikuga mbu rĩngĩ. Jehova, tũtikuga mbu rĩngĩ, tũtigũcaya rĩngĩ. Andũ aya Mwathani nyitĩte bungũro, tondũ nĩ niĩ wĩhokeire. Ũthĩnjĩri ihinda rĩrĩ nĩ ndamahingũrĩra mwaka wa 2025, na ndoigaya nĩ mekũgĩa na ũira wa atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, wa atĩ Jesũ nĩ ehonokanagia, wa atĩ Jesũ nĩ ohoranaga, na Ngai ũyũ ndecenjia, na Ngai ũyũ ndegarũrũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa guothe ũrahingĩirwo, kũrĩa guothe ũrahingĩrĩirio, kũrĩa guothe ũrahingĩirwo, ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Nĩ ndamũhingũrĩra, nĩ ndamũhingũrĩra, nĩ ndamũhingũrĩra, nĩ ndamũhingũrĩra, ndamũhingũrĩra biũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndoiga nĩ mũhingũrĩirwo, ndoiga nĩ mũhingũrĩirwo. Mũtikũhingĩrĩrĩka, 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 mũtikũhingĩrĩrĩka. Saitani ũigue na ũnyite, aya matikũhingĩrĩrĩka, mũtikũhingĩrĩrĩka. Nĩ ndamũhingũrĩra, nĩ ndamũhingũrĩra, ondoka. Nĩ ndamũhingũrĩra, nĩ ndamũhingũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Cioho-inĩ ciothe cia mathĩna nĩ ndamũhingũrĩra, cioho-inĩ ciothe cia mathirĩ nĩ ndamũhingũrĩra, cioho cia ciana cianyu gũkua ciũragĩtwo nĩ athamaki nĩ ndahingũra, cianyu itigũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. We nĩwe wehokeire Daudi, ona Jesii ndamenyete atĩ kĩbungũro gĩa ũthamaki kĩaigĩrĩrwo ciande-inĩ cia mũriũ. Ona arĩa maciaranĩirwo na Daudi, onao matiataũkĩtwo atĩ kĩbungũro gĩa State House kĩarĩ moko-inĩ ma mũrũ wa nyina. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru,
aya nĩ mohetwo mahinda manene no nĩ ndamahingũrĩra kũrĩa mũhingũrĩirwo kũrĩa muohetwo na macegera nĩ ndamuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Itũra rĩrĩ nĩ rĩohetwo nĩ ũgona ũragũri. Nĩ ndarĩhingũrĩra. Githĩ tiwe ũigĩrĩire cabi ciothe njĩri cianda-inĩ ciakwa. Nĩ ndahingũra itũra rĩrĩ. Nĩ ndahingũra kĩgongona gĩkĩ. Gĩtiĩhingĩrĩrĩka. Gĩkĩ kĩa Njetha-inĩ gĩtikũhingĩrĩrĩka. Andũ a kĩgongona gĩkĩ matikũhingĩrĩrĩka. Saitani ũigue na ũnyite. Wĩra waku nĩ mũthiru. Thank you, Lord. Hũrĩra Jesũ itũrũhĩ rwega. Na uge niĩ ndiĩhingĩrĩrĩka. Ndikũhingĩrĩrĩka rĩngĩ. Cabi ciĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ tũhingũrĩirwo. Ugai na hinya nĩ tũhingũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩrakuohete mwaka ũrĩkũ? Nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩragũthĩnagia mwaka ũrĩkũ? No ta thikĩrĩria ũigue. Gũgĩkinya mweri wa ĩtatũ gatagatĩ nĩ ũgũkorwo kũranĩte nĩ cabi mũthemba ũrĩkũ cia kũhingũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgũkorwo kũranĩte nĩ kĩgongona kĩa mũthemba ũrĩkũ gĩa kũhingũrĩra kũrĩa ũhingĩirwo. Arĩa maikĩtio kĩnji-inĩ ya kũnyarirwo mũtiĩnyarirĩka. Arĩa maikĩtio kĩnji-inĩ ya mĩrimũ nĩ yathira. Tũigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mathĩna mothe ma mwaka ũyũ. Haleluya. Garũrũka manyugute na nja. Haleluya. Garũrũka manyugute na nja. Mere thiĩ biũ. Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku cia mwaka ũyũ. Haleluya. Thũ ciaku cia mwaka ũyũ cikĩrie moko. Mere ithiĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongo. Na niĩ ndĩkura
mweri wa 2025 Ngai mũrĩkĩra nyarĩrĩ citũ ũru ũrĩa ũrĩ kuo mwaka-inĩ wa 2025 Ngai tũtigithũkanie naguo mĩtino ĩrĩa ĩharĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2025 Ngai tũtigithũkanie nayo wonje ũrĩa ũharĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2025 Ngai ithuĩ tũtikuonja ndaregana na roho wa wonje ndaregana na roho wa wonje ndaregana na roho wa wonje ndaregana na roho wa andũ gũthĩnjwo makarutwo ciĩga ciao akorwo nĩ gũkua tũgũkua tũrĩ agima nĩ ndarega ciĩga citũ cia mwĩrĩ kũhutio nĩ twarega biacara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya higo na ciĩga cia thĩiniĩ mũno ithuĩ tũtirĩ thĩiniĩ wa biacara-inĩ ĩno tũtirĩ thĩiniĩ wa magongona-inĩ maya gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ kana mwana wa kĩgongona gĩkĩ ũgũtũngana na maũndũ maya gũtirĩ mũrata wa kĩgongona gĩkĩ ũgũtũngana na maũndũ maya nĩ ndarega ndahingũrĩra andũ aya muoyo ndahingũrĩra andũ aya ũgima wa mwĩrĩ ndahingũrĩra andũ aya gũtorania he andũ aya ũtaũku ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũkwaria na nĩ tũkuga nĩ tondũ nĩ ũrekereirie ũndũ ũcio ambararia moko maku na igũrũ ndahitha ndungata ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndamaneana moko-inĩ maku Ngai ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria ndaregana na maroho marĩa mothe moimaga andũ na thutha magacoka mĩciĩ-inĩ nĩ ndamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ ũtungata ũrĩa tũharĩrĩirie nĩ mũritũ wĩra ũrĩa tũharĩrĩirie nĩ mũritũ no nĩ ndagũtĩĩa Ngai safi nĩ niĩ ndĩ nacio tondũ nĩ niĩ mũrĩithi na mũthĩnjĩri kĩgongona gĩkĩ andũ aku matikũhingĩrĩrĩka andũ aya matikũhingĩrĩrĩka kĩgongona kĩa Ngai gĩtikũhingĩrĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Thũ iria inyitanaga moko nĩgetha ũgwe na ũmũce nĩ marekanie moko tondũ nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũhĩtũka thũ ciaku ciĩroreire nĩ ngũhĩtũka thũ ciakwa cinjĩroreire nĩ ngũhĩtũka arĩa manyararaga manjĩroreire nĩ ngũhĩtũka na ngĩhĩtũka Ngai ndietiga kĩgongona gĩaku na thutha ndietiga athuri aya na thutha ndietiga atumia aya na thutha anake na airĩtu na ciana nyinyi ndiematiga na thutha tondũ wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Amũkĩrai hinya wa kũhona arĩa arwaru yũcio mũraika wa kũhonania thengio we unjugaga maĩ thengio we ũharũrũkaga kĩgongona-inĩ thengio we ũrekagĩrĩria ũhoti o gĩtĩ-inĩ kĩu ũrĩ hau no ho honio waku wa gũkinyĩrĩra hau no ho kuohorwo gwaku gwa gũkinyĩrĩra hau no ho hoti waku wa gũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Ti-itherũ wĩ Ngai ti-itherũ wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twoiga na thauti nene wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Hũrai rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũĩ kũrũga mwaka. Mwathani arogocwo. Na kwamũkĩra maũndũ me mũkariganĩrwo nĩ kũhata nyũmba. Nĩ ihinda rĩa kũhata nyũmba. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kũhata kĩ? We nĩwe ũĩ nyũmba yaku ĩragĩrĩire gĩko kũ. Na niĩ tondũ ndĩ na cabi. Tera ũcio mũriganĩtie mũthĩe na cabi. Mũthĩe na kĩ? Ena kĩ? Ugai na hinya. Ena kĩ? Ici cianengerirwo mũrũ wa Ngai nĩ ngoma. Na tũkĩrwo tũrĩkaga maũndũ manene gũkĩra marĩa Jesũ eki. Nĩ mwĩtĩkĩtie? Nĩ aigana metĩkĩtie? Ndũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Nĩ ndĩrenda gwĩka maũndũ manene na igũrũ rĩnyume thutha, tondũ ndingĩhota itahereirwo igũrũ, na ndingĩka igũrũ rĩtakonfamĩte. Bwana asifiwe sana. Gĩko kĩrĩa gĩothe ũragereire thĩinĩ wakĩo kĩhate ngũingĩrie nyũmba theru. Ngũkũhingũrĩra ngũingĩrie nyũmba kĩ? Nĩ mũranjigua? Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa ruothe ũragereire mwaka ũyũ rũrekie thĩ, ngũhingũrĩre ngũingĩrie gĩkeno-inĩ, tondũ ndĩ na cabi na no njĩke maũndũ manene gũkĩra marĩa mũrũ wa Ngai ekire, tondũ nĩ niĩ ndĩho. Nĩ kiugo kĩa Ngai na igũrũ nĩ rĩraigua. Nĩ rĩraigua ũrĩa twĩkaga gũkũ thĩ. Haleluya. We mwene cabi. Bwana asifiwe sana. Andũ aya nĩ magereire maithori-inĩ mwaka ũyũ. Twarangĩrĩria maithori mothe, twarangĩrĩria ruo ruothe. Ndamahingũrĩra kũingĩra gĩkeno-inĩ, maithori mathirĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na uge ameni. Nĩ aigana maretĩkia? Twĩ hamwe? Twĩ hamwe? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ciana nĩ ithikĩtwo mwaka ũyũ itarĩ na ũndũ ciĩkĩte, itarĩ na mehia mekĩte, itarĩ na ũndũ ciũĩ. Ngai ta ũrĩa tũraga muoyo oragia ciana citũ, twahingũra tũburi twao, tondũ twĩ na cabi cia kũhingũra nginya kusimu, onao marike kuo. Mwaka wa 2025 athamaki na anene mũthikĩrĩrie. Inyuĩ mũrĩte thakame ya ciana citũ, nĩ ndahingũra tũburi twanyu. Na tũtiramũthaitha, ithuĩ tũtirenda kura. Bwana asifiwe sana. Twahingũra tũburi twanyu na ciana cianyu mwaga kwĩrira, ciana cia thĩni itigũkua rĩngĩ. Aya ndamahingũrĩra ũtorania-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua? Nĩ tũretĩkanĩria inyuĩ akarũru gaka kanini, inyuĩ mũikaraga ta mũnyararĩkĩte. Ihinda nĩ rĩroka, nĩ ndahingũra gĩtĩo, ngumo na gĩtĩo. No nginya wĩra wa Ngai ũheke gĩtĩo, na no nginya andũ a Ngai mamenyekane ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Haleluya. Twarangĩrĩria maithori kĩ? Twarangĩrĩria ruo ruothe kĩ? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakinya, maũru mothe ma andũ arĩa matwendagĩra ũru me rungu rwa magũrũ. Nĩ aigana maretĩkia kiugo kĩu? Githĩ ndimũthomeire? Bwana asifiwe sana. Tũkĩaca in 2025 ugai ameni. Nĩ gũthengia tũramba gwĩka atĩa? Nĩ gũthengia tũramba gwĩka atĩa? Ndũgeterere mwaka ũtathenge. Na waga gũthengia nĩ thĩna. Nginya ona nĩ harĩ mũndũ ũracũnga arũgamĩte. Tũkũrathiĩ atĩa? Atĩ kĩ? Gũthengia kĩ? Nguo cia mwana metha-inĩ. Nĩ thĩna.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maithori maria mareretwo bũrũri ũyũ merungu rwa magũrũ maitũ. Ndaria gĩkeno igũrũ rĩanyu, ndaria ũtorania igũrũ rĩanyu, na gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ũrutaga magongona make kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgũkua kana ũgũthika andũ ao rĩngĩ. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo gĩkuũ gĩothe kĩrĩa kĩharĩrĩirio kĩa andũ arĩa manyitanaga moko kĩ rungu rwa magũrũ, ona acio mararia gĩkuũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa me rungu rwa magũrũ. Ũguo nĩ twamakanyanga. Tũkĩingĩra mwaka mwerũ tũraingĩra na maũndũ, tũraingĩra na maũndũ. Ũhatĩte kĩ? Ũhatĩte nyũmba. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũrũgaga mwaka maũndũ marĩa moru mũgatiga marĩ ũguo hanging. Waingata ndaimono nĩ gũtigĩra nĩ yathiĩ kusimu. Saitani ũngĩmĩcokia kusimu no kũrana nĩ ya mũthemba ũrĩkũ ĩthiaga kuohwo, tondũ nĩ yatorio na nĩ yaremwo nĩ wĩra. Ũguo ndaimono cia gũita thakame twacicokia kusimu, ithiĩ ciohwo kuo, cieterere kũguũranĩrio kwa mũrũ wa Ngai gũkinye. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mũranjigua na mũthikĩrĩrie mwaka ũyũ wa 2025, haleluya, ona guoya wothe wĩ rungu rwa magũrũ na nĩ tũhatĩte tũkawĩra wĩke atĩa. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kũrutũrũra guoya. Ugereria iroho wa guoya, ugereria iroho wa guoya, ugereria iroho wa guoya, ugereria ifio. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra Subaru. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kwaria ũrĩa kũrĩ, tondũ twĩna hinya na wathani. We are all state controller. Nĩ ithuĩ tũgũkontrol bũrũri. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na mũthikĩrĩrie wega na mũnjigue. Mwathani arogocwo. Paulo akĩaria kiuga ndikagĩa ngundi ta ngwĩka atĩa. Ta ngwĩka atĩa. Ũguo ngundi nĩ yamba na ti ya kũhũra njogu. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie akĩra atũmwo mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara nĩ endie kabuti ĩke atĩa. Rũtiarĩ rwa kũrĩa thia. Rũhiũ rwa mbara nĩ rwamba, na ithuĩ rũhiũ rwitũ rwa mbara rũhiũ rwitũ rwa mbara. Oya kĩrĩkanĩro gĩaku uge rũu nĩ ruo rũhiũ rwakwa rwa mbara. Uga na hinya. Ũguo mũndũ ũtarĩ na rũhiũ rwake rwa mbara endie kabuti nĩ igana matarĩ na Bible. Thiĩ wendie kabuti wĩke atĩa, tondũ rũu nĩ ruo rũhiũ. Nĩ mũranjigua? Rũu nĩ ruo rũhiũ rwake. Thĩna yothe igue nĩ nyite nĩ tũgũtuĩkania, nĩ tũgũtuĩkania, nĩ ũgũtuĩkania, nĩ ũgũtuĩkania. Ndoiga nĩ ũgũtuĩkania tondũ nĩ ũhingũrĩirwo, nĩ ũhingũre, nĩ ũhingũrĩirwo. Na ũrĩa tũreka gũkũ thĩ nĩguo igũrũ rĩreka. Ũrĩa tũroiga gũkũ thĩ nĩguo igũrũ rĩroiga. Na Ngai arĩ haha hamwe na ithuĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wĩna ngoro theru na meciria matheru, uga amen. Na tondũ wĩna gĩkeno, haleluya, Ngai arogwĩka ũrĩa wĩrirĩirie. Ngai arotũngana na mabataro na merirĩria ma ngoro yaku. Ngai arogwĩka ũrĩa wĩrirĩirie. Na kĩrĩa ũgĩrire nĩ ũkua, kĩrĩa ũgĩrire nĩ ũkwamũkĩra. Ngwĩre kĩndũ kĩmwe ngũkũgaithĩria. Haya, ngwĩre nĩ ũthikĩrĩirie. Nĩ muoyo, nĩ muoyo. Haleluya. Ndegete na mĩoyo yanyu. Niĩ ndithiaga mathiko ma acirika akwa, ona maku ndigũka,
tondu ni ugutura muoyo Amina. na kiugo kia Ngai kianjirire ndi na hinya Amen. wa kugaithiria andu aya muoyo Amen. ndakugaithiria muoyo Amen. ndakugaithiria hinya mweru Receive. ndakugaithiria utorania ndakugaithiria utungata Amen. thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ndaimono ikiendaga na itekwe Tekwenda. ngwire kindu kingi ngukuhe Dadi. ni ukwamukira ni ukwamukira ni igana mekwamukira. Wow. Haleluya. Amen. Thina uria urari naguo ndukaruge naguo mo Waka. kiamukire utonga mweru wamukire hinya mweru Amen. wamukire uthii wa na mbere nikuhinguriire ukoima thina-ini ukaingira utonga-ini wa guteithia Ngai na wa kugocithia Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni njui ni uhetwo matuku na ni uhetwo mieri. Haleluya. Acio makuhete merio nawe ni wa mahe. Return to the sender. Bwana asifiwe sana. Kiria marerireria kuona hariwe matikuo Matikuona. na tigo uguo nginya ona uthio waku warorwo wina riri wa Ngai. Amen. Na Ngai ni atwaranaga na riri wake. Ngai ni atwaranaga na hinya wake. Ngai uyu arotwarana nawe mwaka-ini wa 2025 namo maũru mothe maria mangituma thutha ni ndarenga rurira gatagati-ini ka mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025 ni twarenga rurira ugai ni twarurenga. Ni muranyita ni muranyita ithuĩ tũtirĩ akuumwo thĩna nĩ mathe Nĩ mathĩna. tondũ nĩ tũĩ kũrenga kĩ Rũrĩra. na nĩ tũĩ kũrenga we. Wega. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũguo andũ makĩamũkĩra irathimo ithuĩ nĩ rũrĩra tũrarenga gwĩtigithũkania na maruo gwĩtigithũkania na mathĩna twarenga rũrĩra ndakũrengera rũrĩra rwa mwaka wa 2024 ũgĩkĩra mwaka wa 2025 tondũ nĩ gũciarwo ũraciarwo rĩngĩ. Ugai amen. Amen. Nĩ igana marenga rũrĩra oyai moko wega. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Andũ maciaragwo mwaka mpya Oh yes. makariganĩrwo nĩ kũrenga kĩ Rũrĩra. ũgagĩtũra ũinaga hoete mĩaka 3 na Ngai ndeka na mwaka no werũhaga o mwaka ũmwe. Rĩu nĩ ndĩrakĩũhĩgire. Amen. Haleluya. Kamũira makinye level-inĩ ĩrĩa tũrĩ ya kĩroho tũkorwo twarenga rũrĩra na tũkorwo twamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ arenda gũtũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tareke ngwĩre ona korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwatha no ngakĩre niĩ njugĩte no ngagĩkĩ gĩkĩandĩkĩirwo kwa mbere yao. Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩkĩ nĩkĩo tũkũrũmĩre nĩ ndamũrengera rũrĩra rũrĩa rũramũnyitithanĩtie na maũru na mathĩna mothe mwaka wa 2024 nĩ ndarenga rũrĩra. Haleluya. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũthugua cumbĩ tondũ kahinda no gegũgĩkinya kana karĩre tũkĩingĩra 2025 na rũrĩra rwarengwo nĩ rware. Nĩ mũraigua mũtikĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega na mũndũ mũrenge rũrĩra ndacokaga ndaka-inĩ rĩngĩ tondũ athambagio na tama wa wana nĩguo Luka 2 yugaga ona Jesu arengwo rũrĩra rwake na Mariamu. Bwana asifiwe sana. Athairwo na tama wa wana. Nĩcio mwĩtaga mbĩmbĩraina. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana mena gatambaya ta gaka toya gatambaya gaku gacibũ yaku. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ugai amen. Amen. Oya gatambaya gaku wega Oh yeah. uge ũyũ nĩguo tama wakwa wa wana. Oh nĩguo tama wakwa. Ũka pastor Moi ũyũ nĩguo tama wakwa wa wana. Oh nĩguo tama wakwa. Ũyũ nĩguo tama wakwa wa wana Oh nĩguo tama wakwa. na nĩguo gwĩthugua naguo Vaseline Na nĩguo gwĩthugua naguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. nĩgetha kĩronda kĩũme narua. Nĩgetha kĩronda kĩũme narua. Nĩgetha kĩronda kĩũme narua. Bwana asifiwe sana. Amen.
nigetha kironda kiume na ki narua eno muranyita uria ndiroiga eh haleluya amen neigana maranyita amen pastor Irungu kathire ku Amen. ndukateithie mwai haha tarora tama ucio waku wa wana amen uguo ni mukuaga tama wa wana ndamurire kigongona yo mutikana tigitama wawa na atumia aria oge nginya ni makuaga kanyo ndukanorie ni gaki kirimu giki mutumia mugi mugima ni akuaga kanyo na tama wake tono athia kore kuria bara ni kuhitani no rorere gwika atia Bwana asifiwe sana. Amen. Na tama wa wana wako rowe hakuhe mwana thugu woke mukonyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndirenda kumuruta undu na tuli igongona ini. Haleluya. Kurenga rurira. Amen. Kurenga ki rurira ndirwo mwaka wa 2020 tukiingira mwaka-ini wa 2025 ni muranyita ikaena watungatĩria mekire kahora ati mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Nĩaigana meharĩirie kurenga tama wa wana. Nĩ mweharĩirie kurenga tama wa wana. Ona ndirenda mũke gũkũ ndĩ ngũka kũu ndĩ nengera gĩtambaya gĩaku na arua na ũnengere narua maninyarĩ ũka haha. Bwana asifiwe sana. Wethugue mũkonyo tama wa wana wa mwaka wa 2024 ũndũ ũcio wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthugue mĩkonyo. Haleluya. Nĩ mũranjigua tareke tũke haha ũguo andũ aya othe nĩ akwa. Mwathani arogocwo. He mũndũ tarĩ tama wa wana nĩ niĩ ndĩramũthugua. Ugai amen. Na mweke haraka mwaka ndũgatũkorere tũkĩrenga kĩ no cio anjitĩria mathuti yakwa maguta ma Ngai ona ndaramaindi nĩ ambia cigana. Ũyũ nĩ mũrũrũi tama wa wana torĩa Ngai ũtũraga muoyo. Ũyũ nĩguo tama ũrĩa tũgwĩthugua. Nĩ twarenga mathĩna, nĩ twarenga rũrĩra rũrĩa ruothe rũrarĩ ho mwaka-inĩ wa 2020. Ndũgaikie ũreke ngũikĩrie ĩni ũreke ngũikĩrie. Tama wa wana tiwe ũkwĩrenga. Nĩwanyita na ndũkanengereke na mamira. Nĩ mwanyita andũ a Ngai no ningĩ mũkĩrĩo ciana ciakwa rĩu ngũgĩka atĩa ona ndanyita mamira manyithĩkĩre. Bwana asifiwe sana. Tama wa wana ũcio nĩ ndarenga kĩ rũrĩra rwa kĩ rwa maruo. We nĩwe oĩ harĩa ũrathiĩ gũthugu. Akorwo nĩ mĩrimũ ũthugue. Akorwo nĩ mathirĩ ũthugue. Akorwo nĩ kĩeha ũthugue. Ũcio nĩ tama wake. Nĩ ndamũrengera kĩ ugai na hinya. Nĩ ndamũrengera kĩ nĩ ndamũrengera kĩ na mũtikainũke. Ũhoro wĩkĩ wĩ thutha. Ũhoro wĩkĩ niĩ nĩ rũrĩra ndĩreka atĩa rũrĩra rwa 2020 rũrĩra rwa 2020 mathĩna macio mathira. Icio ndaimono ciombũka. Rũu ruo rwathenga. Ĩyo mĩrimũ yathenga. Macio mathirĩ mathenga. Macio maruo mathenga. Rũrĩra rwa wana rũu ndarũrenga ngaruothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Amen. Nĩaigana maramũkĩra igongona rĩrĩ. Nĩaigana maretĩkania nani. Ndarenga rũrĩra rwa 2024 nĩũcio tama wa wana. Gaka komĩte wa mbũi gaka gekwenda maguta maingĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tama wake mwana wa 2024 nĩ weka atĩa ũrimũ wa 2024 nĩ weka atĩa nĩ wathira. Nĩ mwetĩkia ũguo. Nĩ mwetĩkia. Nĩ mwetĩkia. Nĩ mwetĩkia. Mĩrimũ ya 2024 nĩ yeka atĩa. Ikuũ cia 2024 nĩ cieka atĩa. Mathirĩ ma 2024 nĩ meka atĩa. Andũ marute wĩra marĩhe kĩ mathirĩ. Ugai ameni. Nĩaigana maramũkĩra maguta maya. Ethera ikairĩtu gaka gakwa ngacibuma rĩu maticio mwathanire. Pastor Lucy rehe ngacibũ haha nama gaka mũno gakĩege tũmaguta na ũgae maguta monabii
ndakwathĩrĩria maguta ma ũnabii Amen. na ndũgoke ũtarĩ ũcio nĩ mwana. Amen. Ugai amen. Amen. Renga rũrĩra ruothe Amen. rũrĩa rũrarĩ ho Amen. 2024. Nĩ mũranyita? Nĩ mũkĩrire? Rĩu nĩ mũkũhanĩte ta mũngĩcũnga. Tega ticiũ gaka Pastor Lucy. Gaticiũ gegũgĩthirĩrwo haha. Nĩ ndarenga kĩ? Rũrĩra rwa maruo nĩ ndeka atĩa? Rũrĩra rwa kũnyararwo nĩ ndeka atĩa? Rũrĩra rwa mathĩna nĩ ndeka atĩa? Na ũrĩa tũreka gũkũ nĩguo ũrekwo igũrũ, nĩguo ũrekwo. Nĩ ndamũrengera rũrĩra ciana cia Ngai, arata Ngai, nĩ ndamũrengera rũrĩra. Inyuĩ mũrĩ arathime, inyuĩ mũrĩ aririkane, inyuĩ mũrĩ atoranĩrire, inyuĩ mũrĩ ahotanĩre. Tama wa wana nĩguo warenga kĩ? Rũrĩra. Ũrĩa ũgũtigĩte tama wa wana nĩ thĩna. Amen. Wana tutigo sorry pole. Nĩ hinya wa kĩrĩa wa maguta. Amen. Handũ ha mũgweti kaba pastor akĩgwete. Amen. Nĩ mwĩciragia ndingĩhota kũmũrũnda. Amen. Tikũrũnda itangĩhota gwĩka atĩa? Kũmũrũnda. Rũrĩra ruothe rwa mathĩna nĩ rweka atĩa? Rũrĩra rwa Juko nĩ rweka atĩa? Rũrĩra rwa Rũmena nĩ rweka atĩa? Onawe ona inyuĩ rehe gĩtambaya hau Pastor Lucy, no nĩwe wa mũico mũtigũkĩnina, no thiĩ ũrehe ndathani ya itambaya. Amen. Ũkũrehe ndathani ya gĩtambaya. Rũrĩra rwa maruo nĩ meka atĩa? Mathira. Ĩkamarĩngia atĩa? Ona inyuĩ no mũkwenda kũrengerwo rũrĩra. Haleluya. Na mũrore mathaa, mwĩke haraka. Niĩ nĩ rũrĩra ndĩreka atĩa? Na ũrĩa tũreka gũkũ thĩ. Amen. Oigũrũ weke atĩa? Ona igũrũ weke atĩa? Haleluya. Amen. Mũtiuge amen na hinya. Na uge nĩ ndarengerwo rũrĩra. Uge nĩ ndarengerwo rũrĩra. Ĩtĩkia nĩ warengerwo kĩ? Ĩtĩkia nĩ warengerwo kĩ? Wĩtĩkia nĩ warengerwo kĩ? Haleluya. Amen. Nĩ tũrarũga mwaka. Nĩ mũretĩkia kũrũga na maũndũ merũ. Nĩ tũratwarana na mũmenye ndiĩhumbĩte kĩ? Ndiĩhumbĩte gĩthii. Ndehumba gĩthii-rĩ. Rĩu mwaka wa 2025 mweterere muone ũrĩa gũgwĩka atĩa? We Pastor Monica wĩ maũndũ. Nĩ ndarenga kĩ? Ona Pastor wa Fotefueko onake nĩ arengerwo kĩ? Rwa mwaka wa 2020. Ino matindasta. Andũ nao mena maũndũ. No to nĩ ũrakĩrengerwo rũrĩra nayo rĩ. Niĩ ngũgĩka atĩa? Nĩ ndarenga kĩ? Na ũrore tha Pastor Lucy. Tiginyu. Nĩ ndarenga kĩ? Nginya ona kĩgongona-inĩ nĩ ndarenga kĩ? O atiga nĩ Pastor Irũngũ tarekĩra maguta-rĩ. Rĩu nake ndacuka gũkũ. Nĩ ndarenga kĩ? Rũrĩra rwa 2020. Rũrĩra rwa 2020. Oka. Ũkwenda atĩa? Sasa. Good. Akani kairĩtu gakwa gaturote. Rehe. Nĩ ndarenga kĩ? Rũrĩra. Rehe ikia hau nĩ yaku. No gatũgĩkĩraga nawe ni. Ndĩkĩraga ũrĩ wiki. Nĩ ndarenga kĩ? Rũrĩra. Bwana asifiwe sana, gaka nĩ kao. Haya. Nĩ ndarenga kĩ? Rũrĩra. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Irũngũ. Nake barista manie gũkũ. Onake nĩ arenga kĩ? Rũrĩra. Cia ndugagĩra kahũa no ndarĩkĩte kũruga. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ ndarenga kĩ? Rũrĩra. Haleluya. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Ũguo nĩ tuoima cioho-inĩ, na nĩ tuoima thĩna-inĩ, nĩ tuoima ruo-inĩ, na nĩ twahata ruo ruothe.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Ainithie nyĩmbo mũtikĩinithie ũkahaha baba witũ ndũrĩ mũcerere rehe maguta macio. He mũndũ ũngĩ niĩ nĩ rũrĩra ndĩreka atĩa maruo marĩa ũrarĩ namo twamatiga mwaka wa 2020 tondũ nĩ twarenga kĩ ĩno mũranjigua no menye ndiĩhumbĩte kĩ mathaga. Haleluya, tondũ kĩrathimo ti ũrĩa mũreci. Haya nĩ mũgweterera. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora iratũ icio ciaku wĩkĩrĩte ĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũhe kĩratũ gĩa gwĩkĩra na kũhe magũrũ ma gwĩkĩra kĩratũ. Maya magũrũ kũrĩa megũkinya matirĩ makinya, kũrĩa megũthiĩ matirĩ mathiĩ, tondũ nĩ ndarengerwo rũrĩra. Rĩu gũthiĩ nĩ gwĩka atĩa? Gũthiĩ nĩ gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩharĩirie kũgoca Ngai? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũndũ wathambio na tama wa wana nĩ oige ameni na aroga rita rĩa mbere na rita rĩa kerĩ na rita rĩa gatatũ na rita rĩa kana na rita rĩa gatano na rita rĩa gatandatũ na rita rĩa mũgwanja. Tuge wana nĩ wathira, ũrimũ nĩ wathira, njuko nĩ ciathira, rũmena nĩ rwathira, roga na hinya uga nĩ woima wana-inĩ, nĩ ndoima cioho-inĩ, nĩ ndoima mĩrimũ-inĩ. Nĩ mũraigua? Nĩ ndoima kĩ? Botige hanini, nĩ ndoima kĩ? Na tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Haleluya. Mũtikĩrĩ ona tama wa wana na tama ũyũ githĩ ti mũrathime. Mwathani arogocwo na rĩkorwo Ngai amũhe gũtaũkwo. Githĩ tama ũyũ wa wana ti mũrathime? Magũrũ macio maku nĩ megũtagarara maũru mothe wamahutia na tama wa wana, maruo mothe wamahutia na tama wa wana. Ũrĩigagĩrwo mĩtego tondũ wa tama wa wana na kũrengwo rũrĩra ũgatagarara. Waigĩrwo gĩkuũ tondũ wa tama wa wana na kũrenga rũrĩra ũgatagarara. Tondũ wa tama wa wana waigĩrwo mĩrimũ ũgatagarara. Ugai ũgatagarara. Gatagarara. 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 Keinei. Hora Jesu itorohero wega. Aya. Wapi makofi yako kwa Yesu? Hallelujah. Mathia Mwathani nywathĩku ũrĩra mũrũmia kĩgongona. Mathia Mwathani nywathĩku ũrĩra mũrũmia. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ, nĩndĩroka nĩndĩroka nĩndĩroka. Mathia Mwathani nywathĩku ũrĩra mũrũmia kĩgongona. Mathia Mwathani nywathĩku ũrĩra mũrũmia kĩgongona. Nĩndĩroka nĩndĩroka gwĩka ũndũ, nĩndĩroka Jesũ araiga nĩndĩroka gwĩka ũndũ. Imere
imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩniĩ Ngai ndĩroka kũrĩa imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩniĩ Ngai ndĩroka Yesu araiga ndĩroka wapisanga na kalala kwa Yesu. Haya Ngai yoiro nĩ thayũ na wendo na kũigua kĩrĩro kĩa arĩa athĩngũ. Ngai yoiro nĩ thayũ na wendo na kũigua kĩrĩro kĩa ndĩroka Yesu araiga ndĩroka Yesu araiga ndĩroka wapisanga kwa Yesu. Haya Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa irakwanĩrĩra tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũkũigua. Tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũkũigua. Agatwanĩrĩra marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Mũhuro wa riũa no rĩaku twanĩrĩra wapishanga kwa Yesu. Waringira kĩama kana yagarire andũ magĩkũmena. Waringira kĩama kana yagarire andũ magĩkũmena.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo andu aria marengururira magocaga Ngai. Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganitie umwire atiriri maiyo mothe Saitani angienda gutuia meruguru wa maguru maitu, wara wothe Saitani angikungia wiruguru wa maguru maitu
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu nĩ ikereka rĩa mbere kurenga kĩ Bwana asifiwe sana. Ndũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Na tondũ na mũthuri mũrata wakwa haha kamũira ndĩkie kũnyua tũmaĩ na kwĩhotora mwĩhotoro auoti abokinyie hau thũikinyire tene itehotore rĩu nĩ hĩndĩ kwĩhotora mwĩhotoro kinyia hau mwathani arogocwo. Ũguo thũikinyire tene itehotore, ũguo ndehotora ndiĩtorio nĩ thũ. Tera ũcio mũriganĩtie Saitani okage mũcerere, na nĩ wega gũthekagĩrĩra Saitani, tondũ okage mũcere, okaga na wara wake mũcerere, tondũ na kiugo kĩa Ngai no gatũgĩthomete na kĩraringana na maũndũ marĩa ndagĩa na revelation yamo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Isaia 31. Bwana asifiwe sana. Maniarĩ tondũ nĩ njũĩ he handũ ũraguthũka rĩ, ndũkĩrũgame ũguo, mũtige ikare thĩ wĩke andũ ũguo nani mũreke ndĩhumbe, njoke tũthiĩ na mbere na kĩ hayai, njoke tũthiĩ na mbere na kĩ rĩrĩ riuma rĩa nĩ kũharĩrĩria kũrũga kĩ ndagĩka 30 nĩ njiganu, ndagĩka 25 nĩ njiganu Maniarĩ. Bwana asifiwe sana. Brother Irũngũ nĩwe njetereire nĩgetha ũthondeke matonyo maya tondũ Saitani akinyire tene nama biũ itehotorete mwĩhotoro. Hũrĩrai Maniarĩ rũhĩ na mũmwĩre karibu sana. Mũtikũmwĩre karibu sana, mwĩre ithuĩ tũrĩ athece njanjo ya mũtũrĩre. Ithuĩ njanjo tũrĩ athece tondũ na rũrĩra nĩ tweka atĩa. Rĩu ona tetenasi tũtingĩka atĩa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kamũtana rengwo rũrĩra. Mũrĩ arenge mwĩ sawa na mwathe karengwo rũrĩra gacoka gagekwo atĩa gakahurahurwo mũkonyo arabu gagacoka gakambĩria gũthecwo kĩ njanjo githĩ tiguo. Rĩu koguo nginya njanjo mũrĩ athece nĩma. Ngai akĩrĩ mwega, ndũkĩhũrĩre Ngai ũcio rũhĩ rwega, ũgĩrĩria wega angĩkorwo wĩ mũrenge rũrĩra. Mathaa maya mathaa 5:15 ndĩmũrathime nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũka gĩikaro gĩkĩ. Njugire oro ũguo ndĩratuĩte na ngoro yakwa tondũ gũkũ nĩ mũciĩ, itanathiĩ kũrĩa kũngĩ ndĩrathiĩ, nyambe njũke tũthome na inyuĩ, njĩre Ngai nĩ wega, twĩre Ngai nĩ wega hamwe, nĩ twera Ngai nĩ wega hamwe githĩ tiguo. Twacoka rĩu gathia icio ciothe iratũthumbũraga twacikia na nja na ingĩ twacirangĩrĩria magũrũ-inĩ maitũ, rĩo nĩyo yuma njanjo. Karengwo rũrĩra githĩ tiguo, kahurwo mũkonyo gacoka gathecwo kĩ rĩu ge sawa, uga ge sawa. Tetenasi gatingĩnyitwo ge sawa, TB gatingĩnyitwo nĩyo ge sawa. Ithuĩ tũrĩ arathime. Premature death kana ikuũ iria cia hinahi mũndũ mũnini icio itigũtũnyita tondũ tũrĩ athece kĩ. Tathikĩrĩria wĩigue ro hanini thĩinĩ wa Thaburi 124 roiga atĩrĩrĩ, tiga Mwathani ararĩ mwena witũ, Aisiraeli ta nĩ macokere moige ũguo. Inyuĩ nĩ inyuĩ Isiraeli. Tiga Mwathani ararĩ mwena witũ, Aisiraeli ta nĩ macokere moige ũguo. Tiga Mwathani ararĩ mwena witũ, rĩrĩa thũ citũ iratũtharĩkĩire, ingĩratũmeririe tũrĩ muoyo, nĩ ũrĩa irarĩrĩmbũkĩtwo nĩ marakara nĩ ũndũ witũ. Ta imagine, tiga nĩ Mwathani ararĩ mwena witũ, atĩ thũ citũ cingĩratũmeririe twĩ muoyo, ona itingĩrarekirie rute nguo.
gukumeraniria hamwe na nguo no ria capsules yemeranagirio ro uguo kana thuiti uguo na irata thio karia yothe uguo niguo mangirekire toro nginya matirari na time ya gukoiguira tha no tiga Jehova arari mwena witu tiga Jehova arari mwena witu nikio turi muoyo muthenya wa umuthi nyina wa ciku nikio we muoyo muthenya wa umuthi ithe wa ciku nikio Ngai akoigite muoyo muthenya wa umuthi ni tondu Jehova mwena waku na wendo gukua ni ugutura muoyo githe tiguo nie ndaigua wega muno tondu ndirega guthoma githomo ta kiu ndirega guthoma githomo ta kiu na miturire itu will never be the same again ithio twaingira mwaka mweru wa 2025 turi andu agitire ni twahurwo nginya njanjo ni ya gukugitira mirimu iria yukaga riu koguo we iriukaga ugakirira uguo githe tiguo tukiri ucio ngi ithure turi andu ahure njanjo ithe twi sawa githe tiguo heni tondu Jesu niwe hitho Jesu niwe hitho Jesu niwe hitho yakwa Jesu matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩno o matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩno wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho Jesu nĩwe hitho ndeithia Jesu niwe hitho Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho yakwa no tengeria hanini uguo matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩno wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we niĩ gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ wĩ hitho nĩũmenyete gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho yakwa ndĩrenda ũrũgame twĩre atĩ matuko-inĩ ma muoyo wakwa wothe 2025 wega na ũtugi githĩ tiguo wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte enda umbũre na kanua wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte cokera hau wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ ũriuma kwa thutha nĩkĩ wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩno matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩno wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga oro mũthenya wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we niĩ gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho Jesu niwe hitho Jesu niwe hitho Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho yakwa ũrorohe ũguo wĩriumagwo thutha nĩ wega no tũgĩcia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu amen woimagara ũguo ũgĩcoka ũguo ũrĩgũcokaga ĩna indo tondũ wega no tugi nĩcio rĩkumaga thutha tũrimagwo thutha nĩ nuks
wendo kwa imwo thutha nĩ ikuo ũrimagwo thutha nĩ irathimo wega no tugine ndĩcona ciumanĩte kũrĩ we wega no tugine ndĩcona ciumanĩte kũrĩ we nĩ gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho yakwa hũra ũguo ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene abotige ndĩrenda tũrathĩre we are now in 2025 githĩ tiguo ithuĩ tũrarathĩra mwaka ũyũ nĩ mwaka mũnene na gũtirĩ mũndũ wanawona tiga Ngai wiki na nĩkĩo twaũneana moko-inĩ maku Ngai tũkĩũrathĩra atĩ baba tũrathime ndĩtiguo ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai o rĩu itanoimagara gĩcoka ndarathĩra mũthenya ũyũ ndarathĩra mũthenya ũyũ tugende mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no rĩrĩga ũkiumagara no gĩcoka kiumagara na gĩcoka niĩ ndĩ mũrathime nĩndatherithia mũthenya ũyũ oiga ndĩ mũrathime rĩu-inĩ niĩ ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa tondũ rũrĩmĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ kwĩrathĩra maũndũ mega tugende mũrathime 2025 you are blessed na ngĩcoka nĩndarathĩra mũthenya ũyũ ndarathĩra mũthenya ũyũ tugende mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra kiumagara na ngĩcoka ndĩ mũrathime nĩndatherithia mũthenya ũyũ oiga nĩ mũrathime ndenda rĩu moko maya maku macio mahutia maguta macio nĩ kĩrumi gĩa kũmwo kĩrumi gĩa thĩna gĩa kũhunia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu moko macio maku nĩ marenyita mirioni ĩno nĩ mirioni ĩkoragwo tondũ Ngai anandeithia ndanamĩnyita ndanamĩthima ĩkoragwo nĩ ta ĩkoragwo ĩkinyĩte ũũ ĩyo nĩ mirioni ĩmwe ĩngĩ igĩrĩ moko macio nĩ makanyita mamirioni ma mbia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ Ngai hamwe nawe na ndũnoka gũte toro waku aca ũkire nĩguo ũtinio kĩ rũrĩra rwa thĩna kũu kwĩragwo atĩ kwanyu gũtikaruruma ngari atĩ kĩrĩa kĩngĩruruma kwanyu no mũndũ arĩire gĩtheri gĩtarĩ kĩhĩu arurume nda nĩtwakania roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ĩro ũcio ũngĩ niĩ ti kũruruma ndĩrĩrurumaga nda nĩ ngari ĩrĩrurumaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ haleluya tondũ moko ma maitũ nĩ kĩ moko makwa nĩ marathime horera ũguo ũkĩambĩrĩria moko ma ndamu nĩ marumirwo ahĩtĩria Ngai agĩtuĩka rĩrĩaga irio cia thithino yake wĩra mũritũ ũtarĩ umithio tĩri ũkĩrumwo woi ũgĩthaha ũgĩtuĩka ũrĩ ciaraga ameigua Ngai agĩtũma ke mũthuri ũyũ no ya kawaida tu ũkĩambĩrĩria moko ma ndamu nĩ marumirwo ahĩtĩria Ngai agĩtuĩka rĩrĩaga irio cia thithino yake wĩra mũritũ ũtarĩ umithio tĩri ũkĩrumwo woi ũgĩthaha ũgĩtuĩka ũrĩ ciaraga ũmĩigua Ngai nĩ watha agĩtũma mũrũwe Jesũ
thakame yake igituika kirathimo. Ndio kana wanyita mari marume no ni tondu wa thakame ya Jesu. Toi moko makwa ni marathime kiria giothe ndiriutagia gigatherema aria hothe ndirikinyia maguru makwa ngahegwatira kamoe macio makanyita milioni moko makwa ni no gathima milioni aria hothe ndiriutagia gigatherema aria hothe ndirikinyia maguru makwa ngahegwatira tondu Ngai amwe. Tathikiriria ciugo cia kanua mwire ndiri hinya no cirehe kirathimo kana kirubi na nikio ndirarathira ngoma ya makwa ngoiga ati ni marathime moko maya makwa ni marathime kiria giothe ndiriutagia gigatherema tondu kirathimo kia Ngai kiri iguru riakwa. Githe tiguo moko maya makwa kamoyo guo moko makwa ni marathime kiria giothe ndiriutagia gigatherema aria hothe ndirikinyite maguru makwa ngahegwatira toina tuge moko makwa ni marathime kiria giothe ndiriutagia gigatherema aria hothe ndirikinyite maguru makwa ngahegwatira tondu Ngai. Aya thikiriria riu haha moko ni twamarathira tathikiriria horo wa maguru riu ri kuria uraikaraga ri ri ndaikaraga Zimmerman nyaigana maikara Zimmerman ni hau neighbor ndaikaraga Zimmerman kanyumba karia ndaikaraga ri kari ga single na kanyumba kau ri thikiriria haha tondu he mundu ranjirire ciragia ati andu ta ithuĩ twokire tuhana oro uguo turi aca kanyumba kau ni kari na kioro kiu ni kiria kia tugiciria na kandengi tugithiminda karima kau tukiingiria gitanda ni kiaiganeire gia 4x4 ikiiganira ko muru wa ithe witu akomaga ku ugweta wega akomaga ku Kioro. ati akomaga ku Kioro. no riria ndageire no guorio ngiuga moko maya makwa ni marathime kiria giothe ndirihutagia githereme na haria ngakinyithia maguru maya makwa macio wahutia na maguta macio ukegwatira nitukwigwatira maburoti nitukwigwatira manyumba thiini wa ritwa ria Jesu. Moko makwa ni marathime kiria giothe ndirihutagia kawanyita aria hothe ndirikinyira maguru makwa abotiga riu maguru wira wamo kumanagia na rucio riu uthie wambiririe gucaria buroti twi hamwe uthie ukinyithia maguru maku tondu ni Ngai oroiga mundu akwira wina ngoma mwire aca akorwo riu Ngai niwe riu uguo niguo kuroiga no gukorirwo Ngai ena ngo Ngai no akiguruke tondu mandiko make maroiga atia haria tugukinyithia ki maguru maitu riu ugathie gucaria buroti tukana wanyita nikirekwo haha we rurira ni rubarengwo aria moigite kwanyu mutingikira hana ni rubarengwo twi hamwe riu ucio ni gucaria buroti thie ucarie nginya ngari thie urie yumaga mbia cigana thie ururumirio thiini wa ritwa ria Jesu tondu Ngai witu ti wa maheni githe tiguo rucio wambiririe riu ku exercise faith githe tiguo tondu inyuĩ ni mwanengerwo cabi ni archbishop ni inyuĩ mwetereirwo mumagare tondu Ngai eguthie hamwe na inyuĩ moko makwa ni marathime kiria giothe ndiriutagia gigatherema aria hothe maguru mau akinyithia moko macio maitu
urekinyithagia magoro maku ukegwatĩra moko maya manyu nĩ marathi kĩrĩa gĩothe mũrĩrutagia gĩgatherema harĩa hothe ũrĩkinyithagia magoro ukegwatĩra njĩkari ũranyita waigua mũndũ kuma kĩoro agathiĩ gwake twĩ hamwe na kanyũmba kau nĩ ndĩrathire ndĩrakora karĩ oho na nĩ bangĩte atĩ nĩ ngũthiĩ ho arĩa maikaraga kũu tũrĩanĩre nao na ndĩmere ona inyuĩ Ngai nĩ akamũruta gũkũ nĩ tondũ wa maguta ma kĩgongona njugire ndikwamba gũthiĩ kũu ndĩrathiĩ nyambe njoke handũ harĩku ti atĩ Ngai akũrathima ũgecendia Bishop tũkoretwo hamwe nake kwa ihinda akahoera ikinya gwa ikinya nginya mũthĩ ũyũ Ngai o andathimangĩte angĩhũrĩra thimũ ũguo nĩ njokaga ona ũmũthĩ ndekũnjĩrĩte nĩ niĩ ndĩkire atĩa nĩ tondũ nĩ ndĩramenya harĩa maũndũ maya mekire atĩa we nĩ ũkoima nĩ ũkoima nĩ ũgeka matharaũ maguta ma Ngai rĩu ndĩrenda tũtekũhũrĩrwo beat tũhũrĩrwo rĩu ũhũre rĩu keyboard ũguo na ngita ũguo twaine rĩu ũguo oya moko maku na igũrũ tondũ ndĩrenda kũrĩkia niĩ nĩ njũĩ tũkĩrĩkia 2025 na nĩ ngoko haha kesha rĩu we ngari yaku ũgakorwo pakĩte kũ nĩ ndĩragereria gwĩciria ndĩgakorwo hau nĩ ndĩragereria gwĩciria ũrĩa tũkaria na cibũ tũpaki bara nginya ro kũu mũico ingĩ kũrĩa bara nĩ yaku maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa Ngai hingĩria Ngai wakwa athikĩrĩria ha ngari njega nyonaga igĩtwarwo ndenda ũtwarithie ona niĩ ngaigua ngerirĩria ona niĩ no twĩkĩretia ngĩtwarithia ngoiga gorogocwo ngari njega nyonaga igĩtwarwo ona niĩ ngaigua nĩ wĩriragĩria ona niĩ no nyenda twarithia ngoiga gorogocwo wĩna ngari tũtikĩambĩrĩria nyũmba githĩ tiguo nyũmba njega nyonaga igĩikarwo kwanja gĩcitigĩru ona niĩ no nyenda ũhe ũhurũkĩte Sunday hurũkĩte ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũthianĩirwo maya nĩ mabataro nĩ twarugire ngima tũkĩaga kĩrĩ tũngĩkĩrĩanĩria nakĩo twĩna Keni wa kũraya nĩ mũmũĩ harĩ na juice yarĩ hau ya kũringio na maĩ tũkĩmĩringia tũkĩmĩigĩrĩra hau no ndamwĩrire no nginya tũhoe ũyũ rĩu ti ũndũ wa kawaida rĩu nĩ ndaimono ĩno nĩ confusion we nĩ kũrĩ menu thingĩ twahoire tũhingũrĩtie maitho ndoririe Ngai we nĩ ũrĩ wona irio cia mũthemba ũyũ ngima na juice no sometimes rĩu warakara rĩmwe ũkahoya ũhingũrĩtie maitho ũkera Ngai ĩno nĩ ngima ĩrarĩo na cumbĩ aca mwathani nĩ ndarega nĩ sawa nĩ ũheire ngima no nĩ ndarega nĩ ngũkũrekera ũmũthĩ mwathani no kumanagia na rũciũ ũbange ũndũ ũyũ irio njega nyonaga ikĩrĩo ona niĩ ngaigua nderi karĩ ona we nyama choma
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Maguta macio mwakwa. Amen. Ũrĩrĩaga kĩrĩa ũrenda. Rĩrĩa ũrenda. Na tha irio kwenda. Na kũrĩa ũkwenda. Oh yes. Rĩmwe mũndũ nĩ arakaraga ũkarurumia ngari ũkoiga ũrathiĩ Naivasha kũrĩa arathiĩ. Amen. Nĩ tondũ Ngai witũ ti mũthĩni. Next year a time like this. Amen. Irio njega nyonaga ikĩrĩo. Ona niĩ no nyende ũhe ciakwa. Rĩrĩa kũrĩa ngoiga gorogoco. Ngai wakwa ndũnyihanĩrie. Ambararia mabataro. Maya nĩ mabataro makwa. Maya nĩ mabataro makwa. Ikĩria. Ngai wakwa ndũnyihanĩrie. Wĩna nyũmba. Wĩna irio. Wĩna ngari. Ithe ndũgũkĩenda ningĩ gakuo kega. Na Ngai akũhe riri. Wethamba andũ magatiga gũkwĩra ko ũtarethamba tũthiĩ na nĩ wĩthambire. Rĩu ũheo kĩ? Tũkuo. Nguo njega nyonaga igĩkĩrwo. Ona ngĩkaigua nderirĩria. Ona niĩ no nyende ũhe ciakwa. Ngĩkinyũkia ngoiga gorogoco. Ũgakinyũkia na mwĩtĩo. Ngĩkinyũkia ngoiga gorogoco. Ngai wakwa ndũnyihanĩrie. Maya nĩ mabataro. Maya nĩ mabataro makwa. Maya nĩ mabataro makwa. Oi Ngai. Ingĩria andũ aya Ngai. Ingĩria. Ngai wakwa ndũnyihanĩrie. Maya nĩ mabataro. Maya nĩ mabataro. Ngai wakwa ingĩria andũ aya. Maya nĩ mabataro. Next year ihinda ta rĩrĩ Mwathani magakorwo marĩ itonga. Ingĩria. Ngai wakwa ndũnyihanĩrie. Hũrĩra Ngai ũcio rũĩ rwega. Akorwo nĩ wamũkĩra hũrĩra Ngai ũcio rũĩ rwega. Niĩ ũguo nĩguo Ngai angĩndũmĩte njĩke. Oh yes. Nĩ tondũ ndĩ mũira Amen. wa atĩ Ngai nĩ ekaga. He hĩndĩ itetagwo, botige he hĩndĩ itetagwo maruga-inĩ. Oh yes. Ũgakora ng'ani ona nĩ athikirwo, ng'ani ona ũhiki wake nĩ wekirwo, anga nĩ mahingũrire nyũmba, ndũngĩtwo. Na wetwo thota ĩrĩa ũrĩheo, we mũndũ ũtarĩ kĩndũ ndoragio anyua thota ĩrĩkũ. Ũheagwo makresti marĩa marũrũ. Na irio iria andũ matarenda mĩkimo ĩrĩa ĩkimĩtwo na marigũ meru. Nĩguo gathebere na kũu. Na mawĩra marĩa ũraheo nĩ magũthambia thaburia iria cina maguta maingĩ. No atumia a mũrũ wa nyũkwa arĩa mena indo nĩo maratinangia tu nyama. Nĩo marerwo tu makarange nyama. We na wĩ mũkũrũ kũmakĩra we nĩyo ũrateng'eria njogo ĩthĩnjwo. Twaregana na rũrĩra nĩ rwarengwo. In Jesus name. Rũrĩra nĩ rwarengwo. In Jesus. Nũona next year. Gũtirĩ ũndũ ũgekwo kwanyu ũtamenyithĩtio. Amen. Mariugaga wĩ wao. Oh yes. Mũthenya wa ũmũthĩ ingĩthiĩ Rĩviruga na nĩ njĩtagwo mũciĩ. Ngaithanagia ta maita matatũ kana mana. Andũ angĩ moka matigũkuonete nĩ tondũ wa riri wa Ngai. Oh hallelujah. Amen. Niĩ ndĩrenda next year ũgetagwo. Oh yes. Ũgetagwo atĩ Shiro witũ no nginya oke. We wĩtagwo Karanja nĩ amenyithĩtio. Karanja nĩ ekĩte atĩa? Imagine mũgetwo mũrĩ andũ ana. Mũtĩinũka mũciĩ mũrĩ andũ ana. No thimũ ĩkahũrwo nĩ wamwanyu. Nyina wakoi ndũgĩkorwo geithie Njoroge agoka. Agĩkora gororarĩ nĩ Njoroge na andũ angĩ atatũ. Yani egwĩciria nĩ mũndũ ũmwe tu wĩkuo tondũ aya angĩ matironeka. Nĩ athiĩke nĩ akunĩke nĩ thĩna. No rũrĩra nĩ rweka atĩa? Nĩ rwarengwo. Nĩ kwambĩrĩria kuoneka. Amen. Na niĩ ndarĩkia ũhoro ũcio. Oh yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In Jesus. Next year ihinda ta rĩrĩ. Oh yes. Bishop kayokire. Niĩ mũtiranjĩra. Next year ihinda ta Bishop no gahe handũ ndora. Rĩu nĩ Bishop rĩ. Ndenda gũthiĩ. Amen. Na rĩu rĩ.
na tondu wi muthinjiri Ngai wakwa ri niguo ni ithagikiuma utoigite kiugo ngugikurathima riu ni gite ti wega Oh yes. Amen. riu ningi ni ukona ningi next year uria ningi ngoka nduritie Oh yes. ni njui haria maundu moimaga Amen. na thirikari uguo mwirirwe ikontururagirwo andu ariku Aha. ona economy ikontururagirwo andu ariku Haba. ari kihoro ucio hurai ruhiro wega mathaa maitu ni mega Bwana asifiwe sana na tondu turi utungata-ini kamwira nguhoera Manyari turi utungata-ini na mweri witu wa mbere ni turutaga ki first maciaro ma mbere ma mwaka tumarutaga riu na Januari nginya Moi na ndukaiye Ngai na ndugatunye Ngai mwathani arogocwo uguo maciaro ma mbere no nginya marutwo uria magirire tukiingira uhoro-ini wa kuasha in mwaka mweru umuthi ni tugucenjia hanini ni ngumwira uria tugwika tukiruta maciaro ma mbere aria menamo na aria matari othe ni aitu tumarutaga nginya end of January andu mebangite wega rekei tuhoe ni thengio ni kurathira moko maya maitu ni thengio ni gwikira hinya maguru maitu ritwa riaku rirotugira ndaria kirathimo iguru ria Manyari ona ni wega ni tondu woguo kire gutucerera ni ndungata na ngombo ya wira waku murithio mutungate no mumenyerere no mutongorie kuria arathi na ni tondu wa tha ciaku no tugi waku ndarekereria kirathimo iguru riake ndarekereria hinya wa Ngai iguru riake thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ni wega ni tondu ndari anyarara maguta maya ndari anyarara kigongona giki ndire ndamukania kaga gukanika ndire ndamwira eke akaga gwika ona ndire ndamwita akaga guka ritwa riaku rirotugira kuria gutigaririire niwe ni njetereire uira mweru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndahoya ndetikia na ndacokia ngatho ugai ni murathime no ni ngiatiga mwira atiriri hurutira mwaki wa Roho ndukahore tondu tota kumurathima thie na kuwa kahoria mwaki wake haria warutira mwaki wa Roho ndukahore mahoya maria hoyaga ni hoete Ngai ni amadikaga ibuku-ini riake na tigiti ndagika ithatu ri o gifungo kiu gitiguo mahoya maria hoyaga matiuraga Ngai ni amadikaga ibuku-ini riake na kuonana maitho ma Roho akirihunguria waikanrugamite etereire eki atia anengerwo irathimo akurehere menya ndugakue ngoro hurutira mwaki wa Roho ndukahore ciugo cia wĩtĩkio ũtũnganie tondu kuonana maitho ma Roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte hurutira mwaki wa Roho ndukahore ciugo cia wĩtĩkio ũtũnganie tondu kuonana maitho ma Roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgĩrio maithori. Amen. Githe njanjo ĩyo ti njega mwathecwo mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ na mũmwĩre athiĩ na thayũ na nĩ twakuohora Ngai akũrathime na ũgeithanie kũu wathi na nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa wambire kũgĩra kĩrathimo we wĩ cerebu mũgĩ nĩ wega kũgĩa na cerebu njũgĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩreke tũikare thĩ na tũtigĩtie ndagĩka nyinyi mũno nigetha tu usher in mwaka mweru nĩ tũthiĩte wega tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩra nĩ gĩa kũgũrũ kũu na nĩ tũthiĩte wega na Ngai nĩ atũririkanĩte na ona mweri ithatũ
tũrĩ o gũkũ tũkĩregana mĩoyo ya ciana citũ, tũkiuga maũndũ marĩa maharĩrĩirio igũrũ rĩa ciana, ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wamo. Ikuũ iria iharĩrĩirio igũrũ rĩa ciana, ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ. Tũrege na ciana citũ ikĩhingũra kĩ? Macukuru. Mwathani arogocwo. Mweri 3 nĩ rĩ? Mweri 3 nĩ rĩ? Bwana asifiwe sana. Tukĩingĩra thĩinĩ wa mwaka mwerũ tũtigĩtie ndagĩka 10. Ngai andeithĩtie na kiugo gĩ thĩinĩ wa Isaia 31. Nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ mwario ngwaria. Ũgũkinyĩrĩra thĩ yothe na ũgũkinyĩrĩra andũ arĩa mekwenda kũigua maigue na andũ arĩa mena matũ ma kũigua maigue. Andũ arĩa mekwenda kũnyita manyite na andũ arĩa mekwenda gũkararia makararie. Na tondũ nĩ tũrengeirwo rũrĩra na nĩ rwathaywo na tama wa wana, nĩ tumĩte rũthũro-inĩ na rũmena-inĩ na njuko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa Isaia 31 kamũra-inĩ ka mbere. Tukĩingĩra thĩinĩ wa mwaka mwerũ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, toiga thutha wakwa atĩrĩrĩ, uga na hinya atĩrĩrĩ, he kaya arĩa maikũrũkaga mathiĩ Misiri magateithio marĩ na haro-ĩ. Uga rĩngĩ atĩrĩrĩ, he kaya arĩa maikũrũkaga mathiĩ Misiri magateithio marĩ na haro-ĩ. Toya guoko gwaku kuorĩo, uga Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church gĩtigũikũrũka Misiri kũrĩa hoi mĩhianano, gĩthiĩ gĩgethe ũteithio kuo. Ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ ndekũinamĩrĩra igweta rĩa mũndũ, ndegũikũrũka Misiri athiĩ akahoya ũteithio kuo. Ndikwenda haro cia Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtikũhoya ũteithio kũrĩ ngai cia mĩhianano, na tũtikũnyitanĩra na diviners cia mĩthemba o yothe. Nocio nĩguo mwĩhĩtwa witũ mwaka-inĩ ũyũ tũrorete kũingĩra. Tũtigũikũrũka Misiri, tũtigũcoka Misiri, na tũtikuohwo ta ngombo hĩndĩ ĩngĩ, tondũ tũtiĩtoria haro ciaku Ngai. Nĩ mũraigua? Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue. Mbarathi githĩ mũtiũĩ nĩ ĩrĩ igweta? Ugai nĩ ĩrĩ igweta. Ugai nĩ ĩrĩ igweta. O acio merĩgagĩrĩra hinya wa mbarathi, uga ũguo, na makehoka ngari cia ita, nĩ ũndũ nĩ cingĩhĩte mũno, ona makehoka arĩa mathiaga macihaicĩte, nĩ ũndũ atĩ mena hinya mũno, no maticũthagĩrĩria. Uga na hinya, no maticũthagĩrĩria. Uga na hinya, no maticũthagĩrĩria ũrĩa mũtheru Isiraeli, kana makarongoria Jehova amateithie. Ngai mwaka ũyũ wa 2025 tongoria magũrũ maya maitũ, tongoria moko maya maitũ, tongoria meciria maya maitũ, tongoria mwĩrĩ ũyũ witũ, tondũ nĩwe tũkwĩhoka ũtũtongorie Ngai. Nĩwe tũkwĩhoka ũtũtongorie Jehova. Na tondũ nĩ twarengwo rũrĩra
nĩ twoima ũrimũ-inĩ, nĩ twoima wana-inĩ, na twoima cioho-inĩ cia Misiri, ithuĩ tũrĩ ohore. Niĩ ndĩ muohore. Tero ũcio mũriganĩtie, niĩ ndĩ muohore. Niĩ nĩ ndohorwo. Nĩ ndoima mathĩna-inĩ ma 2024. Nĩ ndoima mĩrimũ-inĩ ya 2024. Nĩ ndoima kũnyararwo-inĩ gwa 2024. Tondũ nĩ ndarengwo rũrĩra. Na mwĩrĩ wakwa nĩ wohorwo. Mawaganu-inĩ mothe. Meciria-inĩ mathũku. Rũciaro rwakwa nĩ rwarathimwo. Tondũ nĩwe ndĩhokete Jehova. We nĩwe ũteithio wakwa. We nĩwe ũteithio wakwa. Ndĩrenda gũkũrathimĩra mwaka ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai anarekereria rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa maũndũ maritũ na magekĩka. Maũndũ meruo, maũndũ methĩna. No mwaka-inĩ ũyũ nĩ thengio Ngai nĩ kũhũthĩria rũrĩmĩ. No kohora athuri aya, no kohora atumia aya, no kohora anake na airĩtu, no kanjĩra nĩwe ũkũmateithia. Ũguo mwaka-inĩ wa 2025 ũteithio witũ ũroima kũrĩ Jehova. Ũteithio witũ ndũroima kũrĩ ũrĩa Misiri. Ũteithio witũ ndũkuma kũrĩ ahoi mĩhianano. Ũteithio witũ kuma kũrĩ Jehova. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Andũ a Ngai kaĩ mũrakomena, ciana ciranagana nĩ irorwo. Wambie wanyamaze kabisa ama watoke hiyo side. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũkehoke mbarathi ona igweta. Ndũkehoke andũ arĩa marĩ ngumo. Ndũkehoke andũ arĩa marĩ hinya. Nduge ndikũmehoka. Ndũkehoke athamaki a thĩ. Ndikũmehoka. Ndũkehoke andũ arĩa marĩ nguo cia magarũrĩra merĩ, arĩa mehumbaga gatani mũthemba mwega. Ndikũmehoka. Ndikwĩhoka andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, tondũ ti ũteithio wakwa. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Jehova. Ndikwĩhoka ita rĩothe rĩa Misiri. Ngwĩhoka Ngai enda kũnjonora njonore. Ngoigaga nĩwe ndehokire ũkĩnjonora. Ndikwĩhoka andũ arĩa marĩ igũrũ mũno, ona arĩa marĩ bũrũri wa Kenya. Niĩ ndikũmehoka. Na ngĩkorwo ndanamehoka, Ngai ũndekere. Nĩnjetereire kuona mwaka wa 2025 thutha wa gũkwĩhoka na kwaga kwĩhoka ũtonga wa Misiri, maũndũ marĩa ũkũnjĩkĩra niĩ. Mũndũ nĩ arute ũira. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta rũgama na igũrũ no nyite sadaka yaku ũguo, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Haleluya. Tũtigĩtie ndagĩka ĩmwe. Mũthĩ tũtikũrũga. No nyite wega gĩcunjĩ gĩa 10, sadaka yaku first fruit ũnyite ũguo. Uge kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndĩrĩcũthagĩrĩria Jehova. Uga na hinya. Ndĩrĩcũthagĩrĩria Jehova. Ngai wa ũhonokio wakwa. Ndahanda gũtwarana nawe Ngai. Moko-inĩ makwa. Mwaka-inĩ mwerũ. Ndaruta maciaro ma mbere. Ndaruta gĩcunjĩ gĩa 10. Kĩndigithũkanie na roho wothe wa Misiri. Happy New Year. Na ũkĩ ũkiuga Happy New Year, mwaka ũrũgire ũrehe igongona rĩaku hana tũhũrĩrwo rwĩmbo hau. Uga ndikwĩhoka ngai cia Misiri. Ndikwĩhoka ndahanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwaka mwerũ. Ndahanda mwaka mwerũ. Ndahanda mwaka mwerũ. Na ndehoka Ngai wa igũrũ. Ndikwĩhoka ngai cia Misiri.
Gũcũthĩrĩria Ngai wa igũrũ, kũrongoria Jehova atuĩke wa kũndeithia niĩ, na mũtiroiga na hinya hĩndĩ ya kũruta nĩ mũrakaraga mũno. Ngũcũthĩrĩria Jehova, ngũteithio nĩ Jehova, ngũrongoria Jehova atuĩke wa kũndeithia. Mawĩra makwa matiethira, ngũrongoria Jehova. Mawĩra makwa matiethira, biacara yakwa ndethira. Ndikwĩhoka Misiri, ndikwĩhoka hoi mĩhianano, ndikwĩhoka andũ arĩa marĩ igweta, kwĩhoka Jehova. Mwaka ũyũ mwerũ nĩwe ngũcũthĩrĩria, nĩwe ngwĩhoka. We Ngai wa hinya wakwa, we nĩwe ngwĩhoka, nĩwe ndehokera mũtũrĩre wakwa mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Tũkiuga Benihia, nĩtwahanda, nĩtwahanda. Andũ arĩa angĩ matanahanda, ithuĩ nĩtwahanda. Benihia, naguo wambĩrĩria na mahanda, naguo kũgetha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Happy New Year! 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 Ay, mutirarohia. Happy New Year! Happy New Year! Geithia mũndũ ũmwĩre Happy New Year! Happy New Year! Ramadhani Jesu, itomi tonu diokuere. Mama
Kayuro kagira dibaite Nireda beire dana Aerikana Waya nairoma Negugu daina Nuzia kwasya nyona Yezika nyoria Kayuro kagira dibaite Ekeli ganiro Usoka Wakiri kanile Kugani wega Imanueli wagai Neodiri kanile Nekiani nasoka Kugani Niyeli ganiro Usoka Wakiri kanile Kugani wega Imanueli wagai Neodiri kanile Nekiani nasoka Kugani Wapisa kwa Yesu Hallelujah. Amen. Hey, Hey. mwaka wiko ruhoyo. Oh yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Muthuri mugi ni egayaga gatene. No ngigaya tene wi muthuri ndukuaga narua. Oh yes. Ni uikarangaga matuko. Amen. Tondu ciana ni ikuhoyagira we. Wega biũ. Hallelujah. Amen. Uguo na ingigaya tigukwendereka atia. Ũrakua. Tigukwendereka atia. Ũrakua. Tigukwendereka atia. Ũrakua. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Mwaitoka haha na unengere maguta haha. Amen. Hallelujah. Amen. Happy New Year. Happy New Year, Dad. Bwana asifiwe sana. Amen. Heno ndu ndirenda kugaya. Kuu niko ne turi o kumwe. Happy New Year. Hey, haya nao mema. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Mwaka uyu ndigutungata ringi na guoya kana ndi nyiki. Hallelujah. Amen. Ni muraigua. Ndimuthomerera ini ya kere Isaia 31 amurugamite. No uria laini ya kere. No uria mutheru wa Isiraeli kana makarongoria Jehova amateithie. Okay. No riri onake ni mugi na ni agatwarithiria andu uru na kiugo kiria oigite ri ndangicoka kwiricukwo. No nyumba ya Ekinaĩ ni kwarahuka akarahuka amiukirire ona athahie uteithio wa andu aria mathugundaga waganu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndirenda gucokerera ini iyo. No riri onake ni mugi na ni agatwarithiria andu uru na kiugo kiria oigite ri ndangicoka gwika atia. Agatwarithiria andu a Misiri na kiugo kiria Ngai aigite ndangicoka gwika atia. No nyumba ya Ekinaĩ ni kwarahuka akarahuka amiukirire ona athahie uteithio wa andu aria mathugundaga ki. Andu aria othe mathugundaga waganu kana mbara kigongona-ini giki Jehova ni ekwarahuka ni tondu wao. Amen. Amen. Tevugoro sigoro ciana irope turu sakuiguriro thamaki wa iguru nirona ithatu
magĩtĩkia Ngai ĩnio riba omega Jesu mũthamaki mũrũthi wa Juda mũnene wa nene ige haleluya no tũkene mũno Jesu nĩakoretie gĩkuũ. Thank you. Ambararia imoko manyu na iguru. Twire andu aria mari online, andu aria mari mabururi ma nanja. Happy New Year. Happy New Year. Andu aria othe mari America, Happy New Year. Happy New Year. Andu aria othe mari UK, Happy New Year. Happy New Year. Andu aria othe mari Saudi Arabia, Happy New Year. Happy New Year. Andu aria othe mari Qatar, Happy New Year. Happy New Year. Andu aria othe mari Germany, Happy New Year. Happy New Year. Andu aria othe mari Israel, Happy New Year. Happy New Year. Na ndiragweta mabururi maria nyitaga taithi yamo. Oh yes. Ogo nyitaga taithi yakwa ndigũkwĩra Happy New Year. Bwana asifiwe sana. Amen. Andu aria othe mari Ireland, Happy New Year. Happy New Year. Na mũkoiga na hinya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondu Ireland nĩ nyamukagira mbeca ciĩtagwo euro. Bwana asifiwe sana. Amen. Na niĩ ndihenana. Henanagia. Rĩngĩ na rĩngĩ ona nditenderaga nĩ riri wa Ngai nginya nĩ kũrorwo wega. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Andu aria othe muri mabũrũri ma nanja, Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Mahorere irohero wega. Na mumere Happy New Year. Happy New Year. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Andu aria mari Bahrain, Happy New Year. Happy New Year. Andu aria othe mari Dubai, Happy New Year. Happy New Year. Mutimahorere rohi. Na mumere Happy New Year. Happy New Year. Mere Happy New Year. Happy New Year. Arata Ngai, Happy New Year. Happy New Year. Na kiria ndirenda kugaya ona mamukire me kuria mari. Amen. Kiria ndirenda kurekereria Amen. tondu ni muohetwo miaka miingi. Amen. Ni aigana meriragirio tungata uyu. Toyai moko. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni aigana maneriririo rutani uria ndutanaga. Aya nginya muroya moko meri. Kamunyendete atia? Nga. Ikio mũngenagia. Bwana asifiwe sana. Na kirathimo ndũngĩrathima andũ ũtende. Utendete. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie. Amen. Ona kwanyua korwo nĩ ũtondoiraga Amen. nĩ ũkwamũkĩra Oh yes. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ Amen. yothe njĩri Amen. nĩ yaciarĩka Amen. ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Amen. na nĩyo ndĩrenda kũgaya. Amen. Haleluya. Amen. Musa akĩario nake nĩ Ngai akĩmwĩra etha andũ ũmegaĩre hi. Inya. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ mekũgĩa na hinya mũingĩ mekũhoera andũ mahone instantly. Amen. Na niĩ hoyagĩra andũ thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ na rĩngĩ mũndũ akaga kũho. Kĩrĩa ngũrekereria kĩrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Amen. Andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja mũthikĩrĩrie na mũnyite. Amen. Ndarekererio thĩnjĩri nĩguo kwamũkĩra. Amen. Ndarekererio tungata nĩguo kwamũkĩra. Amen. Na kĩrĩa wĩrirĩirie kuma harĩ gĩthirĩ Amen. ũyũ wa nding'ũri. Amen. Na kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩtiandĩkĩirwo kũ? Ũguo kĩrĩa ngũrathima nĩ kĩrathima. Bwana asifiwe sana. Amen. Wĩra ũyũ nĩ mwariĩ mũtikae kũũrũĩra. Amen. Na mũtikae kũũgayania. Arĩa mekũũgayania na arĩa mekũorota nĩ gũthira megwĩka atĩa? Megũthira. Na Ngai ũtahĩke arĩa marĩ ũthũ na kĩgongona. Oh yes. Na arĩa marĩ ũthũ na niĩ rĩu gũtirĩ na ihinda rĩa gũspare mũndũ. Oh yes. Na tondũ nĩ manyamũkĩte Amen. arĩa marĩ akwa nĩ mandigire. Amen. Arĩa twambĩrĩirie nao nĩ mandigire. Amen. Nĩ njiarĩrĩirwo we. Amen. Nĩ ngũkũgaithĩria. Amen. Nĩ ngũkũgaithĩria. Amen. Nĩ ngũkũgaithĩria. Amina. Na igũrũ nĩ rĩnjĩtĩkĩrĩtie njĩkire. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ngĩkũgaithĩrio thĩnjĩri Amen. ndũkũgerera ruo-inĩ rũrĩa ngereire. Oh yes. Ndũkũgerera thĩna-inĩ ũrĩa ngereire. Amen. Ithukĩ ciothe nĩ ngũthikĩire Amen. thiĩ ũgatungate. Oh yes. Marima mothe nĩ ngũthikĩire thiĩ ũkahunjie. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na akorwo ndwĩriragĩria ndũgoke kuoya kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondũ ũkwamũkĩra. Ndũgoke tondũ nĩ kũro. Nĩ kũroko.
tareke ngwire thĩinĩ wa mũciĩ kwa Firaũni nĩkuo Musa akũrĩire. O Musa ndagaire igai kwa mũndũ gwĩtwo Firaũni tondũ arĩ wa nyũmba ya ũthĩnjĩri, areretwo na indo cia ũhoi wa mĩhianano, iria anyuaga rĩa ngoma, kana kwa Firaũni kwarĩ kwa Ngai anyua rĩa mũndũ mũgo, nyama arĩa cia mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nyeni arĩaga ihandĩtwo nĩ ahoi mĩhiana, no Ngai ndarekire akue. Onawe harĩa ũrereirwo ndũgũkua na gũtiramakania. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũhithwo tũraga ũhithĩtwo na nĩ ndakũhithũria mũthenya wa ũmũthĩ na ndakũgaithĩrio tungata umagare ũkahunjie na wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkoige nyũmba yanyu Sogu arĩ mũrogi. Rĩu akĩrĩ mũrogi gũkĩra Firaũni. Mũthamaki mũrogi woĩka. Bwana asifiwe sana. No Mutha kĩrĩa nengeretwo nĩ Ngai, ona anyue iria rĩa ngoma, ona anyue iria rĩa hoi mĩhianano, rĩtiagiririe akinyie kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli. Kĩhumo gĩakwa kĩrĩa ndereirwo ti kĩega. Mwathani arogocwo. No gĩtikũgiria ngae na nginyie kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa njĩtĩtwo na kũrĩa njĩrĩtwo ndĩmarorie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Nĩ mũranjigua. Niĩ ndĩrenda kũrekererio thĩnjĩri na ndĩrenda kũrekereria maguta maya moko-inĩ maku. Wakorwo na ndũgoke moko matheri. Gũtirĩ kĩndũ kĩgagwo moko. Moko kĩ? Moko matheri thiĩ o ũguo nĩgetha tũrimĩtie andũ tondũ andũ maigua kũruta nĩ marega. Haya gĩũke wamũkĩre kĩrĩa ngũrekereria igũrũ rĩaku na ũthikĩrĩrie mũno tondũ ti andũ othe mekũgaya maũndũ mamwe. Ũthikĩrĩrie mũno tondũ ti andũ othe mekũgaya kĩ? Maũndũ mamwe. Ndũkerirĩrio wĩra ũmwe tondũ wĩra nĩ kĩ? Nĩ inyuĩ njetereire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa iga kĩondo kĩu hau Pastor Lucy, iga hau. No rĩo tarĩ oke na Ngai wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ainithia nyĩmbo. Ngai ndarekereria igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega kũmwĩra mũndũ ndagoke Mwathani muonokia ngoro yakwa, agũrire na thogora mũnene, akĩhũrwo ndingaitwo thakame, akĩhũrwo ndingaitwo thakame. Tuine ndĩmũgũre na thakame, mũi arĩa thũita ngĩhota gũkinyĩra, ĩni Mwathani muonokia ngoro yakwa, agũrire na thogora mũnene, akĩhũrwo ndingaitwo thakame, akĩhũrwo ndingaitwo thakame. Tuine ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũire hanene, arĩa thũita ngĩhota gũkinyĩra, arĩa thũita ngĩhota gũkinyĩra.
Jamekera guoko kwa Ngai. Kwa Jehova kwira ini maundu mothe marurama uona makugika ruama jamekera guoko kwa Ngai. Isaya akiuga, akiuga
kumokera duria kuri mabandi makumatoma agoe tira ga kukaini ekende eotaga motoro egotika konino milusia koana manoma oye na katero tadina eotaga motoro egotika konino koana manoma oye na katero tadina Tegera Dogu Hake Rambira Moya Kanwara Kanako Kudu Ibu Eda Kautana Ibaka Watuki Kwako Atanile Uru Gambia Kure Kwereka Masiki Mana Dote Kanoteri Wakinya Makoma Ibite Harai Kuwasa Hilera Ibiwa Ina Ndagaya kiria uhete giothe njeri ndagaya ugi kuri andu aya ndagaya umenyo no tauku wa kiugo giaku ndamathiriria roho wa kwaga guoya utungata-ini noreke manyitirire wira waku ndametirio tongo uria umanaga na kuriwe Jehova nigetha mahote guthie na mbere miturire-ini yao ndeka uria unjathite na ndoigo uria unjathite ni kuri mamukira hinya mweru wa utungata kuri mamukira igongona nene muno kuri mamukira utungata munene muno na nginyitithania igongona riri ndari nyitithania na aria mari mabururi ma nanja ona aria maratwirorera mari bururi-ini wa Kenya mitandao-ini ndahitha utungata uyu no thinjirio thakame-ini theru ya gaturume thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge kiria wiriragiria utungata-ini ni ndakugaira nduga ni ndamukira na angikorwo ni ureira ndukae kwira angikorwo ni winyararaga ndukae kwinyarara angikorwo ni wihuthagia ndukae kwihuthia gatagati-ini ga gikundi kiria ukoragwo thiini wakio ndukae kwira kana kwimena gatagati-ini ka andu a family yanyu
ndukae kwĩhũthia kana kwĩira kana kwĩmena kana kwĩnyarara. Niĩ njũĩ nĩ ũgũtungata Ngai, niĩ njũĩ nĩ ũkwaria kiugo kĩa Ngai, niĩ njũĩ nĩ ũgũtongera kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai egũkwĩhokera na kĩrĩa Ngai akwĩhokeire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Njũĩ rũrĩmĩ rwaku nĩ rwahũtha na nĩ wamũrwo, nĩ watherio na nĩ wehokerwo nyũmba ya ũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ ndona nĩ mandĩka message atĩ ona niĩ nĩ ndamũkĩra. Amũkĩra ũguo werirĩria, amũkĩrai ũguo mwerirĩria. Nĩ ndona message cianyu. Ngai amũrathimĩre o ũrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ njũĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũtherema na gĩtikuohwo to gĩtingĩoheka, gĩtikuorotwo tondũ gĩtingĩoroteka, gĩtingĩthira tondũ gĩtingĩninĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Theophilus Church ndĩrĩ ũndũ ũkũmĩinainia thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, na twĩrĩndĩ mũno, taniĩ ndĩrĩndĩ mũno kũgarũra gospel ũrĩa hana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na kwaga kũinamĩrĩra athamaki a thĩ, kwaga kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, na kwaga kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ ngumo. Bwana asifiwe sana. Tutiracoka na kĩ? Tero cio mũriganĩtie, tutiracoka na thutha. Ndigacoka Misiri kuota ngombo, tondũ Mwathani wakwa nĩ wanjĩtire. Nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu, ona rĩu. Ciana cia baba tũtũire na maithori, tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩtiritũ. Nĩtuoei mĩrigo itũ tũinũke, itũũra ritũ rĩakĩtwo, itũũra ritũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩnguonete John haha na mũrũ wa ithe kayeha ndona kamathiko one oi nĩ ndanyika handũ ngũmatũmĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtigĩikare thĩ mũrĩ andũ akenui nĩ tondũ wa kũrũgĩria mwaka kĩgongona-inĩ, na wega ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũgũtongorie, wega ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkume thutha, ũgũthiĩ mwena na mwena. Ngoro yakwa ũka na tawa waku, ũkewakia gũkũ ti kwanyu, ndũrĩ ũndũ gagwĩka we oka Jesũ, tondũ Jesũ arĩ mbere, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena-inĩ, mũrĩithi mwega. Amen. Na nĩnguonete Pastor Daniel, Pastor Daniel auka haha. Pastor Daniel oikare haha, ti wega kũnyarara maguta ma Ngai, na tondũ no mwana wakwa wa kĩroho ndigĩkĩmũira. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti wega gũteithagia maguta ma Ngai? Nĩ ndũikare hau. No kũhikanĩtie ũcio nĩ wene, nĩ ngũkuonia arĩa matarĩ nene. We ndũkandeherere ngero kanitha-inĩ ũcio na watua kũrorore mwena ũyũ. Nĩguo Pastor Daniel, Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, na nĩngũmwĩra oro rĩngĩ kenai, tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe. Mwathani Jesũ arĩ hakuhĩ gũcoka, maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire tweruke. Oye kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesũ, gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga ĩ mũno.
maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenda, na inyuĩ na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu, menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga, na mũkinyage na hinya na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ ũikare ngoro-inĩ cianyu. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenda. Thank you. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 31 na nĩ tũthomete raini ya mbere na raini ya kaigana ugai ya kerĩ na hinya ndĩ raini ya gatatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wega gũthoma kiugo kĩa Ngai, tondũ gĩkĩ nĩ gĩtũhotanĩire mbara na nĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. Rĩu rĩ, andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo. Tera ũcio mũriganĩtie ona ndikũmenyete ũguo, ona ndikũmenyete ahoi mĩhianano no andũ ũguo. Mwĩre na hinya, ona ndikũmenyete ahoi mĩhianano no andũ, ona ndikũmenyete ndivaina no andũ, ona ndikũmenyete arogi no andũ, ona ndigũtaũkĩtwo Akalidei no andũ. Ũguo matigakũma andũ a Ngai twĩ hamwe, matikae gwĩka atĩa, na nĩ mũgambo wa Ngai. Rĩu rĩ, andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo, na tio Mũrungu. Bwana asifiwe sana. Na mĩĩrĩ ya mbarathi ciao no nyama theri, na itirĩ maroho thĩinĩ. Ũguo ndũkamakio nĩ ngumo yake yao, tondũ ndĩrĩ roho mũthe. Ndũkae kũmakio nĩ ũtonga wao, tondũ ũtonga wao ndũrĩ na roho. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ũguo na mbarathi ciao no mĩĩrĩ yo kĩ, ũtonga wao tario atĩa, no go kũmehoka. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai mehoka Mũmisiri marendirie bũrũri mũthenya barigici na kabahaca gatune. Rĩu nĩ hĩndĩ marateng'era, ũkarigwo Ngai ũcio warĩ kuo hĩndĩ ĩyo mahoyaga arĩ Ngai ũrĩkũ. Ndaria makiuga gaka mũndũ na gatimenyaga ũrĩa karoiga, gatiurĩ mbere kana thutha. Ngĩmera nĩ ndĩ mbere tondũ ndaĩ haha mbere, na nyunjirĩ wĩ nakũ. Ũguo nĩ ndĩ mbere na nĩ ndĩ. Ahoi mĩhianano no andũ, akararia a watho wa Ngai no andũ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ĩyo ya gatatũ. Rĩu rĩ, andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo, na tio Mũrungu. Nao mĩĩrĩ ya mbarathi ciao no nyama theri, na itirĩ maroho thĩinĩ wacio. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehova agatambũrũkia guoko gwake, andũ acio nĩ makahĩngithio. Nĩ makahĩngithio. No ngarĩ niĩ ndĩroiga, no gakĩandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya ng'ania. Nĩ makahĩngithio meke atĩa? Mũteithania ona mũteithio, nao othe hamwe. Bwana asifiwe sana. Nao othe hamwe. Nĩ tũraigua andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ aya a Misiri matikae gũkũinainia. Nĩ ihinda mwaka-inĩ ũyũ, na mũhingũrie maitho wega na matũ manyu mũthikĩrĩrie wega, rĩa Ngai gũconorithia a Misiri. Na megũconorithio mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Na megũconorithio mũthenya barigici, tondũ nĩ Ngai ũroiga. Ũguo mũhoi Ngai wothe nĩ arũgame wega, nĩ aikare etereire Ngai wega, nĩ akindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai wega, tondũ thũ yaku ũyũ mũcukani
igũrũ nĩ rĩharĩirie kũmũconorithia. Arĩa mainamagĩrĩra ndamathia, Ngai nĩ eharĩirie kũmaconorithia. Arĩa marerirĩria thakame ya ciana cianyu, Ngai nĩ eharĩirie kũmaconorithia. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. No ngũmũririkania rĩngĩ, Ngai akĩaria na mũgambo mũnene ũhoro wa anene a bũrũri wa Kenya kũhumbwo crown kĩa Freemasons. Na Ngai akĩguũria na akĩaria na akiuga ũrĩa oigire. Tũkĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, iruga rĩarĩ rĩa mweri wa 11 rĩgĩthengio, rĩarĩ rĩa mweri wa December rĩgĩthengio, rĩu marĩhithĩire mweri wena. No Ngai ambĩrĩria kũruta wĩra, ndatigithagĩria tondũ nĩ Ngai. Danieli ũrĩa warũgamire mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai arĩ wiki. Ũguo ona gũtirĩ handũ mũgwetagĩrwo nyũmba yao. Nĩ ũrĩ wamĩigua handũ? Ta njĩra-inĩ ũrĩ wathoma rũgano ũkaigua mũtumia wa Danieli agĩũka na gacai akĩhe Danieli akĩhoya. Ũguo rĩ, nĩ ngũrũgama ndĩ nyiki ngĩenda support ya igũrũ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ, na nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai ũikare ta kanitha. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa Ngai gĩikare gĩ kĩgongona. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Inyuĩ a Misiri aya mwarĩ okuo mũkĩũraga tũhĩĩ nĩ tondũ wa Musa. Rũciaro rwa nyoka roho ũcio ũgĩkinyĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Herode, akĩũraga tũhĩĩ nĩ tondũ wa ũthamaki wa Jesu Kristo, mũthamaki wa Yahudi. Gũkĩoneka ũguo ti kũiganu, hakĩgĩa atumia erĩ mathirwo nĩ mũthamaki thibitarĩ-inĩ moragage ciana cia tũhĩĩ. Atumia makĩũhĩga gũkĩra arũme. Ugai amen. Na haha thikĩrĩrie mũno. Atumia makĩũhĩga gũkĩra kĩ? Ciana iria cioragirwo hĩndĩ ya Herode cioragirwo nĩ arũme. Ciana iria cioragirwo hĩndĩ ya Moses cioragirwo nĩ arũme. No hĩndĩ ya atumia kũheo ũhoti makĩhonokia ciana. Ũguo nĩ inyuĩ mwĩna hinya atumia kũhonokia rũciaro rwanyu. Mwĩna hinya na ũhoti kũhonokia ciana cianyu, tondũ Ngai nĩ amwĩhokeire ũguo. Arũme nĩ tondũ wa Ngai yanda na kwenda nene nĩ mekwendia ciana citũ. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, ũroiga Misiri no mũndũ wa ũguo. No mũndũ ũguo nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩene. Mwaka ũyũ no twage kwĩrwo nĩ wakĩ, tondũ ti andũ othe mena ũguũrio wa ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Nĩ njũĩ nĩ metagĩrĩra ngĩgwete. Nĩ wa rĩrĩ, nĩ wa gũgĩthara ciana citũ. Atumia arahũkai mũrĩrĩre ciana cianyu ta atumia me thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 2. Metagwo atĩa? Ugai na hinya tigai kũhingĩra gĩthũngũ kana gĩkũyũ. Tondũ ndũrĩ na confidence. Tero ũcio mũriganĩtie gĩaga na confidence kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ciana icio ciahonokirio nũ? Nĩ Sifura na marĩ arũme. Rekei twarie marĩ arũme. Ũguo arũme hĩndĩ ya ciana, hĩndĩ yanyu ya ciana nĩ mwacininire. Ona rĩu no tuonete ũrĩa mwĩkĩte na ũrĩa mũgerithĩtie ngero. Rĩu na mũndũ arona Subaru akamaka. Kwĩ Ngai ũkũgarũrania maũndũ. Na rĩkorwo Ngai ehokera maru manyu atumia hinya. Rũrĩmĩ rwanyu rwa gũthaithana ruonekane. Tũrĩrĩre ciana tondũ rĩa ibangĩirwo itibangĩirwo wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ mwaka ũrĩkũ? Na ndĩmwĩrire Paulo oigire ndaikagia nguri tegwĩka atĩa? Nĩ kiugo kĩa Ngai. No ngahandĩkĩtwo gĩthirĩ. Handĩkĩtwo ũũ. Paulo. Ũguo nĩ ndĩrathoma ũhoro wa kĩ? Ndĩragweta ũhoro wa Paulo. Nĩ ũkwenda gũthikĩrĩria mũraini wa kana.
nĩ ũgũthikĩrĩria nĩ tũgũthoma hamwe mũtikiuge tera ũcio mũriganĩtie tiga gũcũnga rĩu ũcio nĩ ũhoro wa gũtũma ũcũnge ona tiga nĩ hanira ithe tũtũmũrie kaĩ mũndũ wa wana atĩ thaa ici nĩ thaa cia gũcũnga na nĩ mwaka mwerũ no ũyũ tarutaga kĩrĩa tathikĩrĩria wĩra-inĩ ya kana nĩ gũkorwo Jehova aranjĩra ũũ atĩrĩrĩ o ta ũrĩa mũrũthi kana kĩana kĩaguo ũraramaga ũkĩrĩa nyamũ ĩrĩa ũnyitĩte na ndũmakio nĩ mĩgambo ya arĩithi ugai ameni ona mokĩte marĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ metanĩte nĩguo maũkĩrĩre ugai ameni hau kururĩra ona metanĩte nĩgetha mokĩrĩre kĩ andũ a Ngai tũtirĩ hamwe Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku reke tũcokere raini ya kana harĩa thutha nĩ mũranjigua na nĩ kwaria ndĩra tondũ ndoigire atĩrĩ ndoiga nĩ Ngai warĩtie rĩ andũ nĩ marĩrio nĩ Ngai mũno na andũ mararĩrio ũhoro wa deputy president ũkaruĩka Kenya ta kwaragĩrio ũhoro wa mũndũ ũmwe ũnabii werekeirio tati-inĩ no gũtirĩ mũndũ wĩna ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu gũtirĩ mũndũ ũramenya kanitha harĩa ũrĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya rũĩ harĩa rũrikĩire tarĩu nĩ ũkuona gũikinya 25 mweri wa gatandatũ tũkwambĩria kũratha nũ ũgacinda no ngaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũratha tarĩu kũrĩ mehataga na mũthamaki ũrĩa wĩkuo ni yeye na nima niwe nginya ũkonaga ona eta Ngai atarĩ nĩ andũ marathiĩ bata mathanie rogoco Bwana asifiwe sana nĩ gũkorwo Jehova aranjĩra ũũ atĩrĩrĩ o ta ũrĩa mũrũthi kana kĩana kĩaguo ũraramaga ũkĩrĩa nyamũ ĩrĩa ũnyitĩte mũrũthi ũkĩrĩa nyamũ ĩrĩa ĩnyitĩte nyamũ ĩnyitĩtwo nĩ mũrũthi rĩrĩa ũrarĩa na rĩrĩa ũranyua thakame kana rĩrĩa ũrarĩa nyama ona andũ kĩrĩndĩ mangĩũka makĩronjaga ndũtigithagĩria kũrĩa angĩkorwo ĩyo nĩ nyamũ ya gĩthaka na ti nguĩre na niĩ ndĩ mũkuĩre rĩ ona niĩ ngĩaria ũhoro wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ona kũngĩronjwo na gũkũ nĩ matũũra mothe ndiĩtigithĩria kwaria ũrĩa igũrũ rĩrenda ndiĩtigithĩria kuga ũrĩa Ngai arenda na ndiĩtigithĩria kwaria kiugo kĩrĩkũ mũrũthi nonga wĩ mũkuĩre cokiai wega nonga mũrũthi wĩ mũkuĩre ũkĩrĩa nonga ũtigaga kũrĩa ona wonete mũmathai na itimũ ona ũngĩigua andũ makĩronja nonga ũtiganaga na nyama we no ũrekie nyama wĩ mũrũthi we no ũrekie nyama wĩ mũrũthi Ngai ndũkĩndue mũrũthi kiugo-inĩ gĩaku njage kũrekia kĩrĩa ũnũmithĩtie gũtekũmakania ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkuga gũtekũmakania ũrĩa andũ mekwaria na ndikae gũcenjio meciria nĩ ũndũ na ndakwĩra ndũheagwo rũgano rwa Danieli na bamĩrĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ona nĩwe wetagwo nĩ ariũ na arĩa nyina harĩa nja nake amonithie ũhoro aca agĩũka na mũcibi Jesus is the way ministry mwathani your sister na your brother meha harĩa kĩ na ũmenye nĩ muma na guest together gwa tata wa kĩanda na ndũgacerithĩrie kĩ Jesu akĩona ũrimũ wa kĩrĩndĩ na akĩona nginya ũrimũ wa arĩa maciarani akĩmera ariũ na arĩ a maitũ nĩ arĩa maiguaga Bwana asifiwe sana nĩ arĩa maiguaga mũticokie wega nĩ arĩa maiguaga Bwana asifiwe sana onawe Ngai nĩ agũtue mũrũthi ũhonokio-inĩ kĩrĩa ũnyitĩte na kĩrĩa ũkuĩte ona kwararamwo na nja ndũkae gwĩka atĩa
ndukae kurekia. Muraika wa Ngai niguo maandiko moigite thiini wa ibuku ria Thaburi ariumaga iguru ni tondu wa honokio agokaga kuruta magego-ini ma muruthi. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiugite. Bwana asifiwe sana. Uguo ndukae kumaka. Ukiruirira wira uyu no kiruirira kiugo kia Ngai ndukae kumaka. Ndirekaga research ya mundu gwitwo Paulo kiuria ciuria igiri ithatu na ndukoria ni iruku ndirakora ready for C. Okay. Na niguo ragite ciana ciene ngwiciria hau niho mukori haya hari ready for C no thome horo wega nikukuhe horo gicunji kihoki na gitaririo ukani itucire itwenyu amu ya kiraya aige marigwa aige moragia uhoro umaga naku tondu matire mawenjera wega onote manitio tena mumiuwi monga yako wenda kikaga kinyia ihau. Bwana asifiwe sana. Tara mundu cio muriganitie mwire kiria anyitite uhonokio uria ndi thiini waguo ngurumia gukira muruthi tondu muruthi ti mukwira mutharabaini na nduinainagio ni gikundi kia andu na nduinainagio ni nyamu cia githaka riria winyiteire gia kuria. Bwana asifiwe sana. We urakimakio niki uhonokio ucio winaguo winyitire wega kiugo kiu winakio kinyitire wega undu ucio ui wa kiugo kia Ngai ta winyitire wega na ndukae kuinainio ni andu ukirekie ngui ri ungimigutha na ihindi ni kugaga rigeka atia muruthi ndumaka ukwenda muruthi kana ngui mwathani arogoco ukwenda muruthi kana ngui uguo na waguthwo ndukarekie kiria urumite ona wokirirwo na worotwo ndukarekie kiria ona wanyararwo na wagererio ruo-ini ndukarekie kiria. Nituraiguanira andu a Ngai toria andu haria thaka ni muraigua inyui teke macokie ugai nituraigua ithui turaria horo wake ti wa Ngari nĩwaigua andu acio nao no maguthekie. Bwana asifiwe sana. Ithe ndakigua ni maraigua ni muraigua mutikarekie kiria munyitite na kiria mundu arumite ona waigua ndugikundi makironja ndugeke atia ona waigua nyamu cia githaka ikirarama ndugeke atia. Kwina muraika wa Ngai ukuma giti-ini gio thamaki agutigithukanie na magego ma muruthi kana ma miruthi iria yendaga guthukia wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndugakirwo ni muruthi mwaka uyu angikorwo ndurekagia ri we urarekia niki. Mutumia umwe na ndikwenda ukimugweta ritwa tondu ni ndona sister yake guku ndagathi kunjugai no ni njui akiri online na riko ni agikomete akorwo ringi ni ahitirwo ni toro. Bwana asifiwe sana. Agiuka haha wabici ciumia 4 thiru akijira bishop riu mari gaka ni kana gakana na njikagwo Cecilia na ndarora Ngai waku ri ni ugaga nyamu cia githaka tingwire mutharabaini. Ndagitari ni manjetereire ona thibitari yo ni Cecilia na ndero jige deposit na muthuri ni anegerete ni ndegete
nĩ nyambĩte gwĩka atĩa amĩigĩte kabangue he kamũhuko keho getagwo kabangue akĩnjũria tũgwĩka atĩa nyambĩte nyithia ciceria na ciarĩ nyingĩ tondũ thibitarĩ ya goro kĩmake twambe tũgae 10% niĩ ndĩage kũu kũngĩ guoko wĩte githĩ mũndũ ndakayagĩra mwena wake akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mbeca cia thibitarĩ ngĩteng'era ngĩcihũthĩra ngandakericuku tondũ nĩ mũthuri no amũrie mbeca iria ciĩha. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ngĩambĩrĩria kuga ũhoro atĩ nĩ ũtwarire gĩcunjĩ gĩa 10 mbeca cia Sicilia nĩ ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a Ngai githĩ ndigwĩtwo ithe wa Kamangũya. Mwathani arogocwo na tũkĩhoya ti mbeca cia muohorire nĩ Ngai. Kũrĩa thiaga thibitarĩ anyitirwo nĩ ruo ka kliniki ke hau ona karĩhagio igana kandi karĩhagio igana kĩ na matirĩ mona ndeto icio. Mũtumia akiuga atĩ nĩ araturwo nĩ ha akiuga thiĩ first aid kĩ hau ga kliniki karĩkũ no mũhunjia nĩ arĩire kĩ we ũrĩte githĩ ti ũkĩhoe na hinya. Mwathani arogocwo kana kagĩrĩirwo kũ ndagĩtarĩ cietereire mũndũ imwĩke kĩ ndagĩtarĩ ũcio wa kũu anjĩraga nĩ mbua igire akĩũria atĩrĩ tarĩ ũraciaga tondũ moĩ gũthondeka mũndũ wa gũtemwo nĩ kanyũi ugai ameni mũndũ ũrarĩo nĩ mũtwe mwena ũmwe akaheo panado no ndeto teno matirĩ meka atĩa. Ngĩmwĩra mera nĩ ma graduate na wĩre mwene thibitarĩ onake rĩ ake thibitarĩ nene tondũ nĩ mũnabii waciarĩrwo kũ. Angĩkorwo nĩ tũĩ nyamũ cia gĩthaka tingwĩre mũtharaba-inĩ we nĩwe mũkuĩre kĩrĩa ũrũmĩte ndũkae kũrekia. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũnyitĩte na kĩrĩa wĩna ũira wakĩo ũrĩa wĩna ũira wa mũtharaba ndakarekie mũtharaba ũrĩa wĩna ũira wa Jesu Kristo ndakarekie ũira wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tondũ we nĩ ũkuĩre mũrũthi no ngawe mũkuĩre no ndũramaka hĩndĩ ya kũrĩa nĩkũ ona ithuĩ hĩndĩ ya gũtungata nĩ gũtungata hĩndĩ ya kũgoca Ngai nĩ kũgoca Ngai hĩndĩ ya kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai tũtikũinaina na tũtikũmaka. Na inyuĩ mĩrũthi mĩthĩ inyuĩ mũroramaga kanitha ikainaina niĩ mandikũinaina. Ndĩramuonera 18 nĩ njũĩ mwetereire mũcokio rĩngĩ mũhinge ciothe no tũtikũinaina tũtigwĩka atĩa tũtikũinaina. Na niĩ nĩ kwaria ndĩreka atĩa ũmũthĩ ndirahunjia nĩ kũrutana na kuga ũrĩa njagĩrĩirwo nĩku atĩ na ndũmakio nĩ mĩgambo ya arĩithi ugai ndikũmakio nĩyo. Ta thikĩrĩria ũigue ona mokĩte marĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ metanĩte nĩguo maũkĩrĩre kana wĩtigĩre nĩ ũndũ wa inegene rĩao rĩ ũguo noguo Jehova mũnene wa ita agaikũrũka ahũranĩre kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni igũrũ ona gĩthũngũri-inĩ gĩakĩo. Ngai ũyũ ũrũagĩrĩra mĩrũthi ĩkaga guoya. Tamaka we wĩ bata kwĩ mũrũthi we wĩ bata kwĩ nyamũ ĩno ya gĩthaka. Ngai nĩ arekagĩrĩria hinya wake ũgaikũrũka harĩa mũrũthi ũrarĩra ũgathinga matũ agathinga matũ. Mũrũthi ndũiguaga inegene ona andũ mangĩnyitana maũkĩrĩre andũ matiguaga ndũiguaga kĩ nĩ ũkũbatara ũgitĩre ũhonokio waku ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũbatara ũgitĩre kiugo kĩa Ngai ũguo ndũkamakio nĩ inegene rĩa andũ. Kati inegene rĩu inegene rĩao rĩ rĩtimakagia kĩ na rĩtitũma mũrũthi wĩtige. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Inegene rĩa rogi nĩ rĩtikũmakia. Inegene rĩa kĩgongona kĩa Freemason nĩ rĩtikũmakia. Inegene rĩa atongoria othe a Illuminati thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na thĩ ĩno yothe rĩtikũmakia. Rĩtiĩtũmandekie kĩrĩa nyitĩte.
Bwana asifiwe sana. Ona wewe ndukarekie kiria wikite atia. Ona inegene ria neneha. Tondu ng'aragu ya neneho na yabatithio marĩtwa nĩgetha andũ aingĩ matikamenye kwĩna mũgate wa Jesũ one nginya gĩtonga ona mũthĩni na ciana no gũtũgũga maratũgũga nĩ ũndũ wa ngoro kũhũta. Mũtigithĩ na mbere. Andũ a Ngai mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Okay. Ndukarekie kĩrĩa ũrũmĩte. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri. Ona kĩrĩndĩ gĩothe kĩa roja ndukarekie kĩrĩa na harĩa ũrarĩra ũhatue hamũre. Kigongona-inĩ kĩa Ngai gĩtue gĩtheru na kĩamũre. Bwana asifiwe sana. Tuthomera-inĩ ya 5. Mũrĩe mũgate kana mũikare, Jesu ndekwaga gwĩka atĩa? Mũrũ wa Ngai ndekwaga gwĩka atĩa? Tathikĩrĩria ũigue. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa nyamũ iria irĩ mathagu ibatabataga irerete rĩera-inĩ rĩ, ũguo no taguo Jehova mũnene wa ita akagitĩra Jerusalemu, arigitire kururira hau ona arihonokie. Bwana asifiwe sana. Akarera iguru rĩarĩo arimenyerere. Ũrakimakio nĩkĩ? Ũramakio nĩkĩ? Tondũ ũramakio nĩkĩ? Atĩ o ta ũrĩa nyamũ iria irĩ mathagu ibatabataga. Ithe ũrona ngũkũ kwĩ hĩndĩ ĩgũrũkaga ĩkabatabata. Ikana terenda kũmbũka no ndĩrombũ. Bwana asifiwe sana. Ndagweta ũhoro wa ngũkũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ngũkũ. Mwathani arogocwo. Atĩ ũguo noguo Jehova ekũgitĩra Jerusalemu. Angĩkorwo Ngai nĩ ekũgitĩra kĩgongona gĩkĩ gĩake rĩ, angĩkorwo Ngai nĩ ekũgitĩra the moving altar, kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ na nĩ niĩ na nĩwe rĩ, ũramakio nĩkĩ? Angĩkorwo Ngai nĩ egũkũgitĩra rĩ, ũramakio nĩkĩ? Angĩkorwo Ngai nĩ ekũmenyerera Jerusalemu rĩ, ũramakio nĩkĩ? Angĩkorwo Ngai nĩ ekũmenyerera nginya rũciaro rwaku, ũramakio nĩkĩ? Tigai kũmaka. Bwana asifiwe sana. Keithĩ mũheage thiri cia kũmwe kũrĩa ngeraga. Ndĩrahojetwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe na njĩra ya wara mũno. Na arakĩnjũria ũhoro wa na rĩu rĩ, ewe nĩ ũrĩ kana kanini? Kamwa gĩtheka. Mwathani arogocwo. Nĩ ndinamũcinũra tondũ ndĩramenyire roho wa Ngai nĩ andeithĩtie raini rĩagerete.
ndiramwira nĩ harĩ wonete gokĩte kũgĩa kũu kahana anjũria bishop rĩu ngwendaga kũmenya wega tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kĩroho ũndarĩrie ũhoro wa cindano ici nama nĩ gũtũmwo tũmĩtwo na ti inyuĩ ndĩrahe ũhoro tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ athecani inyuĩ nĩ inyuĩ oragi a ciana citũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkwĩhokerwo mbeca na makũnia mũnine rũciaro rwa mũndũ wanja na torĩa mũndũ mũka ũcio waciarĩire werũ-inĩ nayo nyoka ĩgĩũke ĩkĩhuria mwana ũcio Bwana asifiwe sana nĩgetha nine na ehukie rũciaro rwa mũndũ wanja nĩ kũrĩ ũndũ gũtegwĩkĩka nĩ kũrĩ ũndũ ngũrũgama naguo na ndege naguo Bwana asifiwe sana nĩ ngũrega ũguo ũigue kana wage kũigua ũcokie riboti kana wage gũcokia niĩ nĩ ngũmera ciana icio mũroiga cia kuma 22 years gũcoka na thĩ mũtigetĩkĩre cindano icio na tondũ Ngai nĩ agarũraga ũndũ na nĩ njũĩ ndahoya Ngai nĩ anjiguaga nĩ ngũgitĩra arĩa me moko-inĩ makwa nyina wa Musa ndagitĩrire Musa tondũ arĩ nja ya moko make amũgitĩrie tondũ arĩ moko-inĩ no mũndũ ũrĩa ũkwĩruta rĩ ngũgĩka atĩa mwarĩ haha ngĩmwĩra mũtigathecwo cindano cia corona no ngamũgĩkuĩte no ngamũkuĩte kũndũ mũnini ndatwarwo nĩ mũtahi o mũndũ ahunjia area na wĩre andũ ũrĩa gũtariĩ Bwana asifiwe sana no ngamũkuĩte ithe ati hĩndĩ mũnorete mũno atĩ no manyitithie mũndũ Bwana asifiwe sana mũgambo ũrĩa ũrekereirio nĩ igũrũ wathikagĩrei mũgambo ũrĩa Ngai arĩtie ũthikagĩrĩriai na matũ merĩ na mũkaũtĩa menyererai rũciaro rwanyu nĩ njũĩ nĩ gũkũritũha tondũ gũkorwo certificate ya kũingĩria mwana form 1 kũingĩria mwana university kũingĩria mwana kũrĩa kũngĩ na makĩoyo jeshi na borithi no certificate igwĩtio cia cindano mũnyakari kĩrathimo rĩ nĩ arĩa mekũigua ũrathi ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ na maũhingie tarekei ndĩmwĩre ndikwenda kwĩgũtha gĩthũri no nĩ kwenda kũmwĩra nĩ mũkoragwo mwĩ mbere kũraihu mũno kĩroho tondũ nĩ mũguũragĩrio maũndũ maingĩ mũno na mũgatarĩrio maũndũ maingĩ mũno na mũkerwo maũndũ maingĩ mũno maritũ mũno ona mangĩtokorwo mũtinyitaga mũnyitaga mwamona no ũkaririkana nĩ ndĩraiguĩte ũndũ wa mũthemba ta ũcio Bwana asifiwe sana ũguo cokagĩria Ngai ngatho ndikwaga kwaria na ndikwaga kuga na ndikwaga kugĩrĩria ona ndora mĩmero no ngugĩre kaba wathamie kanua ndautire gae gwĩka atĩa ũkana tarĩ kũhaya ũreka atĩa mũtigathiĩ Bwana asifiwe sana tondũ ndamathia nĩ ĩhĩtĩte na ĩhĩtĩire rũciaro rwa mũtumia korona ĩgĩthondekwo yathondekagwo ĩnini andũ aingĩ mũno gĩtarũ kĩa Afrika Ngai akĩhiũria itu kahora tondũ itu nĩ rĩgarũra rĩgĩcoka kwao mateangaga nginya mbeca ciao barabara-inĩ na ithuĩ ngoci ngumu tũrerwo tũtigathiĩ wĩra na tũkarokate twĩhithĩte Goliath wa mahinda macio arũgamaga kũmakia Kenya atĩ na rĩu makuĩte andũ 9 kwanja thibitarĩ-inĩ ĩna gũtirĩ ũndũ tũtamakagio nĩ ndirikanaga ngĩrũgama mwanya-inĩ rĩrĩa ndataũkirwo ngĩra Ngai ũyũ ararũgama ithenya-inĩ rĩa Goliath nĩ ndakiria kanua gake Reverend Rachel akĩnjũria ĩkũhanaga atĩa mũndũ CS mũnene ngĩmuka
na Ngai agitigwo ari okay ari okay tondu twina hinya wa kugarura ndiui ureira niki na ndiui ramakia niki. Bwana asifiwe sana. Reke tuthii na mbere nigetha ndirikirie mugikorwo muri inyuiki tondu ni no nguthi toro ni hanyu no ngari ni ndirathikiriria ithe ti inyui riu thiku ici ni kugaruruka kuranyita uria marathikire mwathani arogoco. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue laini ya 7 ati ni gukorwo muthenya ucio o mundu ni agate mihianano yake ya kuhoyo ya fedha. Ni mwonire giteo bara ni mwonire magikia ngai cia urui hau ningi ni hegwicokera ringi no ndakwira andu aria maratengerio ni aria na Subaru ni aria marathikire ithe thiku ici tutirorio riu na tutiroho tutiratengerio inyo ni nyu gutengerio afu gakondo na tutora fa ni thina ati ni gukorwo muthenya ucio mundu ni agate mihianano yake ya kuhoyo ya fedha na ya dhahabu. Ni mwonire igiteo ona indo icio mwithondekeire na moko manyu inyu ene cia gutuma mwihie ati ni mugwika atia tabai mujira. Ni mwonire indo icio igiteo bara kana ni nyiki ndonire mundu ria wonire ni aigua kwa iguru undu uyu rorete gwicokera ringi riu ni haritaritu no Ngai ni atuteithie tondu we ni uiguite kiugo kia Ngai na ni gigugukura. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri hau ndikwenda gutenderia muno tondu ndikwenda muteme ihenya inene mukiinuka. Maandiko maroiga atiri thiini wa laini ya 8 no uthie withomere ukire kana ngucokerera ringi nigetha unyite. Ni gukorwo muthenya ucio o mundu ni agate mihianano yake ya kuhoywo ya fe na yake ni waigua niwe woiga ona indo cia mwithonde iria mwithondeke icio mwithondeke na moko inyue ene cia gutuma mwihie tondu iratuma mwihie Ngai. Indo iria murehoka mwithondekeire na moko manyu itumite mwihie Ngai na Ngai ni murakaru ni tondu wa maundu maya. Thank you Ngai. Maandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya 8 hindi iyo Asuri ni makagwa moragitwo na ruhiu rwa njora no ti rwa mundu. Ruhiu rwa njora niruo rukamanina na ti rwa haya ni makorera ruhiu ruu rwa njora nao anake ao manyitwo ugakora mwanake wa mundu ni anyitwo kiaro muiritu wa mundu ni anyitwo ni aikio ikunia ni ateo. Inyui oragani aya ni mui kuragana na ni mui kwihitha no Ngai wa mwaka uyu wa 2025 aromuhithuria na ndagatigithirie. Airitu anyu ni mekunyitwo anake anyu ni mekunyitwo no tondu tuhoyaga Ngai wi muoyo ri mukwenda twike atia na mukwenda njuge atia ni ithe ti ndimwire tutungane twike atia tuhoe murangeria ngikona uru werekeire itura age kuwanirira na age kuwaria uru ucio ngigoka ate uru ucio ngigeka atia thakame itike igacoka ku ugai kwa mbere ya nding'uri tondu kuo thinjirio kirugamite ha nijo neho mukwendete kurora ni mwendete nding'uri muno ona ene watuika muthinjirio muthu uguo naye wona uru wanire to gwitu mugutinda hau mugikuithia maundu. Bwana asifiwe sana. Anake itu kunyitwo ni maandiko airitu itu kunyitwo
ciana citũ kuohwo, ciana citũ kũnyarirwo, Ngai rũa mbara ĩno. Na tondũ nĩ gũkũrema ũrĩa andũ mangĩciria kũhũthĩrwo njĩra ya wara na ya ũgĩ ya cindano ya kũnina generation, Ngai ithuĩ tũtigũthira hamwe na ciana, ũguo ciana citũ itikũnyitwo kĩaro, anake aitũ matikũnyitwo kĩ. Ĩ nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga? Arĩa maraigua toyai moko igũrũ muge amen. Ndũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, korwo nĩ kĩhunjio gĩa kwĩnyogonda rĩ, gĩkeno kĩrĩa kĩngĩrĩ gũkũ rĩ, ndũrĩ wona. No hĩndĩ ciothe to mũkimo, hĩndĩ ciothe to caba, hĩndĩ ciothe to gatheri. Mwathani arogocwo. Nĩ wega gũthikagĩrĩria ũrĩa igũrũ rĩrenda, na nĩ wega gũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai arenda. Ciothe nĩ tũĩ, kũrutana nĩ tũĩ, gwĩtia raini ya Jehova nĩ tũĩ, kana tiguo andũ a Ngai? Ciothe githĩ tũtiũĩ? No rĩrĩa mwene hinya araria, na rĩrĩa mwene ũhoti aroiga, thikagĩrĩriai na kinyi, na ũkanyita na ũkandĩka, na ũkandĩka mũthenya na ũkandĩka ndĩti. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrenda kũrĩkia Lucy Njoki wa Mwaũra rĩ, nake atwĩre kĩrĩa tũruge, kana tiguo nyina wa andũ. Niĩ ndĩraria mũgambo wa Ngai haha, mũnyite mũno. Ndiguire ti kũhunjia ndĩreka atĩa? Nĩ kwaria ndĩra, na ndagũtaũra ndakwĩra atĩrĩ, ndĩroigire ndiriugaga Ngai anjĩra, Ngai anjarĩria, ndĩrarotire, tondũ iroto nĩ irotirwo, ũrathi nĩ ũrathirwo, mũtikĩreke ngĩarie. Na nĩ ndoiga nĩ kwaria ndĩraria rĩ, ũkagucia kĩ? Bwana asifiwe sana. Ndigataranĩrio na arathi. Haleluya. Mũini wa rwĩmbo wateithĩtio nĩ Ngai mũno akiuga, gũkũ thĩ gũtirĩ takinyia hau. Ikĩrio cio mwĩnake guoko, ndũrĩ kũndũ ũngĩiganĩra gũkũ. Gwitũ nĩ kĩ? Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ, kĩrĩndĩ tũtiuge, gwitũ nĩ matu-inĩ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ, tumia mũtiuge, gwitũ nĩ matu-inĩ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ, anake mũtiuge, kwanyu nĩ matu-inĩ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ, kĩrĩndĩ mũtiuge, kwanyu nĩ matu-inĩ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ, ona twathĩnĩka, gwitũ nĩ matu-inĩ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ, ona twanyarirwo, gwitũ nĩ matu-inĩ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ, athuri mũtiuge, kwanyu nĩ matu-inĩ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ, kĩrĩndĩ mũtiuge, gwitũ nĩ matu-inĩ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ, andũ othe mũtiuge, gwitũ nĩ matu-inĩ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ, ona twateng'erio, gwitũ nĩ matu-inĩ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ, ona twaherithio, gwitũ nĩ matu-inĩ,
rwimbo ruria tukuete tukaiga story guku thi gutiri na wira mundu ucio muriganitie no murore ina nä mamwaina wega ta andå anogu nä mamwä rå gendo-inä andå a Ngai rå rå gendo rå kwenda tå maä na nä ma nä rå ge arabu å gacoka å kaina å ngå rä kä te tondå nä å reciria nä gwaku no tigwa rä u no nginya rwä mbo rå u rå tingä gä a na rirä gwitå gwitå kwega gwitå nä matuinä tå goce tå kiugaga gwitå nä matuinä tå rå ge tå kiugaga gwitå nä matuinä tũhoe tũkiugaga gwitũ nĩ matu-inĩ tũhunjie tũkiugaga gwitũ nĩ matu-inĩ ya mũtiuge kwanyu nĩ matu-inĩ athuri mũtiuge kwanyu nĩ matu-inĩ na ithuothe nĩ tuge gwitũ nĩ matu-inĩ gwitũ gwitũ kwega gwitũ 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 kwega gwitũ nĩ matu-inĩ ĩrĩ ndĩ mũtiuge kwanyu nĩ matu-inĩ andũ othe mũtiuge gwitũ nĩ matu-inĩ Bwana asifiwe sana. Gwitũ kwega nĩkũ tondũ githĩ na ndĩramenya gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Arabu na no tuongerere ũndũ ũngĩ gwitũ ti kamae gwitũ nĩ matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ gwitũ ti njatha-inĩ gwitũ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ o mũndũ agwete itũũra rĩrĩa ikaraga mwathani arogocwo gwitũ ti gathanjĩ gwitũ nĩ matu-inĩ gwitũ ti mũjeme gwitũ nĩ matu-inĩ tigai matharaũ tondũ mũtiragweta matũũra itarakĩigua ũndũ mũragweta mwathani arogocwo inyuĩ mũrenda njuge gwitũ mũjeme no inyuĩ mũtiragweta kwanyu nĩkĩ mũrahaca andũ a Ngai rũgamai na igũrũ nĩ tũkuga matũũra macio tuge kũu tikuo kĩ to gũkũ thĩ gũtirĩ na handũ ha gwĩka atĩa na nĩgetha wĩnogore wega mwathani arogocwo gwitũ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ gwitũ ti kayore gwitũ nĩ matu-inĩ gwitũ ti mũjeme gwitũ nĩ matu-inĩ ĩrĩ ndĩ mũtiuge gwitũ nĩ matu-inĩ gwitũ ti njatha-inĩ gwitũ nĩ matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ
andũ othe tũtiuge gwitũ nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. athuri mũtiuge kwanyu nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. umia mũtiuge kwanyu nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. anake mũtiuge kwanyu nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. airĩtu mũtiuge kwanyu nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. mũtikiuge ngemi tũgĩthiĩ matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ mũtikiuge ngemi twĩhokete Jesũ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. twĩhoke Mwathani gwitũ nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. ĩrĩndĩ tũruge tuge nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. ĩrĩndĩ tũruge tuge nĩ matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ tũgakena mũno twakinya matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. tũkageithia Jesũ twakinya matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ tũkaina na raika twakinya matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ tũkagoca Ngai twakinya matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ nĩ tũkoiga ngemi twakinya matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ nĩ tũkarũgaga twakinya matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ nĩ tũkagocaga twakinya matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ nĩ tũkoigĩrĩria twakinya matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ athuri mũtiuge kwanyu nĩ matu-inĩ Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. na mũtiraiguĩka thuri Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. nĩ atumia mũtiuge kwanyu nĩ matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ hatirĩ thauti kwanyu no matu-inĩ naĩ mũtakiuga kwanyu nĩ matu-inĩ mũtireke tuge gwitũ nĩ matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ andũ othe nĩ tuge gwitũ nĩ matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ andũ othe nĩ tũine tuge nĩ matu-inĩ haleluya ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ndetĩkia gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gũikara
gwitå kwega nä kä nĩ matu-inĩ. å guo ndå getigä re. Bwana asifiwe sana. Tondå o ta å rä a nyoni ä batabataga å guo noguo roho må theru wa Ngai egå ka akå gitä re. å guo noguo igå rå rä gå tå mo rä kå gitä re. å guo noguo araika Ngai mekuma gä tä-inä gä a thamaki moke makå gitä re. å guo ndå korwo nä hinya na ndå kae kå rekia kä rä a å nyitä te. ndå kae kå rekia kana kuma å honokio å rä a wä thä-inä waguo. Bwana asifiwe sana. Tondå na må rå thi ndå rekagia kä nyama nogo rekagia må rå thi ndå rekagia kä. Bwana asifiwe sana. Tara må ndå å cio må riganä tie må geithie high five mwä re happy new year. ndå koigå kwo ndå koigå kwo ndå gacenjie kuga Jesu nä mwathani. ndå kagarå rwo thä-inä wa rä twa rä a Jesu. Bwana asifiwe sana. Geithia må ndå å cio ngä mwä re happy new year. Mwä re niä o ta å rä a Ngai atå raga muoyo ndikå garå rå ka kana njoke na thutha. o ta å guo må rå thi å tarekagia nyama yaguo noguo itekå rekio honokio noguo itekuma njä ra-inä cia Ngai noguo itekwehera kiugo-inä kä a Ngai. Ona andå maikara irå ndå ona moka makiugaga mbu ona thå cia njå kä rä ra atä a ndiätiga kå rä a kiugo kä a Ngai ndiätiga kwaria kiugo kä a Ngai ndiätiga kuga uge wa Ngai thä-inä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru. Niä ndä muohore niä ndä må rengererå rä ra niä ndä må rathimä re wä ra wa moko makwa o å honokio-inä å yå niä ndä må honie ndä må honerie rå ciaro rwakwa. å guo kä rä a nyitä te ona kwararamwo ona kwarurumwo ndirä hä ndä ngå rekia thä-inä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru. Ona andå othe macenjio meciria niä ndiä garå rå ka kuga Jesu nä mwathani ndiätigithä ria kuga Jesu nä må rå wa Ngai ndiätigithä ria kwaria å nene wa Ngai. Ona ndamakio ndikå maka na ndikå rekia kä rä a nyitä te na ciana ciakwa ciä guoko-inä kwa Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru. Ona tå gä å ka Friday ya mweri 3 nä tondå wa kå hoera ciana Ngai ta å rä a å tå raga muoyo ndiä makio nä macindano ndiä makio nä mä bango ä rä a ä bangä two ndiä makio nä å ndå wothe å thugundä two tondå kä rä a nyitä te nä må tä wa muoyo kä rä a nyitä te nä å honokio thä-inä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru. Amen. hå rä rai Jesu witå rå hä rwega. Bwana asifiwe sana. Sera sera Ngai sera tå rathime sera sera Ngai sera tå rathime ndå tå rathime nä tondå rä mwega amba å nyitä re hau. Bwana asifiwe sana. Nä wona Ngai acera
haleluya egukwehereria guoya uguo na wamakio ndukumaka Bwana asifiwe sana ndona Ngai acera meciria-inĩ maku ndũgwĩciria meciria mathuku ndona Ngai acera ngoro-inĩ yaku ndũgũthugunda maũndũ ma waganu ndona Ngai acera mwĩrĩ-inĩ waku ũgũtuĩka hekarũ ya Ngai Bwana asifiwe sana ndona Ngai acera gwaku ugai ndona Ngai acera gwaku arakũhonokeria rũciaro rwaku ruothe nginya tũcũcũ twaku tũhonokere oha tondũ nĩ Ngai wace na ndamenya atiriri Bwana asifiwe sana nĩ mũrũmĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtikae kũinaina mũkoinainio nĩkĩ thigari cia roho mũtikae gwĩka atĩa mũtikae gwĩka atĩa ndĩrenda gũthoma raini ya kenda ndĩkie tũnengere pastor witũ nake tũtwarithie na kĩrũgama na igũrũ niĩ ndirenda ũikare thĩ hinya wao ũrĩa ũtariĩ ta rwaro rwa ihiga-rĩ nĩ ũkamathengera nĩ ũndũ wa ũrĩa magwatĩtwo nĩ guoya nao anene ao mamakio na mate kĩbebero kĩao Bwana asifiwe sana kĩbebero nĩ bendera kantiguo ya gĩthũngũ ĩroiga atĩ hau Pastor Mwai bana na ithĩ ti bendera Bwana asifiwe sana uguo mate kĩbebero no ngari ningĩ andĩkĩte kwĩ hĩndĩ Bwana asifiwe sana uthamaki wothe wa waganu uthamaki wothe wa ũragani ũkũharũrũkia bendera kĩbebero kĩao kĩu kĩ igũrũ noguo maroneka ta mena hinya nĩ mekũharũrũkia bendera na nĩ mandĩ na matiandĩkĩirwo kũ Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo ndĩrenda gũcokera rĩngĩ no cio nĩguo mũgambo wa Nga noguo nĩguo ndaria na ndoi niĩ nĩ kuga ndeka atĩa hinya wao ũrĩa ũratariĩ ta rwaro rwa ihiga-rĩ nĩ ũkamathengera nĩ ũndũ wa ũrĩa magwatĩtwo nao anene ao mamakio na mateki no roiga ũguo nĩguo Jehova tambararia guoko gwaku kuoria uge gĩke ũguo Ngai no confirm kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩaku mwaka ũyũ aciari matikũrĩra nĩ kũragĩrwo ciana atumia matikũrĩra nĩ kũragĩrwo athuri matikũrĩra nĩ kũragĩrwo atumia ĩka ũguo Ngai harũrũkia ibebero ciao harũrũkia bana ciao tondũ ũguo nĩguo ugĩte gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai Bwana asifiwe sana gĩkĩ nĩ kiugo Ngai arũmĩrĩre kiugo na confirm kiugo no ngangĩgĩtũhenia tũcokere rĩngĩ raini ya kenda hinya wao ũrĩa ũratariĩ ta rwaro rwa ihiga-rĩ ugai nĩ ũkamathengera nĩ ũndũ wa ũrĩa magwatĩtwo na guoya ũyũ ũkuma mũkuru kwa njenga kũrĩa mwana hitha mĩrĩ na kũrĩa mwana te mĩrĩ ũmũkore nyũmba-inĩ cianyu cia toro na ndũkũmũtigithĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru guoya ũyũ ũkuma tũburi-inĩ maithori marĩa aciari maitĩte ũtũme mũharũrũkie kĩbebero kĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na gũtirĩ na ihinda rĩa iguoya Kenya wakorwo wĩ Mũkenya ndũkagĩe kĩ manĩtwo kĩ mũmenye niĩ ngeragĩra kawaru coka ngĩrĩra na gũkũ macani-inĩ tindai hau mũgĩthirĩkia Bwana asifiwe sana atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa magwatĩtwo nao anene ao mamakio na mateki kĩao ũguo nĩguo Jehova
mwaka ũyũ angĩkorwo nĩguo woiga Ngai tũtikũrĩra rĩngĩ. Mwaka ũyũ angĩkorwo nĩguo woiga Jehova, haleluya, twĩ magongona-inĩ ma ũtukũ marĩa mang'aũranagia mĩhianano ta igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Gideoni ũtukũ. Twang'aũrania magongona ma Mũmisiri, twang'aũrania magongona ma ngai cia mĩhianano, magongona mothe ma ũragani twamamomora ũtukũ, na ibebero cianyu ciothe iharũrũkio nĩ hinya wa Ngai ũrĩa twendete. Noguo nĩguo Jehova, ona munyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩ niĩ ndeka atĩa, ona ti chairman weka atĩa, nĩ Jeho, ona ti pastor witũ weka atĩa, ona ti pastor Mwai weka atĩa, ona ti pastor Danieli kana Irũngũ meka atĩa. No oiga toigai nĩ Jehova oiga mũmbararetie moko manyu na igũrũ. No oiga, no aria, nĩ kiugo kĩao, nĩ kiugo kĩa Nga. Mũtigũita thakame ĩngĩ. Ciana cianyu ona cio nĩ ibatarĩte kũrĩa tũburi-inĩ, to ciana cia thĩni ibataranĩtie kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. To ciana iria ciĩ mathukuru ibataranĩtie tũburi-inĩ. Acio na matirenda gũkua, nĩ inyuĩ mũrenda gũkuo. Ũguo nĩ gũkuo kwanyu mĩciĩ. Na ndiragũagũa na ndirase, angĩkorwo mũrũthi ndũmakaga na ti mũkuĩre rĩ, niĩ na nĩ njũĩ ndĩ mũkuĩre rĩ, mũrenda njage kuga ndaga kwaria rĩ, ũhoro ũyũ rĩ, githĩ tũtithomete ibuku rĩa kũguũrĩrio atĩ gacama gatakanyamũ getagwo ũgĩkameria kena cama mũno, no gakinya ndagageka atĩa, rĩu njage kwaria ngaharũ. Nĩ njarie ndaikare nje. Bwana asifiwe sana. Tondũ no karakĩrũra, ona rĩu no kararũra, na ndathikĩrĩria mũgambo ũrĩa waragia, no ndĩraũigua, na koiga ũguo nĩguo egwĩka, atĩ ũrĩa mũkahoya mwĩtĩkĩtie na mumĩranĩtie ngoro naniĩ, ũguo noguo ngamũhe. Jehova ũguo ugĩte nĩ ũgwĩka, tondũ ũguo nĩwe ũroiga atĩ nĩ mekũigua guoya. Guoya ũyũ nĩ twaũrekereria rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ mũndũ warĩ kuo Kenya-ĩ, na Kenya ĩno tuonana maũndũ, anake magĩethwo makĩaga, akiuga ngari ikinyage speed 80, na Ngai agĩtigwo arĩoka, onake agĩkinya mĩaka 80 na Ngai agĩkĩra full stop. 80 endaga rĩ akĩamũke. Bwana asifiwe sana. Ndakĩririe ona second, tondũ Ngai ndanyũrũragio na ndathakagwo. Ũthome rũgano ũigue, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hinya wao ũrĩa ũtariĩ ta rwaro rwa ihiga rĩ, nĩ ũkamathengera nĩ ũndũ wa ũrĩa magwatĩtwo nĩ guoya, nao anene ao mamakio na mate kĩbebero kĩao. Ũguo nĩguo Jehova. Ai hau njugithiai na hinya. Ũguo nĩguo Jehova. No roiga, no roiga mũnene wa ita, Jehova ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa watũrũgia mwaka ũyũ, githĩ namba 5 ti yake? Wĩgocithĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, hinya waku wonekane, na ũtonania waku wonekane, na toguo rũthagĩrĩria moko ma mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi. Ndambararia moko makwa na igũrũ, ndaiga ũguo roiga, reke guoya ũyũ magĩe, reke moime thutha, reke maharũrũkie bendera ciao igwe thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ Jehova oro. Niĩ rĩngĩ nĩ kũremwo ndĩraremwo nĩ gũthoma rĩĩtwa kĩbebero, ngona rĩĩtwa ihũthũ nĩ bende, na gĩthũngũ nĩ mba. Bwana asifiwe sana. Kana tũgarũre ũrĩa ũkagarũra, kana arutarute, kana ongerere, githĩ mũtĩ ũrĩa agagĩkwo. Niĩ ndikuongerera Jehova, no tondũ ibebero ciao nĩcio ciĩ rĩera-inĩ rĩ,
Jehova no uhote guciharurukia Ngai no uhote guciharurukia maithori ma andu aya ni magukinyire Jehova ruo rwa andu a bururi wa Kenya ni rugukinyire no ibebero ici harurukia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ugai amen tathikiriria uigue owe uria wakitie mwaki wake Sayuni ona icua riake ria kimwaki kinene gutire kundu Jehova tangiakia ki tero cio muriganite gutire kundu Jehova takitie mwaki icua-ini Jehova ni akitie ki no mwaki wa Jerusalemu nguguuririe thiri ni mwaki wa Roho Mutheru andu ni makurane mwaki wa icua-ini ndukuringithanio na mwaki wa Jerusalemu mwaki wa Jerusalemu ni makeranaga thondeka yakwa Lugu athuri nĩ mwĩtĩtwo tumia nĩ mwĩtĩtwo atumia mwathani moyo nĩ wĩtĩtwo athuri a mwathani Saitani eithĩte kĩrĩndĩ nĩ mwĩtĩtwo kĩrĩndĩ nĩ ngũmwĩra athuri nĩ ngũmwĩra tumia nĩ ngũmwĩra no Saitani eithĩte Lugu mwathani athuri a mwathani no atumia a mwathani no kanitha wa mwathani no Saitani eithĩte rungu rwaku we ndukamwĩte rĩtwa ndakae kũmenyeka. Bwana asifiwe sana. Oguo niguo Jehova o uria wakitie mwaki wake Sayuni na icua riake ria kimwaki kinene ri Jerusalemu abararia moko maku na iguru. Ngai o niguo kwendete njuge o niguo kwendete njarie undu uyu no wage kuringana na mambura maria twi thiini wamo. Kirindi giki no kiage gutaukwo umuthi. Ndametiria Roho Mutheru wa Ngai tondu ndarekereria na ndathoma kiugo giaku, ndaria mugambo waku, ndaria kiugo giaku, wigocithie nakio. Turi arathimiku, turi arengererurira, no Ngai twina ruo ngoro-ini citu ni tondu wa bururi witu uria utari. Utwitiire bururi-ini uyu, ututhurire bururi-ini uyu, na ugatwamurira guo. Uhoi wa mihianano ni wambararite muno, uragani ni wambararite muno, uiti wa thakame ni uingihite muno itari undu wikite. No turi o thiini wa bururi-ini uyu Mwathani Jehova, Ngai wi uturaga muoyo,
Ngai we uikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, kiugo gĩaku gĩtheru gĩatwĩra hinya wao nĩ ũkamathengera na magwatwo nĩ guoya mũnene, mamakio na mahote gũte ibebero ciao, arĩa matũguoyohetie, arĩa matũgereirie ruo-inĩ, arĩa matũgereirie thĩna-inĩ, na no marahingithio ũrathi ta ũrĩa wahingire hĩndĩ ya Herode. Ciana cia tũhĩ ikĩũragwo, ciana cia tũhĩ ikĩninwo. Hĩndĩ ya Moses ciana cia tũhĩ no ciagerirwo ngero. Ũnũhu ũyũ nĩguo werekeire. Rũgano rũrũ rũrorete gwĩcokera, na rĩkorwo wahe andũ aku gũtaũkwo, na rĩkorwo wareka andũ aku maigue na manyite. Jehova ndongoria, ngĩruta wĩra ũyũ tondũ nĩ waku, he roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Ngĩaria kiugo gĩaku, he roho wa ũũgĩ na ũtaũku. He itugĩ cia kũnyitĩrĩra na mahoya, nĩgetha njuge ũrĩa ũrenda, nĩgetha njarie ũrĩa ũrenda, na wĩgocithie wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ tũrathĩirwo maũndũ manene na tũkarathĩrwo maũndũ maingĩ, no tũtirathĩirwo ruo rwa gũkuĩrwo nĩ ciana, tũkerwo tũkũrũroria kũ. Twarũroria kũ Simu? Twarũroria kũ Simu? Ruo rũrũ rwa gũtigwo nĩ ciana, Jehova twarũiga moko-inĩ maku. Mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ya ciana gũthũkio, ya ciana kwendio ciĩga cia thiri, tondũ iganda ici nĩ ndĩku, Ngai twaciagĩra kĩene. Nĩ njũĩ Ngai, nĩ kũrĩ andũ mekuma ũrĩmi-inĩ wa mbembe mathiĩ makagethe higo cia ciana. Nĩ kũrĩ andũ mekuma ũrĩmi-inĩ wa kahũa mathiĩ makagethe na makarĩme nĩmĩ cia ciana. Jehova Jireh, ruo rũrũ nĩ rũnene, ũyũ nĩ thĩna mũingĩ. Nĩ kũrĩ andũ megũtiga kũrĩma waru mĩgũnda-inĩ yao, mathiĩ makarĩme ciĩga cia thiri cia andũ nĩgetha maciendie. Andũ mekwĩyendia menine. Ngai iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ndanengera na andũ arĩa ũnengereirie moko-inĩ maku. Ndarega nao Ngai, ndarega na ciana citũ. Jehova ũranjaririe na mũgambo mũnene, ũkĩnjĩra rĩera rĩrĩ nĩ ithũkie, ũkĩnjĩra ũrĩa gũthoronjanĩte rĩera-inĩ, ũkĩnjĩra ihiko iria ciĩ rĩera-inĩ cia maheni na cia ungumania. No ranjĩra ndũrĩ ihiko-inĩ cia TikTok, ndũrĩ ihiko-inĩ cia Facebook, ndũrĩ ihiko-inĩ cia Instagram, ndũrĩ kuo. No roiga icio ti ihiko ciaku, no ranjĩra nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe. Ngai nĩ wĩra mũritũ, no ndongoria tondũ nĩ ũrĩ tha, ndongoria tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ndaria mũgambo ũrĩa ũkwendaga njarie ũtukũ wa ũmũthĩ. He andũ aya ũtaũku mwaka-inĩ ũyũ wa 2025. Jehova onania wĩra waku ũrĩa ũtariĩ. Twarana na wĩra ũyũ waku, twarana na niĩ Ngai, twarana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, na ndegete na mĩoyo yao. Ciana citũ itikwendio higo, ciana citũ itikũũra na itikwendio ciĩga cia thiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Famu icio mũhandĩte, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndaciagĩra kĩene. Laboratory icio mwakĩte cia kũgetha higo, cia kũgetha ciĩga cia thiri, ndaciagĩra kĩene. Kĩrĩndĩ no kĩage gũtaũkwo, andũ othe no mage gũtaũkwo, no ũrĩa wĩ roho-inĩ nĩ ekũnyita na ataũkwo. Na nĩkĩo Ngai wakwa Mwathani wakwa ndĩrahoya ũnjĩtĩkĩrie ndutĩre ciana ici magongona marĩa megũkorwo marĩ maruo na makĩeha na maithori, tũkĩregana ciana citũ, tũkĩregana ciĩga cia thiri cia ciana citũ,
tukiuga itikũrutwo magongona ma ndamathia twambararia moko maku na igũrũ tũiga ũharũrũkie ibebero cia andũ aya mambatĩtie ibebero ciao nĩgetha magere rũciaro ngero ta ũrĩa rwagerirwo hĩndĩ ya Herode. We wĩtagwo Ngai ũtacenjagia, wĩtagwo Ngai ũtagarũrũkaga. Ndathaithanĩrĩra andũ a bũrũri witũ, ndathaithanĩrĩra andũ a kĩgongona gĩkĩ na arata a kĩgongona gĩkĩ. Jehova wĩ Ngai, wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie Ngai mwene ũhoti, wĩgocithie Ngai mwene hinya, wĩgocithie Mwathani. Aingĩ aitũ no marigwo nĩ atĩa kũrerwo na nĩ atĩa kũroigwo, no niĩ nĩ ndaria ũrĩa ũkũnjĩrĩte njarie. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩonanie ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Isaia 31. We wĩ Ngai, ndahitha thuri ya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamaneana moko-inĩ maku. Ngai marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Ndakĩria hau kei ndĩmwĩre ngwambia kũmũhe maũndũ makwa, na nĩ timo ngwĩrĩtwo njũke njĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. Tũgwĩta andũ a kũinithia kĩgoco, twambe twĩnogore hanini na kĩgoco, njokerie Pastor Lucy ũhoro. Niĩ nĩ kwaria ngwaragia, ti kũhunjia ngwĩkaga atĩa, ti kũhunjia ngwĩkaga atĩa, na ngwaragia ũrĩa njĩrĩtwo njĩke atĩa. Na mabuku maya muonaga ngĩthoma maritũ, ti gwetha njethaga, ti gũcaria njaragia, nĩ gwathwo na kĩroto na kĩoneki. Ũhoro ũrĩa wĩho ũgũtwarana na ibuku rĩna na njĩragwo na maandĩko. Bwana asifiwe sana. Na ngaheo nginya chapter na ndingĩgarũra, tondũ ndagarũra no ngakĩrĩ ũhoro wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo wonaga ndikoragwo na noti nyandĩkĩte ciũrĩa ndĩroka kũrutana, tondũ ndutagwo nĩ igũrũ, thomithagio nĩ igũrũ, heagwo ũhoro nĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo ngĩthoma no wage gũtaũkwo, nĩ kiugo ngĩthoma no wage kũnyita, no niĩ wĩra ũrĩa ngũhetwo nĩ ndeka atĩa, wĩra ũrĩa ngũhetwo nĩ ndeka atĩa. Na arĩa megũkinyĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ magarũrũke, mahonoke na moimbũre na moige Jesũ nĩ Mwathani. Ngai witũ ndarĩ na mbara nao, no maga kũgarũrũka, bendera ciao nĩ ikũharũrũkio, ibebero ciao nĩ ikũharũrũkio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtikiuge ameni, mũtikiuge ndathimwo nĩ Ngai. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Tũrũgame nĩgetha tũhe Jesũ kĩrĩa arĩ yawe mwene, auga arĩ ya kĩgoco. Tũtwĩtĩkĩre ikũrũgama ithuothe nĩgetha tũgoce Ngai witũ. We wĩ mũgima hau, we warũga mwaka wĩna thayũ, we warũga wĩna maguta ma gĩkeno, onawe mwene waheo maguta nĩ Ngai. Tũrũgame twĩtĩkĩre kũgoca Ngai witũ. Gĩtiko-inĩ rĩmwe rwa gũtooria mũthenya wa mũthĩ, nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie, akĩruta kũrĩ thĩ ĩtarĩ kindĩrio, ningĩ akĩhera wake agĩtuĩka kĩmbũri. Gĩtiko-inĩ rĩmwe rwa gũtooria mũthenya wa mũthĩ, nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie, akĩruta kũrĩ thĩ ĩtarĩ kindĩrio, ningĩ akĩhera wake agĩtuĩka kĩmbũri. Nĩ andũ erĩire Mwathani, gĩthiĩ Barcelona maria akahotanĩra, tugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumĩrie, na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Twĩ Ngai ũguo tũkorwo nĩ ũrũĩrĩirwo nĩ Ngai.
mwaka wa 2025. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ate yale kwa umuthi mbele ya Ngai nikuruta mwili wakwa tuike igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩgĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani. Ate yale kwa umuthi mbele ya Ngai nikuruta mwili wakwa tuike igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩgĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani. Ate nĩ andũ erĩire Mwathani ndĩmũkumirie na ngoca ya rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Twĩkayu
mũndũ mũrathime nĩ amũrathime atĩ mũndũ mũrathime nĩ amũrathime Elie bisabu mũrathime nĩ amũrathime oye bisabu mũrathime nĩ amũrathime ĩthirĩko ya kweana ĩrathimwo ĩthirĩko ya kweana ĩrathimwo ĩthirĩko ya kweana ĩrathimwo ĩthirĩko ya kweana ĩrathimwo wapisha ngora vigelegele kwa Bwana Yesu. Eliwe goro ya kurathima, elathimwo, goro ya kurathima, elathimwo. Eliwe goro ya kurathima, elathimwo, goro ya kurathima, elathimwo. Elikorota Mariamu, elathimwo, elikorota ya Mariamu, elathimwo, elikorota ya Mariamu, elikorota ya Mariamu, elathimwo. Ate ngoro ya gutugana, elathimwo. Wapishangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapishangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ndio kaitoile, kaitoile. Wapishango na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Wapishango na vigelegele kwa Bwana Yesu.
muno tanyera muno tanyera muno tanyera muno ukele adume swale moyo aleo iga tusemaniari ati tanyera muno tanyera muno tanyera muno ukele adume swale moyo aleo iga tusemaniari wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Orioka kwa Mwathani muira mbere tago Maria muria mubaigari agekora Mwathani gĩcũndario tago Maria muria mubaigari Mwathani gĩcũndario ni tanyara muno tanyara muno Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yesu, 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 Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Gloria, Kayola Kaira, Viva Itene, Elida Toira Tana, Ericana, Koya Kayomo, Eolo Kaira, Lucia Kotianona, Jessica Gloria, Kayola Kaira, Viva Itene, Elidi Ganiro, Evadiri Kanire, Ugandera, Imari Wangai, Leonidi Kanire, Leonie Dasaka, Ugandera. Kufanya ndivyo angĩkorwo ndũngĩriganĩrwo nĩ gũcoka kuga nĩ wega angĩkorwo moko nĩ marathime wĩkai ũguo gĩtĩ gĩtũngano gĩkĩ gĩakwana baba gaĩtire rĩtwa gĩta ciro anĩhorire akwa woimire mĩtheko yakwa ĩinire andũ no gĩkĩ gĩakwana baba gaĩtire rĩtwa gĩta ciro anĩhorire akwa woimire mĩtheko yakwa ĩinire andũ nĩndikĩriganĩrwo Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩire gĩcoke ndacoka kuga nĩ wega. Wapisha ng'ona vigelegele kwa Bwana Yesu. Nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni ũndia warĩa ũtu ũkaniriri njire ngumo yaku ĩraunjagwo nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni ũndia warĩa ũtu ũkaniriri njire ngumo yaku ĩraunjagwo atĩ ndikĩriganĩrwo wandirikanĩire
kũrĩa nginyagĩria ng'ondu nĩndakũgocani tondũ rĩmwe nĩndakũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi kũmũgoceria ũguo na moko o hanini ũguo rĩmwe nĩndakũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩguo Ngai witũ atĩ rĩrĩa narĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩama hena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ herie kĩnyũrũri kĩa mũirũ Ebenino kĩmũrathima nĩ tondũ rĩmwe nĩndakũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi Muthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni rĩrĩa wataithirie Isiraeli ĩmatũũre magogo bũrũri ũcio ũthiĩ ndĩmwendane kũrĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni rĩrĩa wataithirie Isiraeli matũũre magogo bũrũri ũcio nĩ inyuĩ mũnagĩrĩria irũgendo-inĩ mũndũ kamũ
Ese no le dio garo, que
shangwe na vigelegele. Ni mwana kia wa mwako Nakulila na mola munene Akiuro nijaito nakama Akiuro nijaito nakama Niye de bora na nakame De moira anete. Aneado itaje atakutine Aneado itaje atakutine Egua caivito. De moira. Satire kamise kina bedina Manaya koina merera meyana Maikio moaki neka yakima Oyi maikio moaki neka yakima Ae de moura nada kame De moira anete. Aliado itaque atacotinera. Aliado itaque atacotinera. Ae ni Danieli azuka neriro ni anene Akeike irima inera merodi Moraikane utira merodi Moraikane Gira merodi torua. Ae de moura nada kame De moira anete. Aliado itaque atacotinera. Aliado itaque atacotinera. Ay, de mogora, nada cambia. De moira anete. Aliado itaque atacotinera. Aliado itaque atacotinera. Niyo na haga nuike hago jode. Yo nado se ayokerera. La camera la ina gota. Ya de so. Y el de mogora, nada cambia. Ni modenya ni ora mwana ni asoke. Ajiera tendo kawi tokwa. Andoma atiwa ma. Andoma atiwa ma. De mogora, nada cambia. Aliado itaque atacotinera. Maria rukia Yesu kabisa.
nĩtwetereire gĩatũcarĩtie twaka nake Saitani tũtikainũka na Jesũ. Haleluya na kweli mũndũ ũtarĩ ndarĩ ai wakorwo tũire itoĩ na ndioĩ na ndiamenyaga ndĩna gĩkeno ndaririkana mũtheru nĩamenyithĩtie ĩtigarĩtie ani. Haleluya na kweli mũndũ ũtarĩ ndarĩ
Rĩu ona wega kwĩmenyerera
Gakenge karia twaciarirwo thiini wa maandiko ma Isaia 31 gakenge gaka ukagitire na ukamenyeri guka wire Ngai akagitire na akamenyerere na ithuĩ nĩ tũgũkagitĩra na nĩ tũgũkamenyerera thiini wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũtiĩreka gakenge gathiĩ Mwathani, tũtiĩreka gakenge konekane nĩ thĩ, tũtiĩreka gakenge konekane nĩ nyamũ, tũtiĩreka gakenge konekane nĩ ũrĩa mũũru thiini wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gakenge gaka gaciarwo nĩ ndungata yaku Archbishop John Githire kũringana na ũrĩa ũkũmwathĩte atwarĩrie mũthamaki wa thayũ. Twaciarĩrwo gakenge ga kwarĩrio kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩkĩo tũrakũhoya wĩtĩkĩre gũkahitha baba thiini wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twendithĩria Archbishop John Githire mĩaka mĩingĩ, ũrotũra mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo, ũrogĩa na mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo, ũroikara mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo thiini wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakwendithĩria maũndũ mega nyũmba-inĩ ya Ngai, twakwendithĩria maũndũ mega ũtũũro-inĩ waku, twakwendithĩria maũndũ mega njĩra-inĩ ciaku, twakwendithĩria maũndũ mega ũndũ-inĩ wothe ũrĩa ũrĩtambũrũkagĩria guoko. Nĩ twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya wa mweri ĩmwe kĩgongona kĩa matu-inĩ, mweri wa Januarĩ kĩgongona kĩama mwaka wa 2025. Twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũgũthaithe ũhithe ũrathi ũrĩa warathwo nyũmba-inĩ yaku, ũtugatwĩtĩkĩria tũhithe rwario rũrĩa rwario nyũmba-inĩ yaku, tũgetĩkia na tũkerĩgĩrĩra atĩ gũtirĩ mũguĩ ũmwe wa mbara mũthagathage ũkũrĩra wĩra-inĩ waguo thiini wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakũhoya kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa rwario nĩ ndungata yaku
Saitani ndamenyaga kiria githiini wa ngoro, ajagia kugeria riria kwarikia kwario, na tondu guoya ni waingatwo, tutikugerio na guoya tuhotwo, tukugerio na guoya tuhotane. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tumũra kanua gaku, rathimithia ndungata ya Ngai, tondu wi mũrathime we, ni warathimwo na njĩra ĩmwe na ĩngĩ, nawe mũrathimithie nigetha tũmũrekererie athiĩ akahuruke. Ithuĩ tũtirĩ andũ akĩĩgu, tũrĩ andũ ogĩ, tũtikũreka ikare haha atĩ arĩo nĩ toro, atĩ nigetha tũmuonage twĩ nake haha. Mũrathimithie kĩrathimo kĩu kĩmumagarie agĩthiĩ kũhurũka thĩinĩ wa toro. Tumũra kanua gaku, arĩria mũtũrĩre wake kĩrathimo, arĩria ngoro yake kĩrathimo, arĩria maũndũ make kĩrathimo, ona marĩa arenda Ngai amũhingĩrie, marĩrie kĩrathimo, na makĩria ma mothe matukũ maingĩ ma kĩrathimo. Ngai, ta ndungata yaku ya mũndũ wa nja, nĩ ndendithĩria ndungata yaku matukũ maingĩ ma kĩrathimo. Ndamũhoera mĩaka mĩingĩ ĩtarĩ ya mĩtangĩko, ndamwarĩria kĩrathimo ndĩ mbere-inĩ yaku, tondũ naniĩ nĩ ndathimĩtwo hamwe na rũciaro rwakwa. Nani nĩ ndamwarĩria kĩrathimo, Ngai wa ngai ciothe, twĩ hamwe na ndungata ciaku mũthamaki wa athamaki, nĩgetha kĩgongona kĩa matu-inĩ tũmuonage maita maingĩ ũkĩmũhũthĩra, na ithuĩ mĩtũrĩre itũ ĩgacenjia na ĩkagarũrũka, ngoma cia kũmwo igakũmĩka. Nĩ twarutwo na nĩ tũmenyete Mwathani atĩ ngoma ya kũmwo yatũmwo kusimu ĩthiaga kuohwo, nĩ tondũ nĩ yahotwo nĩ mbara, na ũguo nĩguo ambĩrĩria na ihinda rĩrĩ rĩa mweri ũyũ. Ngai, tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ngoma iria ciothe ciarĩkia gũtũmwo kusimu na ciarĩkia gũthi kuohwo. Na ũndũ wa maandĩko thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 20 atĩ hena mũraika wĩna nyororo ũrĩa ũrĩkagia kuoha maroho, na maroho mau magaikio irima rĩtarĩ gĩturi, maikũrũkagĩrĩre na mambatagĩrĩre nginya meterere mĩhũmũ ya Mwathani yũke maninũkĩrĩrie. Ũguo nĩguo twetĩkia na twerĩgĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ, na twaiga Ngai Ithe witũ watha. Ndungata yaku nĩ mũrathime, ndungata yaku nĩ mwamũre, ndungata yaku nĩ mũtherie, ndungata yaku nĩ mũgitĩre, ndungata yaku nĩ mũirigĩre, ndungata yaku nĩ mũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tũkaiga Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa kerĩ, Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩe na thayũ. Rĩa gatatũ, Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa kana, Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa gatano, Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa gatandatũ, Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũmenyagĩrĩra na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa mũgwanja, Jehova arokũrathima na Jehova na agũkinyagĩria wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ.
kuria guothe urithiaga ugiage na thayu Jehova rokurathima haleluya haleluya Jehova rokurikarantia haleluya haleluya Jehova rokurabaku haleluya haleluya Jehova rokurira haleluya haleluya Jehova rokurima haleluya haleluya harakairi bakurira irakantariraku haleluya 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 Jehova rokorathima na komenyagerere Jehova rotuma uthio wake ukwarere na gukinyageria wega wake Jehova rogotirira githithi giake na tume ugiage na thayu haleluya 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 kirathimo kia Januari haleluya kirathimo kia Februari haleluya kirathimo kia March haleluya kirathimo kia April haleluya kirathimo kia May haleluya kirathimo kia June haleluya kirathimo kia July haleluya kirathimo kia August haleluya kirathimo kia September haleluya kirathimo kia October haleluya kirathimo kia November haleluya kirathimo kia December haleluya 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 Ngai amurathime na mwike maundu mega na motugi ithuĩ ti arĩa manyitaga kanyoni he kanyoni kanyitagwo gakahihinywo rĩrĩ rĩngĩ gakiumia kĩ mũnjũri nĩ kũhihi twakĩhihinyĩra mũciari atĩ aikare haha nginya ithe ti kwenda ndathi ahurũkio nĩ Ngai arĩrio nĩ Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa rũciũ ngakenera Ngai nĩ tondũ waku gũkuona ngakenera Ngai nĩ tondũ wa arĩa mokire ngagoca Ngai nĩ kũrĩ mainũkĩte nyumire nja ndagegio nĩ Ngai ndona kũiyũrĩte itĩ iria ciuma nja ciaiyũra ciothe nginya andũ makarũgama ndagoca Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa mũndũ erirĩirie gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩguo gwĩka atĩa ekũhingĩrio happy new year happy new year Ngai amũrathime na mwĩke wega he kana gekũnjĩrĩte nĩ karenda kũina ndikani gakomire Brenda ndiũĩ kana nĩ akomire kana nĩ ainũkire karibu Brenda Mwathani agocwo rĩngĩ amarĩtwa nĩ Brenda Blessing ndĩ mũhonoku nĩ ngeneire Jehova nĩ gũtũkinyia haha tũgũkorwo mwaka ũcio wothe tũikarĩte tũtinarwara nĩ wega wa Ngai njigie nĩ ngũina na ndĩ na memory verse
Dafuri 51 kamuhariga 10 na 11 Ngai nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko thĩinĩ wakwa cokia Roho Mũtheru mwĩkindĩru ndũkanyingate nyume harĩwe kana ũthengerie Roho waku Mũtheru. Monyondola kira kutumia Tamaona Netolea tayonia Kanyaruba Kanyaruba Kashokati Momenyala diwa isira Tell
Ulirai Brenda ruhi rwega ni tondu wa Ngai. Tumuonaga tukona kanitha wa Kawangware ukiambiririo to niguo na ithuĩ twambĩrĩirie gũka thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Karĩ ũũ mambua okire nako ke ũũ kwoguo karereirwo nyũmba ya Ngai. Ndũgakĩrigwo Gĩkũyũ amenyeire ku. Nĩmũtiaigua arathoma Thaburi ya 51 wega na Gĩkũyũ atekuogora. Nĩ matunda ma kanitha wa Kawangware. Ngai amũrathime na arathime mamu wao. Ihinda rĩrĩ ngũhe atungatĩri arĩa mekuo matũgeithie tondũ ũhoro ithuĩ tũtiaheo na ithuĩ tũtigocete na ithuĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe tũtiĩkĩte ithuĩ tũtirathimĩtwo ona magongona ithuĩ tũtirutĩirwo. Atungatĩri arĩa twĩ nao wĩ wa gũkũ ũtarĩ wa gũkũ karibuni sana mugeithie ndungata cia Ngai na muge marathimwo. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Happy New Year. Ndakira cionge Happy New Year. Ndumwire atheke na akene. Eni ucio amagira na matigũthekaga nĩ matheka. Praise God. Njĩtagwo Pastor Regina wa Pastor Mwai nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Nĩndĩramũkenera mũthenya mwega na mwaka mwerũ, mwaka wa Ngai atukinyithiria tukauga nĩ Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai amũrathime na akĩmwĩke wega, wega wa Ngai ũmũigane. Na tondũ Pastor Mwai ndarĩ haha, nĩngwenda kuoya kamweke weka kũmũcokeria ngatho on behalf. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mweri nũraririkana. Tondũ wa mweri 14. Ngai akũrathime. Ngai akũrathime. Ngai akũrathime. Eni na gwĩke wega nĩ tondũ nĩ mwarũgamire na ithuĩ na mũthenya ũcio ũgĩtuĩka wa kwagĩrĩra. Ngai amwĩke wega. No ũngĩgakorwo na ũndũ waku Ngai agakũbangĩra tu. Hallelujah. Ndakano gũtiganĩrie. Harĩa hothe wanyitĩrĩire. May God bless you so much. May God bless you. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Happy New Year. Ngeithi ũcio ũkĩmwĩra Happy New Year. Happy 2025. Njĩtagwo Pastor Daniel Maina na haha nĩho ndĩrairwo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndaigua ngenete mũno nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ ngĩrũgĩria mwaka thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai harĩa njiarĩirwo. Praise the name of the Lord. Koguo niĩ ndĩ mũkenu, ndĩ mũrathime mũno na ndĩramenya mwaka wa 2025 nĩ mwaka witũ wa irathimo. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Happy New Year. Ai. Bwana asifiwe. Happy New Year. Ni ngarague. Ni kunogai. Kana nĩ atĩa kũrathiĩ? Happy New Year. Bwana Yesu asifiwe. Ndungata cia Ngai mũrĩega. Ona ndĩ mwega. Kristo wa Ngai nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngĩtwo Pastor Irũngũ. Rũcinĩ rwega, mwaka-inĩ ũyũ mwerũ, mũthenya mwerũ, ithaa rĩerũ. Bwana Yesu asifiwe. Ngakenera Ngai nĩ tondũ wa kĩheo kĩa ũhonokio thĩinĩ wakwa. Nĩ kũrĩ na athuri aingĩ marũgirie mwaka itinda-inĩ itiganĩte itarakenia Ngai. Bwana asifiwe.
nĩ kũrĩ na athuri aingĩ marũgĩria mwaka kũndũ ona Ngai atangĩenda gũkuhĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Ngagoca Ngai nĩ tondũ ti kwagĩrĩra nĩ tha aranjiguĩrĩire, arakua mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia makwa, na ũndũ ũcio naniĩ ndagĩa na kũmũmenya, ndiretĩkĩra gũkua na kũriũkanĩra hamwe nake, ndiramũgwatĩra aratuĩka thĩinĩ wa kũgĩa thĩinĩ wakwa, ndiragĩtĩkĩrĩka gũtuĩka wake kuna. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio nĩ njiguĩte gũthingata kiugo kĩa Ngai torĩa rĩguo mũbango wake. Haleluya. Nĩ kũrĩ na ũndũ ndĩreciragia mwaka ũcio ũrathirire mũthenya wa mũico. Bwana asifiwe. Mathaa ma hwaĩ-inĩ. Haleluya. Nĩ kũrĩ na ũndũ ndĩreciragia mwaka ũcio ũrathirire mũthenya wa mũico wa mwaka ũcio mathaa ma hwaĩ-inĩ. Na rĩciria rĩakwa rĩrarĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ ũroka rĩ, Ngai nĩ anjĩrĩire kĩĩranĩro thĩinĩ wa mwaka ũcio ũrathirire, na ti therũ nĩ ndĩronire guoko gwake gũtwaranĩte nani. Nani ngeyũria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ nani ingĩhota kwĩrĩra Ngai kũhingia? Bwana asifiwe. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2025. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa ndĩrecũranagia anja yakwa kana ĩrĩa ndĩronire yagĩrĩire igongona rĩrĩa ingĩhe Ngai mwaka-inĩ ũyũ nĩ kũmũtungata like never before. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩmenyete mwĩrĩ ũyũ nĩ igunyũ theri. Haleluya. Nĩmenyete mwĩrĩ ũyũ nĩ tĩri mũtheri. Bwana Yesu asifiwe. Mwĩrĩ ũyũ nĩ rũkũngũ. Haleluya. No mwĩrĩ ũyũ nĩguo hetwo wĩ rũkũngũ ũguo rĩ, wĩ igunyũ ũguo rĩ, ndĩũhũthĩre kũgocithia Ngai wakwa matukũ marĩa ahete magũtũra mũhuro wa riũa, nĩgetha thũmbĩ yakwa ĩkaigana gũtuĩra araika arĩa me matu-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũcio Ngai witũ amũrathime, na inyuĩ mũkĩenda gũtua matua ma gũtungata Ngai mwaka ũyũ mwerũ, tondũ ndũngĩtinda wĩra mũgũnda-inĩ kwa Ngai ũinũke moko matheri. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Twĩna mwendwa wakwa haha nyendete mũno nĩ kairĩtu. Bwana Yesu asifiwe. Kanyendire o ũguo ndĩ kĩmũndũ o ũguo. In fact ahonokire mbere yakwa. Bwana asifiwe. Niĩ ndamũrutire kanitha. Niĩ nĩ njĩraga anake na airĩtu, we nĩ ũbatiĩ gũtuĩka kĩndũ gĩa kũgucĩrĩria mũndũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tondũ warũgama ũrĩa Ngai arenda, Ngai no akũhũthĩre we. Bwana Yesu asifiwe. Gũkũrutĩra kĩu kĩrona ũtagĩtarĩ na bata na kũu gĩtuĩke gĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku matukũ-inĩ maku mothe. Bwana asifiwe. Ndungata ĩno yahonokire mbere yakwa na nĩ wangucĩrĩirie mũno makĩria kũigua gũcokerera Ngai. No ũmũthĩ nĩ ngenaga ngĩrĩa matunda thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kuma rĩrĩa ndamenyanire na Mwathani na akĩngũra. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Karibu. Nekonjeta unjetete mwathi ukanjera kuema mothe ndekuire mutharaba wakwa kumethutha na nikona moyo Nengotoria, nenjoy nengotoria. Otaoria, Jesu atoririe. Dagerera makinya ini maku. Kumedudha na nekona moyo. Mwere wakwa ndũtuĩka mũrigo wa kũthiria ndĩthiĩre rũgendo kũamba mũtĩ-inĩ na nĩngona nenjoy nengotoria otaoria Jesu atoririe dagerera
njoene ngutoria mwathani agocwo waine kiroko kia umuthi nimeokoka. Kristo ni Bwana. Naitwa Christine wa Pastor Irungu na nampenda Mungu. Ngai wa moyo amurathime na amwike wega. Haleluya. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Happy New Year. Happy New Year. Ngai witũ nĩ mwega, nĩ amenyereire gwata mahinda maya na nĩ ngaigua kũmũgoca mũno na kũmwenda na kũmũtĩĩa. Mwathani agocwo. Nĩ ngũiguĩte mũgĩcokerio ngatho na niĩ nĩ ndaciongerera igũrũ rĩa icio. Mwathani agocwo. Ngauga nĩ wega mũno mũno mũno, Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio tũrarĩkirie kũruta hamwe na inyuĩ, tũteithĩtio nĩ Ngai na rĩtwa rĩa Ngai rĩragocwo. Mwathani agocwo. Koguo amũkĩrai ngatho ciakwa. Nĩ njũĩ nĩ tũhunjĩirio, nĩ twĩkĩirwo maũndũ mothe na ndikwenda kuongerera makĩria anything. Ngwenda njuge atĩ nĩ wega tũthiĩ na mbere na kwenda Ngai witũ, nĩ wega tũthiĩ na mbere na kũgĩa na kĩo gĩa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ wega we wĩikarĩte hau wĩrutĩre ũtuĩke intercessor kana mũndũ wa gũikara maru-inĩ nĩ tondũ wa our Archbishop na kĩgongona gĩa Theophilus. Mwathani agocwo. Ona tagũtinda ũgĩtindĩkwo nĩ mũndũ ũigue tu nĩ ũkwenda gũkua mũrigo ũcio mwaka ũyũ wa 2025, nake Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Mwathani agocwo. Tondũ rĩrĩa Ngai aikia ritho ona hatirĩ nginya mũndũ ũrarũgama mwanya-inĩ nĩgetha andũ ake mahonokio, we mwene nĩ erehaga na akahonokia andũ ake. Bwana asifiwe. Ndũgĩtĩkĩre we gũtũmĩka ũthaithe Ngai nĩ tondũ wa wĩra wake, nĩgetha Ngai agĩũka kũhonokia arĩa marĩ ake akũhonokirie hau na still ũgae mũcara wa gũkorwo rũgamĩte ngapu-inĩ. Bwana asifiwe. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe na nĩ njũĩ nĩ tũgwĩka ũguo tũhotithĩtio nĩ hinya wa Ngai na tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ tũtingĩtigĩra a Misiri nĩ tondũ ona mũico mena hinya wao na ũhoti wao na mbarathi ciao, twerwo atĩ nginya bendera ciao nĩ kwagithio ciriagithio kĩene. Bwana asifiwe. Koguo na angĩkorwo nĩ ũraigua atora maka ndũngĩmaka hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani agocwo. Maandĩko thĩinĩ wa Isaia 59 mũraini wa 19 maugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũru ũgatũkora ũhana mũihũro wa maĩ, nake Ngai witũ nĩ akambatĩria roho wake na njĩra nene makĩria nĩgetha atorie maũru macio mothe. Bwana asifiwe. Hallelujah. When the evils shall come like a flood, the Holy Spirit shall raise the standard. Hallelujah. Nĩgetha twĩtwo ahotani. Koguo gũtirĩ handũ twĩnaga space ga gwĩtigĩra kana kũguoyoha. Mwathani agocwo. Tondũ twerwo acio nĩ makoragwo tu mena nyama no matirĩ na roho. Mwathani agocwo. Koguo twĩ makĩria matoria na ahotani nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Ngai na nĩ tondũ wa ithuĩ gwĩtĩkia Yesu Kristo. Mwathani agocwo. Kwa hivyo nimefurahia sana. Mungu awabariki na zote. Mungu atujalie neema mwaka huu mpya wa 2025. Twikire gia ĩngĩ ya igũrũ ya gũtungatĩra Ngai. Ũtue ndũratungatĩte kĩndũ kũringana na ũhoro ũrĩa waheo. Ũtue ndũratungatĩte kĩndũ nĩ hĩndĩ wambĩrĩria. Mwathani agocwo. Na wambĩrĩria na gia yake ya igũrũ. Mwathani agocwo. Ngai amũrathime mũno. Tuma gũkũ ta kanitha wa Theophilus Njirũ na nĩ njũĩ kwĩna members angĩ maikarĩte kũu ũguo thĩ, na Ngai witũ amũrathime mwĩ hamwe inyuothe. Ngai amwĩke wega. Thank you. Ngai amũrathime ona inyuĩ, ona nĩ gũka kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngai amwĩke wega. Ihinda rĩrĩ ngũhe kwaya matũgeithie na mamenye nĩo mena gĩthomo Sunday. Karibuni sana.
Pamorini ndumatongorie na karanja othe. Aini. Bwana asifiwe. Amen. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Happy New Year. Niĩ njĩtagwo Karanja wa Wanjirũ na Mwarĩri. Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Ona niĩ ndakena nĩ kũrũgĩria mwaka nyũmba-inĩ yake. Na kwanja ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩrĩa rĩragwo rĩega rĩa mahoya. Ũguo no ũndũ wothe ũraria ũgĩcommunicate na Ngai ũmenye nĩ araigua. Na no eke aume gũkũ na ũira mwerũ. Niĩ nĩ ndathimĩtwo kuma rĩrĩa nyingĩrire gũkũ na ndĩ mũkenu. Ngai amũrathime. Happy New Year. Happy New Year. Kai musogire. Happy New Year. Asifiwe Bwana. Marĩtwa nĩ Mama Maureen Julia kana Mrs Kahora na ndĩ mũkenu. Ngai akumi. Ngai nĩ ngwenda twarie nawe, Jesu nĩ ngwenda twarie nawe, Roho nĩ ngwenda twarie nawe, tondũ nĩ wanjĩti. Ini Ngai nĩ ngwenda twarie nawe, Jesu nĩ ngwenda twarie nawe, Roho nĩ ngwenda twarie nawe, tondũ nĩ wanjĩki. Ini nendoka kiũngano-inĩ gĩkĩ nĩgetha ndungatĩre Ngai, ndĩmũnengere ngoro yakwa na meciria cia tha. Ini ndoka kiũngano-inĩ gĩkĩ nĩgetha ndungatĩre Ngai, ndĩmũnengere ngoro yakwa na meciria cia tha. Ini Ngai nĩ ngwenda twarie nawe, Jesu nĩ ngwenda twarie nawe, Roho nĩ ngwenda twarie nawe, tondũ nĩ wanjĩtire. Ngai nĩ ngwenda twarie nawe, Jesu nĩ ngwenda twarie nawe, Roho nĩ ngwenda twarie nawe, tondũ nĩ wanjĩtire. Ngai amũrathime ũndũ twarĩkanĩra na Ngai na nĩ ngũmũtungatĩra mũno gũkĩra mbere mwaka wa 2025. Ngai amũrathime. Mwathani akumio. Jesu nĩ njoera guoko ũguo korwo ndũranyona. Njoera ũguo basi akorwo nĩ ũrakĩnyona. Ngai amũrathime. Niĩ njĩtagwo David K. Nĩ kũina nyinaga na ndĩ ũmwe wa gĩkundi kĩrĩa tũgĩkoretwo tũkĩina gũkũ. Ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũndeithia na kũreka ndũge mwaka ũngĩ ndĩna ũgima wa mwĩrĩ na kĩheo kĩa muoyo. Nĩ aingĩ mũno twaciaranĩirwo, nĩ aingĩ tũrarĩ nao mwaka ũcio ũrathirire, no tũtinakorwo tũkĩingĩra hamwe nao. Ũguo ũyũ ti ũndũ wa kuoya kawaida, nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho mũno. Mwathani akumio. Nĩ ũndũ ũcio o ta ũrĩa twahunjĩrio, ũmenyerere ngoro yaku na kĩrĩa wĩgwatĩire ndũkareke Saitani agũtunye. Mwaka nĩ hĩndĩ ũrambia na werũ nĩ mũnene, tũngĩkaũtuĩkia ũngĩte kĩrĩa wegwatĩra ndũkũhota gũtuĩkania werũ ũyũ. Koguo rũmia wega kĩrĩa wegwatĩra na ũhoe Ngai mũno nĩgetha akũhe hinya hamwe naniĩ, nĩgetha tũtuĩke a kũhotana na tukeyona rĩngĩ haha mwaka ũgĩthira mweri 31 ũtukũ tũrũgie mwaka twĩ hamwe, tiguo? So Ngai amũrathime mũno na amwende na amwĩke wega. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Njekai ũguo thũ cia ngoma. Mwathani arogocwo. Tori ũcio taroya guoko ũguo kana ti thũ ya ngoma. Mwathani arogocwo. Njekai ũguo thũ cia ngoma. Ũrĩa taroya guoko menye nĩ mũrata wayo ĩ. Mwathani arogocwo. Njekai ũguo thũ cia ngoma. Arata Ngai njekai ũguo. Happy New Year. Happy New Year. Arata Ngai, Happy New Year. Thank you.
ndamuona ngacokia ngatho na ngauga Ngai wa mũrathime. Mwathani arogocwo. Na niĩ ngetwo Paul ngahonoka na ngenda Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩna wĩira wa atĩ Ngai nĩ ahonokagia anake na magatũria nĩ tondũ ndĩ ũmwe wao. Mwathani arogocwo. Wahota kũrora haha uge ũrĩa nĩ mũruri. Mwathani arogocwo. No ndĩna wĩira wa atĩ nĩ ahonokagia anake na magatũria. Mwathani arogocwo. Bata no kwĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ũkamũhe mũtũrĩre waku nĩgetha agũtongorie. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ tũrorĩra gũkũ gatagatĩ-inĩ pastor. Twĩta ayuthi na aciari ngwĩciria mwĩna wĩira wa ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrathiĩ ũguo tũkorĩra gatagatĩ-inĩ no ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũndũ wa gũtuĩria kĩrĩra kuma na kũu nja ũkaga gwĩtĩkĩria matũ maku mathikĩrĩrie Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio we mwanake, we mũirĩtu kana mũyuthi wĩ hau, ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra bata no gũthikĩrĩria ũrĩa igũrũ rĩrauga. Mwathani arogocwo. No getĩkĩria kũhe Ngai mũtũrĩre waku. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana he ndagĩka kwendaga kũina rwĩmbo na rũraria ũhoro wa njĩra. Mwathani arogocwo. Rũraria ũhoro wa njĩra. Mwathani arogocwo. Na DJ ũngĩtwĩkĩrĩire rwĩmbo rũu na inyuĩ mũrũgame tũine hamwe ũndeithie tuona rũhĩ rwaku o ũguo. Matikoerwo rĩkanarĩ
ugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori ũtirĩ ũndũ orona ũmwe ũtageretie. Mwathani arogocwo, no Ngai we mwene nĩ aroka nĩgetha akũhingĩrie. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega mũgĩtorania thabarĩ ĩno ya 2025 tũgĩcemania haha ihinda ta rĩrĩ mũico wa mwaka. Mwathani arogocwo, Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Mawĩko maku nĩ manene okumo kĩambĩrĩria Misiri ũkĩringa ciama nyingĩ nĩ ũndũ wa ciana ciaku nĩ watumire mĩrũthi tonwa nĩ ũndũ wa Danieli ndũrĩ wagarũrũka Jesu gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema gũgũthingata takubu oginya ũndathime wenewe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota mawĩko maku nĩ manene okumo kĩambĩrĩria Misiri ũkĩringa ciama nyingĩ nĩ ũndũ wa ciana ciaku nĩ watumire mĩrũthi tonwa nĩ ũndũ wa Danieli ndũrĩ wagarũrũka Jesu gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema gũgũthingata takubu oginya ũndathime wenewe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota gũgũthingata takubu oginya ũndathime wenewe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota. Mwathani agocwo rĩngĩ hamarĩtwo makwangetwo mĩrĩ wa Njirũ wa Kuria nĩ honokete na ngenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia makĩria ma kũnginyĩria ihinda rĩrĩ na mathaa maya na mwaka mwerũ. Nĩ kĩama kĩnene Ngai aningĩire na akandwo matigari matha ciake. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere kũmũthingata mwaka-inĩ ũyũ o ta tũtarĩ twathingata rĩngĩ. Kĩheo nĩ muoyo. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Happy New Year. Niĩ onani ndĩ mũkenu nĩ gũkinya mwaka ũyũ mwerũ, ngaigua njiganĩire mũno. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Pati wa keyboard, ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Niĩ thakaga keyboard na nĩ nyinaga, akorwo no njĩtĩkĩrio no nyine onokorwo nĩ chorus igĩrĩ. DJ no njĩkĩre rwĩmbo rwakwa please. Rwaragia ũhoro wa kwambia mwaka na kũrĩkia na thayũ nĩ Ngai. Mwathani aroheo ũgoci. No ũkore mũndũ wambĩtie twambirie nao mwaka na thaa ici matirĩ ho, no ithuĩ Ngai nĩatũgitĩire o ta ũrĩa tũkũhunjagĩrio, tũgakorwo gũtirĩ na accident, mũndũ ndarwarĩte, tũkarĩkia mwaka na thayũ.
na nĩ mũkũrathimwo mũno. Bwana asifiwe. Kayagosho. Happy New Year. Chitagwo Kemathi na nina Kristo twindu. Egenete nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ, ndĩciragia nĩ ngarogeria mwaka gũkũ, no Ngai nĩ ahotithĩtie ngarogeria mwaka gũkũ. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Tũmũthaithe tũgĩ
Nani agocwo. Happy New Year. Ni njitagwo Njatha na ndi muhuri wa kinanda na ndiri o muini. Ni Ngai ndiracokeria ngatho muthenya utuku wa umuthi kana gukire kirogo kia umuthi ni gutuma nyone mwaka uyu mweru. Mwathani agocwo ati mwaka ucio mukuru ndinathi thibitari. Bwana asifiwe. Mwaka ucio mukuru ndinarwara. Bwana asifiwe. Ngacokeria Ngai ngatho muno na ngakena. Ni nyonete magegania make mwaka ucio muhituku. Ni nyonete irathimo ciake. No he kirathimo kimwe Pastor Lucy ndaugire ni ndicokia ngatho haha tondu riari ihoya riakwa no ni njagite mwene ihoya riu no ni egugiuka no ni ngumuinira rwimbo. Haya tikire rwimbo muguhorera uguo. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nderirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo.
ndirĩ mũrathime ihoya rĩakwa nĩ rĩacokirio. Mwathani agocwo. Mũthee nĩ ahonire, nĩ mwakĩmũĩ na mwakĩmuonire, na thaa ici nĩ mũhonu. Rwĩmbo rũu ndaugĩte Ngai na oka rwĩta gũcokia ngatho, no nĩ ndakena nĩ kanya gaka, na nĩ ndakĩra Ngai nĩ wega tondũ nĩ ndĩmuonete na nĩ anjĩkĩire magegania. Ngai amũrathime. Hĩndĩ wengĩ Ngai akũrathime. Cũcũ wa Kanairo nĩ akomire? Cũcũ wa Kanairo nĩ akomire? Karibu geithia andũ. Twarigwo nĩ njĩra Nairobi nĩwe tuonagia. Hallelujah. Tumwĩtaga cũcũ wa Kanairo. Ndĩrenda kũinithio. Songorite. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ ngatho ndĩracokeria Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana nĩ kĩroko. Nĩ kũnginyia hau anginyia ũmũthĩ mweri ĩmwe mwaka wa 2025. Ngahota gũkorwo ngiuma nyũmba ndathiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ. Ndĩna ũgima wa mwĩrĩ na thayũ wa ngoro. Na akahe ĩtagwo Mamori one Songorite. Ndĩramũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na ciĩranĩro ciake nĩ na ameni. Na he rwĩmbo rũinĩtwo rwĩragwo atĩrĩrĩ, anga nĩ Elijah Mira, atĩ tikwo ũguo tu, Kenya nĩ tukĩbungo kĩmwe. Tikwo ũguo tu, ndirĩ muoyo tu, arĩ na gĩtũmi na no Ngai ũĩ. Mathĩna maingĩ na mbere nene, ũgakinyanĩro ũrĩa Ngai endaga. Ũthamaki wa igũrũ kahananio na airĩtu 10 arĩa moire matawa mao mathabanie mũhikania. 5 marĩ ũgĩ na 5 marĩ akĩĩgu, tondũ acio akĩĩgu matiaiyũririe matawa maguta. Airĩtu arĩa ũgĩ nĩ maiyũririe matawa maguta, na magĩkua mangĩ na mĩcuba matuĩke mũthithũ. Kũrathimwo nĩ arĩa mahetwo kũmenya ciugo cia ũthamaki wa Mwathani, tondũ ndũgathiĩ kũhikania nake rĩrĩa ikarire magĩcũnga magĩkoma. Ũtukũ gatagatĩ gũkĩanĩrĩrwo mũhikania rĩgũka. Maimo mũthagane na ũtheri wa tawa, airĩtu acio othe magĩũkĩra onarua magwatia matawa. Matawa 5 mairĩtu arĩa ũgĩ magĩa kana wega, na matawa 5 mairĩtu akĩĩgu makĩhora mothe. Makĩra arĩa ũgĩ tũhei maguta, tondũ matawa maitũ marĩ kũhora makaga gwakana. Akĩrwo maya matigĩ
tuigana ona mamuigane na makĩrũthiĩ imũkagũre manyu kũrĩa arĩa mendagia hĩndĩ ĩrĩa mathire mũhikania gĩũka na gĩtonya gĩathĩ-inĩ hamwe narĩo gĩmũrango kĩhingwo airĩtu arĩa kĩu rĩrĩa mokire makĩringa mũrango makiuga hingũra tũrĩ gũkũ na ithuĩ tũtonye gĩathĩ-inĩ makĩrwo ndimũĩ ndiũĩ kũrĩa mumĩte ndĩmwenereirio nĩ maũndũ ma thĩ thiĩigua ithe wamo amen. Ngai akũrathime mũno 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 mũno. That's right. Hallelujah. Ndĩtiguo araiga nĩ wega tondũ twarĩ na cũcũ gwakinya mwaka mwerũ tũkiuga happy new year aigaga happy new year tũgakena hĩndĩ ĩmwe tũhiũririe mĩkwanjũ tũkĩina twĩna ciana ciakwa twainaga rwĩmbo rwainagwo atĩrĩrĩ I am a sinner, Lord, I am a killer, Father, I am a liar, Lord, forgive me. Aoire mũkwanjũ aturirie maraya namo nĩkĩ meka tũgĩkwanjũrwo mĩkwanjũ na ciana ciakwa ĩ haleluya akiraga akaiga atĩrĩrĩ he ndaiguire nĩ arwara handũ aige mũtumia mũratawe nĩ arwara pressure rĩ aigaga nĩ ararwarire kabirastĩki agacoka akaiga atĩrĩrĩ kwambata stair akaiga atĩrĩrĩ nĩ ũkuona arĩa marambata Stephen wega twamwĩtaga wa Stephen handũ akuga stair aigaga wa Stephen haleluya rĩu nake cũcũ wa Kanairo ithe mũtiakĩigua Osorite haleluya na tũgake no gũkorwo kwĩna mũgeni hihi wĩ gũkũ umĩte bũrũri wa nanja arũgamĩrĩre andũ a online na walega kumĩra ndĩrona Lucy wa Qatar ngoro ndarĩ aracũnga haleluya karibu Brega. Está gordo esse cabo. Tem abraço. Amen. Arũgamĩrĩra andũ a online kwĩna mũgeni ũkũrũgama arũgamĩrĩre ageni arĩa angĩ othe karibu sana mũgeni nĩaremenya oke arũgamĩrĩre ageni arĩa angĩ othe angorwo ndarĩ hakuhĩ tũmũrũge tondũ nĩwe ũkũhoete haleluya agĩũka ndamuona wĩra-inĩ nĩ egũka atanoka twĩna chairlady wa kanitha twĩna treasurer chairman nĩ ndĩmuonire na nĩaimĩririe koguo kaimwĩke andũ ũguo nĩ tondũ wa Ngai twĩna chairman wa athuri gĩkundi gĩa athuri twĩna chairman wa gĩkundi gĩa atumia karibuni sana mwĩke andũ aguo kamũira mũgeni witũ akinyĩte na Ngai amũrathime
Wow, God is good and all the time. Wow, so happy new year. Good. So kwa majina ni Teacher Danson. I thank God today being 1st of January 2025 for his grace. Bwana asifiwe. Mine is just to welcome you here on the 3rd as well as on 5th and also in all the services of 2025. So let's clap for the Lord for that. So let's walk together as we build the body of Christ. Bwana asifiwe. Don't finish like Judas. Finish like Paul. Because the end of the matter is better than its beginning. Barikiweni sana. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe, njĩtagwo Teresia na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani. Ngacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũkorwo ndĩ nyũmba-inĩ yake ngarũgĩria mwaka kuo, tũkaheo kiugo gĩa gũtũmĩrĩria ngoro citũ, na toguo twerwo atĩ gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩhota gũtunyũkithia mũrũthi kĩrĩa enyitĩire, atĩ mũrũthi wenyitĩra ihĩndĩ kana wenyitĩre nyama, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota gũtinyũkithia mũrũthi ũcio. Ona ithuĩ kĩrĩa twegwatĩra mũthenya wa ũmũthĩ, rekei tũtuĩke gũkĩgitĩra na gũkĩrũĩrĩra, tũtikae gwĩtĩkĩra guoyohio nĩ mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, tũtuĩke gũkĩrũĩrĩra, gũkĩgitĩra na ĩtuĩke ngo itũ. Mwathani witũ ndakĩmwĩke wega. Mwathani agocwo. Praise God. Happy New Year. Happy New Year. Wa mbere nĩ Ngai ngũcokeria ngatho nĩ gũkorwo tuonete mwaka wa 2024 nginya ũkarĩka. Kĩu nĩ kĩama kĩnene. Na rĩu tondũ nĩ twaingĩra mwaka-inĩ ũngĩ wa 2025, tũkwĩra Ngai atwarane na ithuĩ na atũhe hinya wa kũhotana mwaka ũyũ. Ona niĩ nguga ta Danson nĩ welcome all the services iria tũgũkorwo nacio tondũ nĩ mwaka ũgũkorwo wĩ wa magegania. Ũguo wothe wĩ mũgeni ũtarĩ mũgeni wĩigue wĩ so much welcomed nyũmba ya Ngai. Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ni gĩũke. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Yes, njĩtagwo Isaac Maina. Ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu, nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndamwona ũguo nĩ ndĩrona wĩra wa Ngai na ngakena mũno ngoro-inĩ yakwa tondũ nĩ ndĩrona wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere. Ngona athuri me sawa, atumia me sawa, anake ona airĩtu, Ngai nĩ amahandĩte. Koguo ngacokeria Ngai ngatho. No hoe kanya tũine rwĩmbo rũmwe kana tũndeithio nĩ Gen Z kũina rwĩmbo rĩmwe. Oko arĩa mekũinaga harĩa thutha makuhĩrĩria oro haha. Ĩni twambe tũine rwĩmbo rũmwe tũkĩrũgame igũrũ ithuothe tũrũgame, arabu DJ ũnjĩkĩrĩre rwĩmbo rũrĩa rũinaga ũũ nĩguo ndĩinaga. Ndĩrenda tũgoce Ngai hanini. Tũrũgame. Na itanariganĩrwo niĩ ndĩ MC njĩtagwo MC Dizo kana MC Hype Dizo. Okorwo no wĩine no ũke haha tũine hamwe. Aya DJ.
Era ya no de Jehovah ne mwaki ayore jamba Yesu moraka otaka otako igorone do aya kanyo bayo dakereka nyamekeri muratore inya ayore jamba Yesu moraka otaka otako igorone do ayore jamba Yesu moraka otaka otako igorone do igoro ciathe cietagwo yaki na muthamaki Yesu ndagacioya ayore jamba Yesu moraka otaka otako igorone do igorone do aigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro ayũrĩ njamba Jesũ mũraka ũtaka otako igorone do ayore jamba Jesũ mũraka ũtaka otako igorone do wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ ayore jamba Jesũ mũraka ũtaka otako igorone do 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 ayore jamba Jesũ mũraka tondũ nĩwe ũhete mĩhũmũ ya bure na no mũhaka ndĩmũinĩre ũguo nĩguo ndĩrĩgocaga Ngai amũrathime.
Kwoguo Ngai akirathima kiria tukunywa na kiria tukuria nawe gikwagirire mwi free riu. Ngai amurathime, tuonane Friday, tuonane Sunday, Ngai atukinyaniria na mwagirirwo ni mahinda. Ngai amwike wega. Mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru amuciarire mutuike a ithe umwe, na mutuike a nyina umwe, na muhiriga umwe, na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Thiagai muiyuirwo ni tha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu, na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Giai thayu mwirigireire muoyo uria utagathira, na gikeno kiria muigeirwo mucii wa matu-ini, na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mutheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho